Tetu nĩ kũranjĩtie kura ira hwaĩ-inĩ na no ĩrathiĩ na mbere na kura nginya thaa ici andũ a kũu makĩrĩ mbere tondũ mbura nĩ kĩndũ kĩa mwanya mũno. James kuma Munyaka Eldoret akanjĩra mbura nĩ njuru mũno mũno kũrĩa mwena wa Eldoret ũtukũ mũgima. Thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra ũrĩa kũrathiĩ na ndũmĩrĩri nguhĩ mũno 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 kugerera 22989 arĩyo namba yakwa ya SMS. Gatero Laikipia mbura nĩ nene haiya nginya Gatero Laikipia mbura nĩ nene. By the way, kimwena gĩkĩ kĩa Mount Kenya na gũkũ thĩinĩ Murang'a, Kirinyaga ũguo Embu, Tharaka Nithi tamenyithia ũrĩa kũhana na Meru. Kuma harĩa Meru, Embu, Tharaka Nithi gũcoka gũka ũguo Nyĩrĩ gũikũrũka Kirinyaga ona gũka ũguo nginya Murang'a na Kiambu no ũmenyithie. Nairobi ndagĩka ĩno gũtirĩ itata ona ndireciria nĩ kũraurĩte ira na ira nĩ kũraurĩte no ti mbura nene mũno. Timboroa kwĩna mbura mahinda-inĩ maya kũu nĩ mĩena ĩyo ya Rift Valley. Gatero Laikipia mbura nĩ nene nĩ wega wa Kamande. Moro mvua ni mingi etagwo Ben Gĩthukuma tũrĩ Moro. Nĩ ndĩraiguĩte athimia rĩera makiuga mbura nĩ kura mbura nene mũno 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 mũno. James wa Munyaka Eldoret imenyesha kubwa sana usiku mzima. Ndeciria kũrĩa mwena wa Rift Valley Eldoret itakimenyete kũrĩa rũgongo rwa Kitale ũrĩa kũhana na Western Kenya no ũnjĩre. Mbura Kinyo Meru Budi aranjĩra mbura Kinyo itakĩũĩ kĩmĩrũ kana mbura Kinyo nĩ kuga atĩa hihi manarĩ korwo ndamenya tondũ ndeciria nĩ kuga mbura ĩkuo. Nĩ wega mũno Gathogo nĩ kũmenyithia Timboroa mbura nĩ nyingĩ mũno. Laikipia mbura nĩ nyingĩ mũno. Gatanga ĩraurĩte ũtukũ mũgima na mũthenya haiya Gatanga nĩ kurangu. 22989 nĩyo namba yakwa ya SMS tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa bũrũri witũ ũrathiĩ na nĩ ngũcokia ngatho mũno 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 nĩ ũndũ waku gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe na nĩ wega tondũ kũrĩ mũndũ tangĩ ũngĩkũhĩtĩria na korwo na kũhĩtĩria ndarĩ na thĩna nawe no rĩrĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkũhĩtĩria na akũherere no ndigũkĩamba gũkiuga hau. Reke rĩu ihinda rĩrĩa rĩ thaa 11:25 wĩre Ngai rĩngĩ hihi kũringana ũrĩa gũikaire nĩ wega kũne igai rĩaku tondũ kana igai tondũ rĩngĩ nĩ gũkĩhiũhire. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo igai rĩakwa rũinĩtwo nĩ Elijah Mira nĩruo rũrũ na rĩkorwo Ngai akũnengere igai rĩmwe rĩrĩaku mahinda-inĩ maya. Na niĩ ndĩrakwĩra harĩa ha *236*2# hau no wone igai *236*2# ha nĩho tũreka ũthuthuria witũ tũgakĩmenyana nawe tũkamenya ũtũĩ atĩa hihi tũkamenya nĩ ha andũ mataratũmenya wega. Tarĩu harĩ mũndũ ndĩronire orĩtio kĩũria no ũrehaga tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi na ngona nĩ amenya. Rĩu rĩ ũgwĩka atĩa *236*2# hinya gakũhũra. Maũndũ maya mangĩ nĩ makwĩrehe ũngĩamũkĩra tarĩu mirioni 1 ndĩna ma no ũigue wega mũno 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 mũno. Alex kuma Nyahururu ũyũ akoragwo arĩ niwe ũngĩtwarĩra biacara yothe kũrĩa Nyahururu. Nĩ mũthuri wa bata mũno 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 Alex na aranjĩra heavy rain pouring in Nyahururu atĩ Nyahururu mathaa maya tũraria nawe kwĩna mbura nene mũno mũno mũno. Mũndũ gwĩtwo John kuma Tetu akanjĩra kũu nĩ kwega. Kariuki wa Mũcobi kuma Gathambĩ Kirinyaga aranjĩra ndagĩka ĩno gũtirĩ mbura rĩera nĩ rĩega na kũrĩ mũndũ ũngiuga rĩera nĩ rĩega kwĩna mbura. Maũndũ maya nĩ gũkĩririkana nĩ gũkĩringana
22989 nĩyo namba itũ ya SMS. No nĩgetha ũkĩamũkĩre ciringi mirioni 1 nĩ star 236 star 2 hash. Niĩ ngĩenda kwanja mũno rwĩmbo ta rũrũ rũgĩthiĩ na mbere, we uge rĩu Ngai kũringana na ũrĩa kũrĩ, ndikwenda gũikara ta mwana ũtarĩ ithe, na tondũ nĩwe baba igai rĩakwa rĩu ngaĩra. Hihi Ngai ahota gũkũigua, na tondũ ndũrĩkĩciona itirĩkiuma na igũrũ rĩ, Chris yaku ndũreke yagĩrĩre, kana mahinda maya ma thigũkũ ndũreke magĩrĩre. Ndwĩre Ngai rwĩmbo rũrũ rũgĩthiĩ na mbere akũgaĩre. Nawe woe ikinya star 236 star 2 hash no rũthikĩrĩrie wega tondũ kũrĩ andũ aini ta Elijah Mira. Mwana waku Jehova Ngai
nĩma rwĩmbo rũu nĩ rwega mũno rwĩtagwo igai rĩakwa, na no ndĩrathiĩ na mbere ngĩroragĩra na ngĩonaga bũrũri ũrĩ ohana, na nĩ wega mũno tondũ nĩ mũgĩtũheaga ũhoro na njĩra njega. Gũkũ Marigiti nĩ hĩndĩ kwanjia gũthuthua, gũkũ mwena wa Nairobi mwena wa Marigiti ngamenyithio rĩu nĩ hĩndĩ kwĩna karũthuthuo. Mwarimũ Muigai wa kũrĩa mwena wa Sipiri akanjĩra mbura nĩ nene kuma ira. Kũu nĩ Ngai. Kũrĩa mwena wa Thũbiri, Thũbiri nayo ĩrĩ kũrĩa mwena wa Laikipia, wakinya Nyahururu ũgaikũrũka na kũu Kĩanda, kũu nĩkuo ndĩramenyithio nĩ kwĩna mbura. Watuka mbura ĩrarĩ nene ira nĩ wa Kagori, kũrĩa Watuka nĩ mwena wa Nyĩrĩ, nĩ mĩharũrũko ya irĩma cia Aberdares. JM Menge kuma kũrĩa mwena wa Moro akanjĩra mbura nĩ nene kũu mwena wa Moro. George kuma Mathĩra akanjĩra atĩ ira nĩ kũraurĩte mũno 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 mũno, nginya Samata ngerwo kwĩna mbura yurĩte ũtukũ mũgima. Samata ĩ harĩa hakuhĩ na Nyahururu, nginya ira nĩ kũraumĩte ũtukũ mũgima. Coach Renard kuma kũrĩa mwena wa Sabasaba, ũyũ akoragwo arĩ coach wa mwanya mũno mũno wa mũbira wa volleyball, akanjĩra kũu gũtirĩ mbura. Koguo nĩ ta kuonania mĩena ya Mũrang'a ĩmwe ndĩrĩ mbura, kũrĩa mwena wa Sabasaba kũu gũtirĩ mbura. Igonji Mĩrũ imemaliza watu nguvu. Ĩyo nĩ njohi, ĩyo nĩ tũkwaria ũhoro wayo mũno, amba ũnjĩre kana kwanyu kwĩna mbura nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa bũrũri ũikaire. Thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 36, nĩ thaa 11 na ndagĩka 36. Good morning. Hihi wĩkũ na nĩ warahũkĩte na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ. Mũthenya wa Jumatatũ nĩ kuga atĩ rĩu nĩ kiumia tũranjia. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩanjia kiumia gĩkĩ na marundurundu, na kũrĩ mũndũ by the way ona mahinda-inĩ maya tũraria nawe ndanainũka thigũkũ na ti kwenda, ndanainũka thigũkũ na ti kwenda, na ndagũkĩũrio na ndiũ kana hihi thigũkũ ĩno ũramĩonire atĩa. Nĩ ndĩrarĩ kũndũ kũingĩ na ndĩrona kũrĩ kũndũ gũtarakĩrĩ kũũru mũno, na kũrĩ kũndũ kũngĩ nakuo kaigua andũ makiuga nĩ kũhiũ mũno. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo ndinainũka thigũkũ, na hihi we nĩ ũrainũkĩte thigũkũ, ta igua ũyũ kĩrĩa kĩragirĩria ainũke thigũkũ. Thaa 11 thinacara rĩu yatigia ndagĩka 23. Haha nĩho ndĩrakwĩra atĩrĩ, thinacara yatigia ndagĩka 23 na ndĩrarora system yakwa ngona ngũheana ciringi $500,000, ti toguo ngũkwĩrĩte nĩ $500,000 kũringana na system yakwa. Thaa 4 yatigaria ndagĩka 5, na kũringana na system yakwa 100,000 ciho, 100,000 ciho, koguo nĩ 700,000. No igai rĩaku ndũreke rĩkorwo rĩrĩ $500,000 ĩno, na rĩkorwo mandagwĩtĩra $500,000 ta mũndũ ndeteire Jumamothi nĩgetha Christmas yake yagĩrĩre, nginya mũtumia wake nĩ ndaiguire manĩakena mũno mũno. Ngwĩhoka hihi nĩonire atĩ Ngai nĩerehe rĩngĩ kũringana na Christmas yake mana maũndũ ũrĩa maraikaire, agakĩona rĩngĩ bithi nĩ ĩramũikarĩra mũno, no Ngai akerehe. Rũrũ rwĩtagwo ndinainũka thigũkũ rũgĩthiĩ na mbere. Star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Era Ngai nengera ciringi $500,000. Angaramani wenda tũmĩte gĩcagi, ndinainũka thigũkũ na ti kũrega, igana rĩtingĩ ndwarire na rĩnjokire, ngĩrehe maitũ na ngiuga rĩnyue cukari, ngiugerwo ndĩo no ndĩrahũra kĩrĩyo, no ndĩrahiya ndirĩ na njoini ti thũku, gũkũ Nyairobi tũtũragio nĩ mwĩhoko, kuonacio mũthĩ rũciũ nĩ rũkerĩrĩra. Oma weta thigũkũ tũmĩano igĩ
moimie mbugi maimajini ikeno iria makenaga icio nĩ iroto ndarĩ kanyamu mũhuko gũtirĩ ũthũire kũrĩa wega tiga kĩaga ona niĩ agwetangano tũmeciana ihũgie matu citinde mũcige thiũrũrũka riko-inĩ kinya inengerwo wa mbere hura rũgĩo ona ingĩ ihũnagio nĩ mũcigo itarĩ irarĩa amwe mendagia ng'ombe mweri wa kanana igetha mambĩrĩrie kwabanga thigũkũ makaiga mbeca tũrimo-inĩ magakira ona ũngĩ marũma mĩkonyo matingĩrekia wacha mchezo ya thigũkũ ici awanjareke ngũtarĩrie thigũkũ nĩ rĩrĩa rĩothe ũtekũrĩo nĩ igego ihĩndĩ rĩoneko kamunya kĩrĩa kĩrĩho na mbembe oneko kamiuna gathawa ĩkainya ĩni thigũkũ njega nĩ rĩrĩa wĩna nda njega ikuno rĩoneka rĩgakira kuo tangiria mwanga woneka ũkawĩikia kuo mĩtũkĩ na woimĩra ndũ-inĩ mĩkwekwe ndĩrĩ ũtiganu ũkĩũniĩ inĩngenago na igĩthĩnjaga thungura bata nĩ nyama ngarorere na gatheri tona karũbũnda tarĩ kinya cia njaũ rũciũ ngĩũkĩra thigũkũ nĩrathire kuisha mũhatĩkano gathigũkũ ndiotaga karirĩagia goro ta nĩguo ngwa njogu ndeka mathabu anja yarega kuoneka koiga ngindĩrie mũciĩ witũ ndũrathama ondere inũka igũkũ ciothe gakwanĩrĩ ũkeruaga mũsafiricĩra ndũtũindo twa thigũkũ ingĩkĩinũka ndĩa mũgogote nĩ ũrĩ wĩra nĩitũgacemania mũgĩũkana niĩ ngĩinũka nĩitũgacemania mũgĩũkana niĩ ngĩinũka igũkũ ciothe gakwanĩrĩ ũkeruaga mũsafiricĩra ndũtũindo twa thigũkũ ingĩkĩinũka ndĩa mũgogote nĩ ũrĩ wĩra nĩitũgacemania mũgĩũkana niĩ ngĩinũka tũgacemania mũgĩũkana niĩ ngĩinũka okuo rĩngĩ okuo mbũrũ wa wanja ũraigua sami ewa nyambura gĩkũrua the ũrendia mwĩtha kũu makongo mathondeke mwĩrĩ tu kinyĩra oro wau mũturi wa mwarimũ nje wa mũturi ũcio mbũrũ wa wanja hithĩria Jeff ewa kinya Roiro ndanainuka na tikũrega nĩ ngatho cia mwanya mũno etagwo mbũrũ wa wanja hihi we nĩ ũrainũkire na wainũka kũrathire atĩa maya mothe makĩrĩo maitũ no ndĩrenda kũmenya kana hihi mbura ĩrĩa ĩrerĩtwo nĩ ĩroira kwanyu tondũ mbura ĩno nĩ ĩgũtũteithia mũno gĩkĩ kĩmera in fact harĩ imera iria ndĩndona ngarie mũno most erratic nĩ gĩkĩ tondũ rĩu ndũngĩmenya ũrĩa kũrathiĩ mbura ĩrathiĩte atĩa na reke njuge nĩ tũgũkorwo na ng'aragu nĩ tũkũhũta gwathiĩ ũguo ngamenyithio kũrĩa Olmagogo nĩ mwena wa Kinangop no heho gũtirĩ mbura good morning andũ arĩa kwanja makoretwo makĩrĩma mũrĩmi nĩonete ruo mũno mũno mwaka-inĩ ũcio mũrĩmi wa kabici ndĩreciria rĩu nĩ hĩndĩ arona mbia nĩ aikarĩte mũno atarĩ eikĩria gaciringi mũhuko rĩu nĩ hĩndĩ kabici ĩronania tengĩkorwo na ciringi mũrĩmi wa nyanya
nĩ aumĩra biũ mwaka ũcio na ũkarigwo nĩ atĩ hangĩkorwo rĩu nĩ hathiĩ anga nĩ mbia gũkĩaga ikaga mũrĩmi wa nyanya agakorwo ararĩ handũ haceke mũno. Mũrĩmi wa irigũ na nĩwe wonire thĩna mbere, mũrĩmi wa ng'ombe ngamenyithio nĩ kũndũ kũingĩ mũno kũraikarĩte, ona iria ũkaigua ũrarĩhwo ũru mũno. Rĩu ũgakĩrigwo kaĩ tũkaumĩrĩra kũ? Anyway, nĩ hĩndĩ cihandĩte thaa 11 na ndagĩka 45 thinacara yatigaria ndagĩka 20. Rwĩmbo rũrũ naruo nĩ rũkoragwo rũkĩngenia mũno o tũgĩthiaga na mbere na gũkĩmenya nĩ atĩa, no kũrĩ maũndũ mamwe makoragwo marĩ maritũ, tondũ ta rĩu ona kũrĩ kĩũndũ tangĩkorwo ũkĩmenya kana ũrĩa ũngĩka. Ngathĩti ya The Standard ĩrauga atĩ harĩ mũndũ ũrakuire agĩtema mũtĩ, na kũrĩa mũtĩ ũrathiaga kana na kũrĩa aratemaga mũtĩ ũragwa nakuo nĩ kũrĩa mwena wa Kakamega, nĩ kũrĩa mwena wa Western. Na mũndũ ũcio aragĩkorwo akĩũragwo nĩ mũtĩ ũcio. Nĩ nyonaga iũndũ ici cia mĩtĩ mũno na ngona nĩ kũrĩ andũ moĩ ũhoro ũcio, na nĩ kũrĩ andũ angĩ makoragwo marĩ reckless, nĩ kũrĩ andũ careless mũno ũhoro-inĩ ũcio wa mĩtĩ, na kũrĩ andũ maũĩ mũno. Na nĩ wega ngĩũrio ũngĩkorwo hihi tũmaũndũ tũmwe ndũrĩ expert wega, kana ona ũngĩkerwo ũgucie mũtĩ nĩ mũndũ, ndũgatinde ũkĩmũgucĩria ũngĩkorwo nĩ ũrona no ũkũgere ngero, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno na ti ũmwe na ti erĩ. Rĩu haha ndĩrona nginya rũgano rũrũ rwĩho. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Kĩgoci, ndũnanjĩra ũkĩrĩkũ na ndũnanjĩra kũrathiĩ atĩa. Rekei twambe tũigue kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩroima harĩ ibuku rĩa Koherethu 7:19. Kiugo gĩkĩ tũtũmĩirwo nĩ Kansũra Mũrĩithi wa Kang'ara, na Mũrĩithi wa Kang'ara nĩguo wa kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Taigua kiugo kuma Koherethu 7:19. Ũũgĩ nĩ ũtũmaga mũndũ agĩe na hinya gũkĩra thamaki 10 marĩ itũũra-inĩ. Kiugo nĩkĩo gĩkĩ, ũũgĩ nĩ ũtũmaga mũndũ agĩe na hinya gũkĩra thamaki 10 marĩ itũũra-inĩ. Teka maũndũ maku mothe na ũũgĩ. Na rĩkorwo wa Kang'ara kiugo gĩkĩ watũtũmĩra mwaka wa 2026 ũkĩanjĩrĩria nĩgetha ndĩmere kana njarie na Kenya ndĩmere mwaka ũyũ tũikare na ũũgĩ, tondũ kiugo kuma Koherethu 7:19 kĩratwĩra ũũgĩ nĩ ũtũmaga mũndũ agĩe na hinya gũkĩra thamaki 10 marĩ itũũra-inĩ. Na rĩkorwo mũthamaki nĩ mũndũ mũhe gĩtĩo mũno, no niĩ no ngwĩre maũndũ mothe wĩke na ũũgĩ. Tarĩu nĩ harĩ andũ makoretwo makĩnyua mũno njohi na ĩgakorwo ĩkĩmanyamaria nginya ĩgatũma rĩngĩ bamĩrĩ ciao ciage mbia, rĩngĩ ona ũgakinya handũ ũkona mũndũ ũcio nĩ ta mũrwaru, nĩ kwaga ũũgĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ nginya iraikũ, twaria ũhoro wa kĩraikũ gĩkĩ kĩrũrũ, nĩkĩo gĩtagwo bangi, nakĩo gĩgakorwo nĩ kĩranyuo mũno, ũkona nginya bamĩrĩ yaku nĩ ta yaharagana, nĩ kwaga ũũgĩ. Kiugo kũringana na Kansũra Mũrĩithi wa Kang'ara, na nĩ wega mũno Mũrĩithi wa Kang'ara, Koherethu 7:19 kiugo gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, ũũgĩ nĩ ũtũmaga mũndũ agĩe na hinya gũkĩra thamaki 10 marĩ itũũra-inĩ. Ndiũkana ona nĩ ũrĩ wathiĩ handũ ona okorwo nĩ mũkawa-inĩ, ũkona mũndũ nĩ acabwo, no ũrĩa atiriti mũndũ ũrĩa wa mũcabu kana ũrĩa wĩita ũrĩa wendagia, ona kiugo kĩrĩa mũikia ũkona ndanahũthĩra ũũgĩ. Na in fact ona nĩ harĩ kĩndũ na nĩ njũĩ hihi nginya gũtirĩ mũndũ ũtagĩkĩũĩ, nginya Mũrĩithi wa Kang'ara no akĩũĩ kũringana na kiugo kĩrĩa ndũmĩra, na nĩ kĩa bata mũno kiugo gĩkĩ
mundu kuona muriithi wa kang'ara ni amugeithie hari kindu gitagwo ugi wa muciarire hari mundu wakwa nyui ndathomire kana ndai na githomo kiingi no uri aragia ri no uri ekaga ri no na mungi mwita handu haracirwo uria ukuigua kiuga ri ni ukuigua andu makiuga ni ari ugi wa muciarire. Kiugo gigatwira ugi ni utumaga mundu agie na hinya gukira athamaki 10 mari itura-ini. By the way, hatire kindu kia bata na ni ngucokera, hatire kindu kia bata ta kuhuthira ugi. Koguo muthi ugika undu wothe huthira ugi, na ugi ni utumaga mundu agie na hinya nginya gukira athamaki 10 mari itura-ini. Good morning. Mathaa no marathie riu ni thaa 11 ina ndagika 50 kana thinacara riu ni hindi yatigaria ndagika 10 na ni mitambo ya Inooro FM. Good morning. Gatheti iria ndi nayo mahinda-ini maya ni gatheti ya The Standard ikandika Kenya's pains. Ini maundu mariku mararerekera a Kenya maya ni ngakimona wega muno na ngacokia ngatho. Kindu kimwe ni thogora wa muturire kana yani magakorwo mbia iria menacio nini ni gukira mahuthiro. Riu thogora wa muturire ukambatira muno na magakorwo mari handu haceke. Kiu ni kindu kimwe. Kiria kingi ni ungumania naguo ni ta wakiingiha muno ugakira na riu tondu ciatigara ndagika 9 tu nigetha wamukire kana nigetha ithaa riri thiriri na wahota kuigua muhotani kana mundu uria ura Christmas ino guguchangamka muthenya wa umuthi na ciringi 500. Ona tukiuga ni kirisi unginyita 5 ni magukweheria thina-ini tondu ta riu bithima na maundu mangi. Riu ri ngagikwira oya thimu yaku no geria ithaa riri tanagithire tondu atingia muhotani umwe wa cia 3 akuma ithaa riri. Woya thimu yaku hinya *236*2#. Ati ugwika atia ukuhana tari kuhura hura ithaa riri uhinye *236*2#. Wona warikia gwika uguo riu mangi no gweterera rwimbo rukwanja rungenagia muno era Ngai akuhe kirathimo giaku *236*2#. Rwimbo ni kirathimo giakwa. Rwaga no nyende kuruigwe ringi nani ni ndaigua no nyende kuruigwa rungi tondu na ndikuririkanaga rugano ruru ati hindi imwe Elija hari mundu wa mugire muno gwisi ari muthamaki
na akĩhitha kũndũ ngurunga-inĩ, agĩtonya kũndũ thĩinĩ. No hĩndĩ warĩ kũu thĩinĩ rĩ, nĩ atũmagĩrwo mahũru mamũrehere nyama. No imagine wĩ ngurunga-inĩ, Ngai atũme ihũru rĩkũrehere nyama, na ndĩreciria ngoo kũu rĩngĩ kwarĩagwo nyama hĩu. Nĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ Israel, ngona ona nyama njĩthĩ nĩ ĩrĩagwo mũno, na andũ nĩ mamĩendete mũno kũringana na mũharĩrĩrie. Gwitũ gũkũ ngĩrĩa njĩthĩ nĩ kũrĩa gĩko gĩtheri, ona in fact ona ndũngĩmĩenda. Ta igua rwĩmbo rũrũ rĩngĩ, na rĩngĩ wahota kwĩra Ngai ndũtũme ihũru rĩkĩndehere narĩ gĩcunjĩ gĩakwa. Na Samiro ũguo rwĩmbo rũrũ nĩ rũthaka, rwĩtagwo kĩrathimo gĩakwa. Rĩu hagĩgĩthiĩ ũguo tondũ hatigara ndagĩka inya, *236*2# nĩ nuthu mirioni, half a million. Thaa inya yatigaria ndagĩka ithano no kwĩna 10,000 na 10,000. Nĩ ngũrũigua wega. Ta imagine ihuru rĩgĩũka, toguo hihi ũngĩkorwo rĩngĩ nĩ ũkũrathimwo ũnengerwo 100,000, na tondũ ndũnengerwo ũtageretie rĩ, kana nuthu mirioni rĩ, *236*2# hihinyaga kũhũra cokia kĩũria.
Samiro ngone wega muno na rwimbo rwa ngane nguruthaka ringi ni ndaruthikiriria wega tondu Ngai ni oĩ muromo wa gwaku tondu na ihuru rigiuka rigithie nginya ngurunga-inĩ rĩtiahĩtagia njĩra. Good morning, rĩu nĩ thinacara ya rũcinĩ ĩhandĩte krrrre, nake ũyũ nĩ Fidelis Wang'ang'a ũratũrehera mohoro, na haha nĩ ta kuga atĩ rĩu nĩ kuga atĩ ihinda oro rĩothe kana ithaa rĩrĩ rĩgĩthira nĩ 100 cia mbere bũrũri wothe ũkĩiguaga changamkia Krisi. Rĩu Fidelis agĩtũthomera mohoro nĩ ndakũmenyithia nĩ harĩa ũhũragĩra thimũ *236 *2#. Inoro mogene motare Inoro Oroshine. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma rucini ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro ma ithaa riri ria thinacara rucini. Family imwe kuma itura-ini ria Soweto gicigo-ini kia ubunge gia Changamwe kaunti-ini ya Mombasa riu irakaira thirikari imateithiririe gwethana na mwendwa wao uria wanyitirwo migwate ni andu marekwo gukorwo mari maobitha a borithi. Kuringana na Lea Jerry, mutumia wa muthuri uria wanyitirwo migwate, augite muthuri wake atharikirwo ni andu mahithite mothiu mao na methaite na mishinga. Augite thengia kuhura riboti kuri maobitha a borithi gutire ikinya rioetwo. Mwandiki witu mwana wa Gicũa-inĩ Francis Madi ni acereire family ino. Family no itongoretio ni Lea Jerry uria ni mutumia wa Harrison Nyamo uria urite baroiga utuko wa tariki 24 mweri uyu wa Dithemba niguo andu mehithite thio ciao matharikirie nyumba yao metharite na misinga kuria mathire na makinyita migwate muthuri uyu. Tukaona watu tu wameingia wamekoka, wamesema lala chini. Edu akalazwa jikoni, Jile ni akapelekwa chooni, mimi nikapelekwa bedroom. Mzee wangu akalazwa hapo, wakaanza kumpigia hapo. Vile waliingia waliuliza kuna laptop inafanya kazi hapa. Wakaingia wakanipata nimeshika simu yangu, wakaichukua, wakachukua simu yake. Kuna simu ndogo ya watoto wa Bambe, wakachukua pale kwa mesa. Kulikuwa na 1200 pia wakachukua. Ohore athiete na mbere na kuga andu aya matigire mamuhura bara ya mwiri na kuria acokire thutha ucio akiona ngari igiri iria macokire makihuthira guthie na muthuri wake. Simu hiyo siku nilikesha nikipiga hiyo simu. Ilizimwa tarehe 25 asubuhi. Saa 7 nikaenda Changamwe ya usiku, wakaniambia hajapelekwa huko. Region kwenda wakanituma poti. Huko kote nikamtafuta, nikamkosa, ndio wakaniambia sasa nirudi Changamwe niandike report ya missing person. Oho athiete na mbere na kuga thengia kuhura riboti kuri ceceni ya borithi ya Changamwe erirwo muthuri wake ndatwarirwo kou. Simu hiyo siku nilikesha nikipiga hiyo simu. Ilizimwa tarehe 25 asubuhi. Saa 7 nikaenda Changamwe ya usiku, wakaniambia hajapelekwa huko. Region kwenda wakanituma poti. Huko kote nikamtafuta, nikamkosa, ndio wakaniambia sasa nirudi Changamwe niandike report ya missing person. Kuringana na kuiya nduthi aria meyoneire giko giki gikianika, moigite andu acio mahamudithirie mundu wothe wari hakuhi. Vile walikuja walituambia tusonge, ukawa tu hapo kuna nafasi. Hakuna mtu yeyote alikuwa pale karibu. Askari mmoja alikuwa hapo. Wengine wakaingia ndani, wengine wakakuwa kule juu. Mwena-ini wao ateteri ihoto cia umundu matongoretio ni Hussein Khalid ni mamenereirie giko giki na njira nene. Krismasi ambayo imetokea 2025 kwa familia hii imekuwa ni Krismasi ya utekaji nyara. Serikali hakuna second class citizen. Ni nyinyi lazima mtupatie jawabu pale Harrison yupo. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku Gicũa-inĩ kaunti ya Mombasa ni njĩtagwo Francis Madi. Thirikari kuhitukira ministry ya barabara ni thingatitwo tigirire uria uhetwo kandarathi ya gwaka barabara ya kuma Ndũnyũ Njerũ guthie wa Njohi kaunti-ini ya Nyandarua ni arikia gwikira rami haria itigarite. Waki wa barabara iyo iria ni ya makiria ma kilomita 50 warugũririo makire ma miaka 2 mithiru ni President William Ruto, no ende icigo imwe ciatigirwo itari njikire rami na uguo kurituhia mihango ya ukui. Simon Ngure ni aratariria. Matura mari utonga munene wa irio ta Kahurũko, Kwambe, Kenya na Getambuci ni mamwe mahutĩtio na njĩra nene nĩ gwĩkururia kwa ũkinyanĩria wa tabarĩra ĩyo, mũingĩ ũkiuga ndũrahota kumĩria irio mĩgũnda-inĩ yao. Na president ni atu promise wega na agĩtwĩra ũguo agĩcoka agĩtwĩra nĩ gũtwakĩra bara hatirĩ bara akire
irakwo macigo yakwo macigo ri iria kumeria ni thina waru kumeria ni thina urabindwo waru endia 2,000 no nduthi irakũrĩhia 300 wina mundu wa wira niki ureka urathukumira thirikari maugite hari bata uria uhetwo kandarathi yo ehike kurikia wira uria mutigaru kuona riu matinga maingi makomete mikira-ini ya barabara thutha wa kwenja mitaro miriku ona ungirora ungicuthiriria bara iyo ni ukuona guku gutie ginya ona ngoro bara ino ni ikoragwo na contractor aria mahetwo wira wa gwaka na mutongoria witu witagwo Samoei Ruto ni okire haria Ndunyu na gitwira bara ino ikinina mieri 8 igukorwo indi kuki either kwina mbura ka gutire no guku mbura ya guku ndingigiria bara yakike to mutongoria ni atuheire mieri 8 ndiwe kana makibangite nginya either 2027 niguo egekatia igakirika Mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau augite ari na mwihoko munene thirikari ni ikurikia waki wa barabara iyo gwata tabarĩra ngũrani cia uthii wa na mbere iria ciambĩrĩirio ihoya rĩao rĩrĩa maratuhoya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ atĩ bara ĩno ya kuma Ndũnyũ njerũ gũthiĩ Gĩta ĩrĩkĩrĩre na nĩ ndamera magĩe na wetereri nĩ tondũ contractor nĩ aroka na nĩ tũkũrĩkĩrĩria na maũndũ macio nĩ megũka wega. Mũmbunge ũcio ningĩ nĩ atugĩte aikari a matũra ma Karĩma Kahurũko na Kwambe Kenya na Irio arĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra thigũkũ kũrĩa akinyĩrĩirie bata wa gũtambũrũkia guoko gwatha kũrĩ arĩa matehotete matũra-inĩ matiganĩte tondũ ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ rĩa kũrĩa nĩ rĩa gũcerehekea ũguo ndoka nĩgetha tũkenanĩre na arĩa matarĩ na nĩ rĩu rĩrarĩ ihoya rĩakwa atĩ arĩa marĩ mahe arĩa angĩ matarĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Metha itu ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩhanda thaa 1 ya rũcinĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Yes, good morning na welcome muno mitambo-inĩ ya Inoro FM. Good morning haria hothe ũngĩkorwo rĩ
nĩ njũĩ nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo warahũkĩte no kanjia mĩhang'o yaku ya oro mũthenya. Na by the way nĩ wega njuge atĩrĩrĩ, mwĩrĩ ũyũ tũkoragwo naguo nĩ kĩndũ bani mũno. Ta rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo itagũka kĩroko nĩ ngoragwo atĩ ona thaa ĩmwe rĩngĩ mwĩrĩ nĩ ndĩraigua nĩ ũranjĩra ndũkambe gũkĩra, no kuma hĩndĩ ĩno rĩu ngoretwo ngĩũka oro mũthenya, tondũ njũkagĩra wega thaa 9:30. Thaa 9:30 ira tondũ ndiragĩũkaga, yakinya ndĩraga toro na ũrathira no ũrathira. Rĩu na njĩra nguhĩ mwĩrĩ nĩ kũnjĩra ũranjĩra mathaa maku nĩmo maya. Koguo nawe ũngĩceta thaa yaku ya mwĩrĩ ũmĩre ũũ nĩguo tũrenda mwĩrĩ, nĩ ũyũ ũũ nĩguo ndĩrenda, ndĩrakwĩra mwĩrĩ nĩ ũgwĩtĩkĩra, tondũ nĩma hatirĩ nganja mwĩrĩ ũyũ witũ nĩwe ũkũũceta naguo ũgwathĩkĩre. Rĩu ũngĩkiuga nĩma ũrĩũkagĩra thaa 3, ũrĩũkagĩra thaa 3 no kaigua ũrĩo mũnogu ũgĩũkĩra, ndiũka nĩ ũraimagine ũkĩigua ũrĩ mũnogu ũgĩũkĩra, na koguo nĩ ta kuonania thĩna nĩ ũkũmba na thĩna ũkũmbe na thĩna ũgũtware handũ haceke mũno mũno makĩria. Nĩ wega ngĩkũmenyithie maũndũ mega gũkwa Inooro FM, na ngwakwanjĩrĩria na atĩ ũngĩgakorwo ũkĩenda ngari ĩgũgũkua, ngari ĩgũkua na njĩra njega, tigĩrĩra nĩ wakuo nĩ ngari ĩtagwo Wingo, na no kũingĩra thĩinĩ wa Play Store kana App Store, na weka ũguo nĩ ũgũkorwo na ihinda rĩega, tondũ matereba marĩa me hau nĩ matereba makinyanĩirie ikĩro. Ũngĩkorwo nĩ ũrutaga wĩra na thirikari, haha nĩho ũkoragwo, kana ngwĩre wĩ civil servant, Maimobi meho nĩ ũndũ waku, na no makorwo magĩkũhe ngombo, na nĩ ngombo ya nginyagia ciringi 20,000. Waheo ta rĩu ũkarĩha mũcara ũrĩa ũngĩ ũkaheo. Oya thimũ hihinye *531# ũngĩkorwo civil servant, ũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩyo ĩngĩ na maũndũ maku mahota gũkorwo magĩũka wega. By the way ndwahota gũkorwo hihi nĩ harĩ karũgendo ũrenda gũthiĩ na wĩbangĩre gacoke gakorwo nĩ gakũgia. Na nĩma in fact andũ aingĩ mũndũ ũkoragwo na karũgendo ũrenda gũthiĩ, nĩ tuge ona rĩngĩ harĩ gathigũkũ ũrenda gũtwara andũ aku, ũgũtinda ũkĩgia na thigithigi ingĩ irĩho ũkĩbanga rũgendo rũtarĩkinyanĩra, kota angĩkorwo ũkĩbangĩrwo nĩ andũ arĩa magĩrĩire, na aya metagwo View Travel. Namba yao nĩ 0703254254, 0703254254. Rĩu gũkĩrĩ gũkinya hau nĩ wega ningĩ ngwĩre ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ nĩ ihinda rĩa thigũkũ, na kũrĩ ihinda rĩa thigũkũ rĩ, ndũthiĩ ũgũre mũtu ũrĩa ũgũgũkenia mũno, mũtu ũrĩa mwega mũno, na mũtu ũyũ nĩ wega ngwĩrĩre wĩtagwo mũtu wa Lea. Watonya nduka-inĩ kũgũra mũtu wa ngano, tigĩrĩra wagera mũtu wa Lea, na mũtu ũyũ wa Lea ũthondeketwo nĩ kĩganda kĩa mwanya mũno gĩtagwo New Palea Millers. Mũtu wa Lea Premium wa mbere nĩ ũthondekaga cabaci njororo mũno. Ũngĩkorwo na mũkawa, ũngĩkorwo rĩngĩ nĩ ũrugagĩra andũ handũ hothe, kana ona nĩ cia gwaku mũciĩ, cabaci njororo wega mũno. Kwanja ta wĩ na mũkawa, indathi rĩrĩa riumaga harĩ mũtu ũyũ wa Lea nĩ indathi rĩa golden brown. Nĩ ũĩ mũndũ wothe ũkoragwo na mũkawa nĩ akoragwo na ka display ka mandathi nĩgetha moneke, koguo rĩrĩa rĩngĩoneka wega mũno nĩ rĩrĩ rĩa kuma mũtu wa Lea Premium nĩ golden brown. Andũ aya metagwo Lea Premium nĩ makoragwo marĩ mbere mũno, tondũ no ngĩrora kana andũ aya mathondekaga mũtu wa Lea Premium metagwo New Palea Millers me mbere mũno, tondũ mwaka ũcio ũrathirire nĩo maraheirwo kĩheo kĩa best premium brand, best quality, na magĩkwĩra hĩndĩ ĩno ya thigũkũ tigĩrĩra nĩ wagũra mũtu wa Lea kuma Lea Premium. Rĩu ũndũ ũngĩ ũkĩrĩ mwega mũno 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 ndĩrakwĩra nĩ atĩ gũkwa Inooro FM nĩ ngũgwĩtĩra nuthu mirioni nĩ kũmenyana na Inooro. Haha nĩ harĩa ndĩragĩkwĩra menyana na Inooro, cokia kĩũria nuthu mirioni nĩ thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 na njĩra nguhĩ mathaa 3 na kĩndũ ũguo. Hihi wahota gũkorwo nĩwe wĩna mũnyaka, changamkia Krisi na Christmas yaku ĩkorwo ĩrĩ njega. Rĩu rĩ, oya thimũ yaku rĩrĩa rĩ tene, nĩ wega gwĩka maũndũ tene, *236*2#. Hinyaga kũhũra eterera ũmũthĩ nĩ nuthu mirioni, rũciũ nĩ nuthu mirioni, oke nĩ nuthu mirioni, mũthenya wa mweri ĩmwe
hau niho ningi hagoka milioni 1.5. Zimenishika nishika na bado. So tatu, kama unataka simu ya aina ya katururu kutoka Korea, hiyo iko. Ukinunua leo na so tatu, tunakupatia namba ya Trump direct line to White House. Na maspikers napiga na bado. Zimenishika nishika na bado. Ni aje Mzito, mnauza printing paper hapa? Hiyo iko. Rimu ni so tatu, na kama kawa ukinunua leo inakuja na kobo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopy, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Nyihia pressure ya back to school na KCB. Rehafidhi kugerera new KCB mobile app, USSD, KCB Paybill, Neo 522533, ona kana KCB cards, ona kana usherere ruhonge rwa KCB rurero hakuhe nawe, ona kana agent yo wothe wa KCB gwothe bururi-ini. KCB Bank, for people, for better. Mabura ma thigũkũ nĩ manoma gũkorwo magĩthiĩ na mbere na tũrĩ thigũkũ-inĩ nĩyo ĩtagwo Christmas festivity. Rĩu gũkĩrĩ ũguo rĩ na niĩ ngagĩkwĩra ndũrĩe thigũkũ na njĩra ĩrĩa njega mũno. Ndũhũthĩre mũtu atĩ wahũthĩra mũtu wa ũkima ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũrĩtũraga ũririkanaga. Mũtu ũyũ wĩtagwo Layer Premium Flour kuma kambuni ya New Palea Millers. New Palea Millers athondekia mũtu ũyũ kwanja nĩ maracokeria ngatho mũno makĩria nĩ customers, tondũ customers nĩ makoretwo makĩmaiga harĩa marĩ, magacokeria ngatho distributors, ona nyiti itemi aya angĩ othe ta suppliers, no nawe ũhutanagia handũ hothe na mũtu ũyũ wa Layer Premium Flour nĩ maragũcokeria ngatho mũno. Gĩtũmi nĩwe ũtũmĩte maheo ngerenwa ĩno ya best premium brand na best quality nĩ ũndũ wa gũkorwo na mũtu ũyũ wa mwanya mũno, mũtu wa Layer Premium. Nawe rĩu mambura-inĩ maya ma thigũkũ ngakwĩra etha mũtu ũrĩa wagĩrĩire, etha mũtu wa mwanya, etha mũtu ũgũkorwo nĩ ũgũtũma bamĩrĩ yaku ĩkene mambura-inĩ maya ma thigũkũ, na mũtu ũyũ wĩtagwo Layer Premium kuma New Palea Millers. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makureheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheyana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna ndora 1,385 uri na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, gerera cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last.
Revisha na fegi ya KCB 2026 haha ni undu waku. Thie na mbere kuigithia gwa KCB wihotanire nyumba ya 1 bedroom thiini wa Unity 1 Tatu City na shilingi 500 cia Money Market Fund. Mweri ni wena 2026 ungikorwo wigithitie kuma shilingi 50,000 ni ukwihotanira nyumba njeru ya 1 bedroom. Gatheti ya The Standard nira twira Kenya Spain nigukorwo ngimuramura gatheti ino ona icingi cia korwo ciukite thutha wa ihinda ritari haraya no mbere nene ni wega ngoro ngikuririkania undu mwega no ndu wa bata muno no ndu uyu wigie mahinda maya ma thiguku riu twi thiguku-ini nima riu ri twi thiguku-ini ri New Palea Millers ni maragucokeria ngatho muno kwanja we customer wa mutu uyu onawe utakoretwo we customer magakwira geria mutu uyu na ni ukuona mutu wa mwanya mutu wa Lea Premium kuma kambuni ya New Palea Millers. Riu mutu uyu wa Lea Premium ni mutu wa mwanya muno wa savasi watu waruga savasi igakorwo savasi yo ni njororo savasi ni ireunura no ngiko kwanja ni wa mirugo uria yagiriire ndukona savasi ya muthemba uyu ogoro ni idathi nario rigakorwo rihana golden brown idathi riu warirora uguo ona utarite rigakorwo ni ria mwanya muno. Getugiuke thambutha mada ya thambutha ya kambuni ino kana ya mutu uyu wa Lea Premium ndeatukaga koguo warugira andu thambutha na mada ni gacabasi karia gakoragwo kari haria iguru gaceke gakuoha thambutha karia riu kono kariagwo kiria wikirite thambutha kana ni waru kana ni nyama kana ni ndengu nayo no yagiriire riu unge imagine kiundu kiu mari na mutu uria wagiriire ri mutu uyu witagwo Lea Premium. Koguo riu ri wathie nduka-ini tigirira mahinda-ini maya ma thiguku ni wagura Lea Premium na kambuni ino ya Lea Premium igagikwendithiria ihinda riega muno hinda riria thiguku na wathie kugura mutu utigirire mutu uria wagura ni mutu wa Lea Premium na ni kuma kuri kambuni ya New Palea Millers. Good morning, ni mitambo ya Inoro FM. Mahida mega, Mahida mega, Mahida mega, Christmas yenona mwaka mweru. Inoro FM ithuĩ nĩ tũrakwendithĩria mahinda mega muno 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 nĩ hĩndĩ ĩno ya Christmas na mwaka mweru na nĩ wega ngũmenyithia atĩ ona Inoro FM tunyitanĩire na Inoro TV nĩ tũrakũmenyithia kwĩna mũgithi mũnene muno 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 wa mwaka mweru. Hĩndĩ ĩno tũrakwendithĩria ihinda rĩega mweri 31 tugakorwo kũ bũrũri wothe. Reke tũrũgie mwaka, reke tũkũngũĩre, tugakorwo kũrĩa Quev Sound Lodge Station Mwea. Kũrĩa Quev Sound Lodge Station Mwea nĩkuo gwakorwo na rwĩmbo rũnene mũno rũtongoretio nĩ mũini wa kũu Mwea wĩtagwo Wa Mũnyũrũrũ. Wa Mũnyũrũrũ nĩwe ũinĩte mũkurukuthu na nyĩmbo ingĩ njega mũno na in fact Wa Mũnyũrũrũ oya microphone ũguo nĩma nĩ ũkamenya mũgithi wĩkuo. Jeremani wakĩrĩ kuo nĩ ũndũ wa nyĩmbo cia kĩgoco no kũrĩ na atangathia Inoro FM ta wa Karĩndĩ wa Ndeithi mũndũ ũgwĩtwo Jonato Gĩkonyore na Kamonde nao nĩo MC. Ũtakĩrĩ waigua kũrũgia mwaka ta ũyũ we wĩ kũrĩa mwena wa Mwea na Kĩrĩnyaga yothe na nginya kũrĩa Embu na Makutano tũracemania kũrĩa Quev Sound Lodge Station kũrĩa mwena wa Mwea. Good morning. Hihi nĩ ũĩ atĩ bengi cia gũkũ Kenya mena njĩra njerũ ya gũtara njoherera cia ngombo ĩretwo Kesonia, Kenya Shilling Overnight Interbank Average. Kesonia nĩ mũigana wa njoherera iria bengi irĩhanagia cio ciene no ta thogora wa indo thoko-inĩ. Mũhũri wa biacara ambagĩrĩria na thogora wa kũgũra indo agacoka akongerera ngarama ya ũkui na igoti nĩguo akona thogora wa mũico wa kwenderia mũgũri. Kesonia nĩ ya waragania amu ĩraringana na ngarama ya
na njohera iria ciĩ thoko-inĩ kwa ihinda rĩu na ĩterebagwo na gũthũrimwo nĩ Central Bank of Kenya. Ũũ nĩ kuga atĩa? Warĩha ngombo ciaku ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, nĩ ũkũrĩhio njoherera nini harĩ ngombo ciaku na ũgĩe na mweke wa gũkomba makĩria. Ona angĩkorwo wanacererwo nĩ kũrĩha ngombo ciaku rĩngĩ, wĩna mweke wa gũthondeka history yaku werũ. Rĩha mathirĩ maku mahinda marĩa magĩrĩire, ũthondeke history njega na ũgĩe na mweke wa kũgĩa na ngombo njega makĩria. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria, cerera bengi yaku. Thinacara rĩu ĩna ndagĩka 24 rĩngĩ twanjanĩrĩirie nawe thaa 11 na nĩ wega ũnjĩre ũrĩa kwanyu kũrathiĩ nĩgetha na ithuĩ tũgagĩkoragwo tũkĩmenya. Nĩngwĩrire kũrĩ njohi njũru mũno ciĩumĩrĩtie na rĩu ũngĩkorwo nĩ ũcionete mũno makĩria ta iria ciarĩ kuo hĩndĩ ya tene, nyandĩkĩra SMS kũgerera 22989 na ũnjĩre ũrĩa iretwo. Kũrĩ mũndũ ũranjĩra kwao kwĩna njohi iretwo mũkorogo, na ici nĩ njohi cia kuoha, nĩ njohi nini na ngariguo mathirikari kaĩ ĩtangĩoya guoko kwayo ĩtigĩrĩre Akenya matinona thĩna, matinakundaruo na njohi ici. Niĩ nyendaga gũkwĩra ũndũ ũrĩa wĩkuo na ũndũ ũrĩa wama, na ũndũ ũcio wama nĩ atĩrĩrĩ, hihi wahota gũcokia kĩũria gũkũ kwa Inooro na wamũkĩre ciringi nuthu mirioni ta ĩrĩa ndeteire mũthuri ũmwe arĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga harĩa Jegas mũthenya wa Jumamothi. Ndahota gũgwĩtĩra mũthenya wa ũmũthĩ, rũciũ kũringana na macini yakwa nĩ mirioni 1, no ũmũthĩ hena nuthu mirioni. Rĩu rĩ, tondũ nĩ tene rĩ, ndĩcia ithaa rĩmwe rĩtanathira certainly kuma rĩu nĩ ngũkorwo nyambĩte ngetĩra mũndũ ũmwe ciringi 100,000 na nĩ bũrũri wothe ũkĩiguaga. Rĩu tũkĩigua rwĩmbo rũrũ nduoe thimũ yaku ndwahota gwĩkora nĩ wendetĩra nuthu mirioni na mũtũrĩre waku ũgarũrũke. Star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Harĩa hothe ũrĩ wĩta Mũkenya, ona gwathũka gũtirĩ angĩ, reke njĩtĩkĩre no ithuĩ tware kuo. Ithuĩ tware kuo na no ithuaya twehĩtĩirwo nĩ andũ othe nginya nguru, tũkĩohwo tũgĩthamio na no ithuaya tũbanĩirwo nĩ andũ othe nginya ngati, twatuĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ Gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tũkĩhanda. Andũ aitũ mũtikorwo nĩ hinya, kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ na wendo wa Ngai ũrũmenyambo. Hinya witũ umagwo kũrĩ Ngai, arĩa tongoretie matingĩũra Gĩkũyũ, nĩthuĩ twarĩ kuo na no ithuaya. Kũrathimwo nĩ nyũmba ya mũmbi hĩndĩ ĩrĩa twanyarirwo nĩ andũ athĩ, nĩguo Ngai atũngagĩrĩra mũno. Andũ aitũ ciana ici tũciarĩte, tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire Gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ monererio kwara. Indo iria nyingĩ ihũthagĩrwo Kenya, kwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo. Tĩri witũ mũtikarekererie, nĩ kwarĩ mũrĩmi na mũrĩi, kiugo gĩa Gĩkũyũ nĩ mũgambo wa Ngai, kahĩka wariganĩire iganjo. Baraici mũrona ikĩrũo, aingĩ matiarũire tũkĩrũa, angĩ matirĩ bata na tĩri. Gĩkũyũ mwĩmenyerere mangũ, tũingatire nyakerũ na rũrĩmĩ, tũkiuga marothũrwo nĩ tĩri wa Kenya. Ngai witũ arĩ o Kĩrĩnyaga thũmbĩ,
cia Kenya kanecirie kwendia thei uyu mbeca agakahuka matu na maniũrũ na Ngai akamwĩkĩra ndaimono kĩongo anabii nĩ aingĩ Gĩkũyũ-inĩ marahũrania ngoro cia mũingĩ macokania ndundu mwĩrane atĩa mũgotwĩra atĩa tũtarĩ twerwo na mũgo wa kĩbirũ nĩ atuire kĩugire keitwete itwa rĩa Ngai no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuaya twambe tũigue mohoro kũringana na ũrĩa maragĩkinyĩra kana twambe tũigue mohoro na njĩra nguhĩ marĩa Fidelis Wang'ang'a arathiĩ na mbere na gũgĩtũharĩria kuma hau rĩu tũingĩre thĩinĩ wa magathĩti maitũ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Na mamwe ma maria tũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra namo na marĩa kwamũkĩra na njĩra njithĩra nĩ wona ciĩhanda thaa ĩmwe ya rũcinĩ nĩ atĩ Akenya gũtarĩria moritũ marĩa maratũnganire namo mwaka-inĩ ũyũ tũratiriha wa 2025 bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Soweto Changamwe Mombatha gũcarania na mwendwa wao wĩrĩga kũnyitwo mĩgwate nĩ andũ marekwo nĩ maobitha a borithi na nja ya bũrũri President Trump na mũrũnawe Zelensky kuga nĩ matacũkĩtie makinya manene mbere harĩ kũnina mbara gatagatĩ ga bũrũri ũcio na bũrũri wa Russia. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Good morning. Rĩu nĩ cihanda thinacara na nuthu na hatarĩ nganja nĩ kũingĩra thĩinĩ wa magathĩti maitũ. Nĩ wega njuge atĩ niĩ ngathĩti nĩ kũreherwo ndehagĩrwo na ngathĩti no ĩmwe tu ĩkinyĩte na nĩ thinacara na ndagĩka 32 kwoguo hatirĩ nganja ndigweterera. No ndarora thĩinĩ wa mitandao ngathĩti ya Nation yandĩkĩte 2027 choices no clear favorite yet. Ngathĩti ya Taifa Leo ĩkandĩka na ndemwa nene ni hapa kwa hapa atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũngĩrwo ũrĩ mbere thĩinĩ wa kũmũrĩka andũ arĩa mangĩhotana gĩthurano. Nayo ngathĩti ya The People Daily ĩkandĩka why Singapore justice model can't work in Kenya. Ngathĩti ĩno ya The People Daily nĩ ndĩramĩona rũrenda-inĩ no ĩkauga atĩ Singapore nĩ kĩroto harĩ bũrũri wa Kenya tondũ kũringana na ũndũire witũ wa atongoria aya monaga national budget tarĩ mbia ciao enyewe like a personal bank account. Kwoguo nĩ ũndũ wa ũici ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa thirikari iria ikoragwo kuo ithuĩ tũtingĩkinya Singapore. Kĩu nĩ kĩroto ũngĩkorwo hihi mbia cia thirikari mũndũ arĩkuaga tarĩ ciake arĩ mũndũ kĩũmbe. Ngathĩti ĩrĩa ĩkinyĩte nĩ ya The Standard na nĩyo ngwanjĩrĩria nayo na nĩ wega njuge itananjia na ngathĩti ĩno atĩ ndĩna ciringi ngiri igana rĩmwe igũkorwo kuo wona mohoro marĩkia gũthomwo nĩ Fidelis Wang'ang'a rĩarĩ ũhoro wa ndagĩka ta 50 no hena ciringi nuthu mirioni half a million hĩndĩ ĩyo nĩ thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 na nĩ kũmenyana na Inoro Changamkia Krisi nĩ mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Rĩu rĩ ũkuoya thimũ yaku ngĩanjĩrĩria ngathĩti ĩno *236*2#. Ngathĩti ĩno rũgano rwa mbere rwandĩkĩtwo Kenya's pain nĩ mĩtangĩko na maruo marĩa meho harĩ a Kenya
hau kĩanda harĩ na rũgano rũngĩ rũkandĩka na ndemwa nene, fresh surprise in grade 10 placement. Ngwanjĩria na rũgano rũrũ rwa arutwo a grade 10. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kwĩna kĩgirĩko kĩnene mũno thutha wa ciana iria irekire kĩgeranio kĩa grade 10 nĩgetha ikorwo igĩthiĩ grade 11 nĩweretwo senior school gũkorwo nĩ irairwo thukuru kiundutho. Ũgakora mwana arĩ na point 71 kwa 72, na ici nĩ ciana nĩ ingĩkwĩra nĩwe ũyũ noyũ na nguonie nĩwe ũyũ noyũ na kara, agacoka akoywo thukuru iria ciĩtagwo C2 na akarũgio county 7 kuma harĩa arĩ aroretio C2. Ũyũ wĩna 71 gwa 72 nĩ qualified gũthiĩ C1 nĩ thukuru iria ciĩtagwo nationals, iracoka irongererwo thukuru ingĩ njoherera, no gũgatuĩka na 71 gwa 72 ndanakorwo akĩoyo thukuru ĩyo. Rĩu nĩ gũkoretwo na kĩriga kĩnene mũno harĩ aciari magakorwo na kĩgirĩko, orona ciana ici igakorwo na kĩgirĩko nĩ kwĩũria, mwana ũyũ akauga ndĩrathomaga nĩgetha nginye kũ kana nĩgetha thiĩ kũ. Na gũkĩrĩ ũguo thirikari no ĩrathiĩ na mbere na gũkiuga atĩ nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũgarũrĩra ciana ici, ona gũtuĩka ira ciana icio igĩrĩ iraĩ na 71 njũĩ na ikoywo thukuru kiundutho, na no nyende thirikari ĩnjũrie kĩũria kĩu nginya ũmũthĩ. Ciana igĩrĩ njũĩ 71 gwa 72 cioetwo thukuru cia C2 na mwana ũyũ nĩakinyĩtie gĩkĩro gĩa C1, tondũ ona thĩinĩ wa Kenya andũ arĩa makinyĩtie hau matingĩkinya 500. Na njĩra nguhĩ ngathĩti ĩno ĩrauga rĩu aciari no marathiĩ na mbere na gĩtangĩko, na kũringana na ũrĩa rĩu kũrĩ nĩgetha ũkorwo nĩ ũragarũra thukuru ĩyo na rĩngĩ woywo thukuru ĩrĩa yagĩrĩire, no kinya ũngĩamba gũthiĩ thukuru yaku ĩrĩa mwana waku arathomagĩra nĩyo former junior secondary school. Wona wetia request ĩyo nĩ gũkũringana na nĩ ĩrĩkũ. Request ĩyo ĩrathiĩ atĩ ũngĩkorwo mwana waku ũrenda thiĩ C1 kana national school, ĩwe ĩrarorerwo kũrĩa thĩinĩ wa Jogoo House, Ministry of Education Headquarters. Kũu nĩkuo ĩrarorwo na ũgacenjerio. Request yaku ĩngĩkorwo mwana ũrenda athiĩ C2 nĩcio ciĩtagwo extra county schools, nacio icio irarorerwo wabici cia regionals. Ongorwo rĩngĩ mwana waku ararĩ Central Province kana ĩrĩa arĩ Central Province tene, akũrorerwo Nyĩrĩ, Rift Valley, akũrorerwo kũrĩa Naikuru na wĩ gũkũ Nairobi, no gũkĩrĩ mawabici ma region. Kũu nĩkuo mwana waku akũgarũrĩrwo. Rĩu ma principals nao nĩ mokĩte makauga atĩ rĩu nĩ kwa ruda, na nĩ wega ngwĩre ndũkarie na principal orona ũmwe, tondũ kũringana na ũrĩa ngathĩti ĩno ĩroiga na ũrĩa kũrĩ, principal ndarĩ handũ angĩhihinya akuere mwana, no rĩngĩ nĩ gwa kahinda gaka kũngĩkagĩa na ũgarũrũku no tũgakwĩra. Gwa kahinda gaka principal onake ndaramenya nginya ũrĩa kũrathiĩ. Kũringana na mũtongoria wa ma principal nĩwe chairman wa Kenya Secondary School Heads Association etagwo Wilson Kuria. Wilson Kuria nĩ aroiga atĩ ona ciana iria list ĩrĩa manetwo ya ciana ĩho, no list ĩyo ona ndangĩmenya mwana ũcio araĩ na grade ĩrĩkũ. Rĩu matiramenya kana maikĩirio ciana kiundutho, na nĩkĩo hihi gũtirĩ kuoneka ndeto teno. Thirikari ĩyo yenyewe ndĩrĩ yatarĩria na ndĩatarĩirie kũroyanwo na mũtaratara ũrĩkũ, atĩ we ũngĩkorwo wĩna grade ĩno weterere. Principals nao tondũ nĩ manetwo list, marauga list ĩrĩa manetwo ndĩrĩ na grade ya ciana, no marĩtwa matheri. Na njĩra nguhĩ ĩno nĩ thigithigi thutha wa thigithigi, rĩu gũtirakĩmenyekanĩte. No rĩu ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ na harĩa kabere ma principals nĩ maraheagwo mweke wa gũcenjeria ciana cigana ũna. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, Bwana Kuria ũyũ nĩwe chairman wa ma principals marĩa mangĩ mothe arauga hĩndĩ ĩyo kũrathiaga ũguo rĩ, kũrarĩ na mĩeke ya mwanya mũno. Na gĩtũmi nĩ tondũ local community rĩngĩ nĩ ĩroyagĩrwo kana kamwe principal akoera local community. Local community nĩ andũ arĩa marigicĩirie thukuru ĩyo,
na mangiona ciana ciao ciekuo nĩ magũikarania wega mũno na thukuru ĩyo. Agacoka akauga atĩ nĩ kũrĩ aciari arĩa mathomithagĩria ciana ciao thukuru-inĩ ũcio, na moerwo ciana kuo nĩ magũkorwo makĩigua wega makĩria na makahota gũthomithia ciana na bidii nene na kĩyo kĩnene tondũ ciana ciao irĩ kuo. Nĩ kũrĩ andũ arĩa ningĩ maroyagĩrwo ciana, aya nĩ board members oro ũndũ ũmwe na andũ arĩa angĩ na alumni arĩa masapotaga thukuru mũno, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu thukuru ĩgathiĩ na mbere gũkorwo na ũrũmwe. No rĩu kũratuĩka gũtirĩ na kamweke oro na kanini ka principal oro wothe kũhota gũkorwo akĩoerwo mwana nginya wake thĩinĩ wa thukuru ĩrĩa akĩrĩ. Rĩu aciari marathiĩ thukuru, principal akamera ona niĩ ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ, na nĩ kũratuĩka kũringana na ngathĩti ĩno. Ningĩ nĩ ũracoka ũgacoka thukuru ũrĩa mwana ararĩ wa junior secondary, ũgacoka ningĩ ũgakora head teacher ndarĩ kuo tondũ nĩ ambĩte kumagara thĩ gũkũ. No rĩu ngwĩciria ndeto ĩno nĩ ĩgũthiĩ ĩkĩgĩaga na ũtheri. No niĩ no njũrie thirikari, rũgamai ta mũndũ ũretwo principal secretary, tondũ nĩwe ũraria ũhoro ũyũ mũno, wĩtagwo Julius Bitok. Ĩra a Kenya mũroyanire atĩa? Nĩ kriteria ĩrĩkũ ĩrahũthĩrirwo kuoyanwo? Nĩ nduma theri nĩgetha tũmenye mwana tomwe ũrarĩ na 71 na nĩerĩ gwa 72 rĩ aroirwo C2 atĩa? Na hihi harĩ mũndũ wĩna rĩngĩ 65 woetwo C1 kana 68 kana ona 70, nĩgetha ũyũ wĩna 71 watigwo akĩoywo C1. Hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ mũndũ wetagwo Matiang'i nĩ augire kũrarũmĩrĩrwo indo igĩrĩ, na he was very very clear. Kĩndũ kĩmwe nĩ choice ya thukuru, performance and choice. Rĩu ũngĩkorwo nĩ wa perform wega, thukuru ĩrĩa ũgũcagũrĩte nĩyo kuoywo. Rũgano rũrũ nĩ ndĩraruona rwĩkĩrĩtwo hau, na president mũthenya wa ira nĩ aroigire andũ aya marekire kĩgeranio nĩ magũkorwo magĩthiĩ wega thĩinĩ wa grade 10. No nĩ wega hihi mũndũ ũngĩkinyĩra president nĩ amwĩre kũroyanirwo kiundutho, na nĩkĩo hihi ndeto ĩno ya gũcenjia thukuru ĩkĩrĩ na thĩna ũguo. Rũgano rũu ngaruona hau. Rũgano rũrĩa rũngĩ rwandĩkĩtwo Kenya's Pain. Maya nĩ maũndũ marĩa marekĩirwo ũthuthuria, marĩa marahinyĩrĩria mũkenya mũno na marĩa ngĩenda marorwo mwaka wa 2023. Kũringana na ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ Akenya gĩcunjĩ kĩa 46 marauga ũndũ ũrĩa mararakĩire mũno mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wao nĩ thogora wa mũtũrĩre, atĩ indo nĩ ciambatĩrire mũno na mbia iria menacio itirahota gũkinyanĩria kũgũra indo cia mabataro mao. Gĩcunjĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩnene mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ ungumania. Ungumania naguo nĩ ũkinyire handũ wambatĩra mũno, na gĩcunjĩ kĩa 27 kĩroiga ungumania nĩ ũmagiire mũno na thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrũa naguo. Kĩndũ kĩngĩ 27% nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Magakiuga SHA nayo ndĩraruta wĩra, SHA nĩ magiire mũno, na magakiuga atĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrora. Gĩcunjĩ kĩa 26 nĩ ũhoro ũcio ngwaragia ũhoro waguo wa gĩthomo, naguo Akenya nĩ ũmararakĩire mũno, na mbeũ njĩthĩ nayo kwaga wĩra nĩ 25% ya Kenya marauga korwo thirikari no ĩmenye ũrĩa mbeũ njĩthĩ ĩngĩona mawĩra, ndeto ĩno no ĩkorwo ĩkĩmateithia mũno na ĩkorwo ĩrĩ ndeto ya bata mũno. Kũringana na ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ yo nĩ ĩkĩte ũthuthuria wayo ngone haha hegiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ĩkona thibitarĩ ta ya Kenyatta, ĩno nĩyo thibitarĩ ĩrĩa nene na yakirwo tene mũno na ĩ ngumo mũno, nginya indo cia gũ test ũhoro wa thakame ndĩrĩ, nĩcio ciĩtagwo reagents. Irio nginya kũrĩa nĩ hakuhĩ arwaru mararĩre na maranyua ũcũrũ wa white, ũcũrũ ũtarĩ kĩndũ kĩngĩ nĩguo breakfast yao, na magakĩũria. Ngathĩti ĩno ĩkoiga nĩma ũguo Akenya maroigaga nĩ ũhoro wa ma. Rũgano rũngĩ ngwenda kũmũrĩka na rwa mwanya mũno rwĩkĩrĩirwo nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard rwĩgiĩ ũhoro wa njohi. Wakiri ũmwe wĩtagwo Clifford Odhiambo Onyango nĩ athiĩte igoti-inĩ rĩa High Court na akoiga atĩ nĩ hakinya handũ thirikari ĩnine njohi iria ciĩtagwo ether based. Thirikari kana njohi ciĩtagwo ether based nĩ njohi iria ithondeketwo ĩmwe kwa ĩmwe na ithano.
nĩ atwarĩte igoti-inĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, Kenya Bureau of Standards, National Campaign Against Drug Abuse Authority nĩyo ĩtagwo NACADA, East Africa Breweries, Keroche Breweries, Kenya Wine Agencies Limited, London Distillers, Wow Beverages, Dion Wines, Spirits East Africa na 245 Brewing Company, akiuga atĩ aya othe nĩ magĩrĩirwo rĩu nĩ gũcokanĩrĩra na njohi ĩno ĩkorwo kana njohi ici ethanol based ikorwo igĩthira. Nĩ aroiga atĩ kũringana na ũrĩa kũrĩ nĩ kũrĩ njohi iria njega, nĩ kũrĩ gin o ũndũ ũmwe na whisky, andũ arĩa maciendete ici mũno makĩria inyitithanagio na Caribbean, nĩ kũrĩ njohi ingĩ ta iria inyitithanagio na Russia, ici nĩ ta vodka, nĩ kũrĩ ingĩ ta tequila iria inyitithanagio na Mexico na ingĩ ici nĩ njega. No agakiuga atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa kũrĩ njohi ici ethanol kana ethyl base, ĩno nĩ njohi ũngĩreherwo ũgũre ithano ũmĩringie na maĩ no nyue hau njohi. Ndĩkũigua mũno ũhoro wa njohi ici. Mũthenya wa Jumamothi nĩ nderirwo nĩ kũrĩ njohi ĩraiguĩka kũndũ kũingĩ ĩretwo gathuri ngui o ũndũ ũmwe na tawi ingĩ nderwo ĩtagwo mũkorogo. Njohi ici ciothe nĩcio ciĩna thĩna mũingĩ. Arauga atĩrĩrĩ wakiri ũyũ, mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria kana Director General wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wĩtagwo Dr. Patrick Amoth, we mwenyewe hĩndĩ ĩrĩa araragia ũhoro wĩgiĩ National Cancer Strategy ya 2023 nginya 2027 nĩ oigire atĩ korwo thirikari no ĩhote kũnina tobacco na njohi no ĩnyihie cancer na njĩra nene mũno. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu akauga atĩrĩrĩ, maũndũ megiĩ njohi ici cia ethyl based nĩ mararehe cancer ta gĩcunjĩ kenya harĩ 100 thĩinĩ wa Kenya, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu njohi ici nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũgũthira. Wakiri ũyũ nĩ arauga atĩ we ndarauga njohi ĩthire, na akauga nĩyo njohi nĩ yandĩkaga andũ aingĩ mũno, njohi iria tarenda na njohi iria njũru nĩ ici njohi ciĩtagwo ethyl based, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rũgano rũu rũgekĩrĩrwo mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno, ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno rũgano rũrĩa ngũtiriha naruo tondũ nĩyo ndĩ nayo na ndona ici ingĩ nĩcio kana ndikũĩhutia tondũ nĩ thaa ĩmwe yatigaria ndagĩka 13, nĩ rũgano rwĩgiĩ makanitha. Mũthenya wa ira provost wa kanitha wa All Saint Cathedral wĩtagwo Evans Omolo nĩ aroigire atĩ maũndũ marĩa megiĩ makanitha maũndũ megiĩ thirikari nĩ makwendwo mamũrĩkwo na njĩra nene mũno, tondũ thirikari nĩ ĩroneka titeratwarithia a Kenya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na kwoguo thirikari nĩ ĩkwendwo ĩmũrĩke mathĩna marĩa marigicĩirie a Kenya mwaka-inĩ ũrĩa ũroka wa 2026, na gĩkĩ kĩrarĩ kĩhunjio gĩake kĩa mũthia kana gĩa kanitha kĩa mũthia mwaka-inĩ ũcio wa 2025, na arauga mathĩna maingĩ marigicĩirie a Kenya na thirikari nĩ moĩ nĩ makwenda gũkorwo makĩmũrĩkwo. Ngathĩti ĩno ngĩtiriha karatathi ga 67 nĩ andũ arĩa marakorirwo magĩkua andũ a mwanya mũno mwaka-inĩ wa 2025. Ngathĩti ĩno ĩmũrĩkĩte andũ atatũ. Mũndũ wa mbere nĩ former Prime Minister Raila Odinga, nĩ harĩ Professor Ngugi wa Thiong'o, nĩ harĩ Professor Arthur Obel. Ũyũ nĩ mũndũ wathuthurĩtie mũno ũhoro wa mũrimũ wa AIDS, na nĩ harĩ Phoebe Asio. Ngathĩti ĩno ĩkamũrĩka andũ aya atatũ tarĩ andũ a mwanya mũno marakorirwo magĩkua mwaka-inĩ ũcio wa 2025. Macio nĩmo ndĩrona thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ya Nation nĩ ndona nĩ yarehwo ĩnjerere mũno, kwoguo ndimĩikĩtie maitho wega, no nĩ ngũmĩrora. Hangĩkorwo harĩ ũndũ hihi Mũkenya agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya, nĩ ngũkorwo ngĩkwĩra, tondũ maũndũ maya mothe nĩ maitũ. Good morning. Mahinda mega, mahinda mega, mahinda mega, Christmas ĩno na mwaka mwerũ. Mahinda mega, mahinda mega. Na nĩ
wega ngihutie ro hanini gatheti no ya 2020 gatheti ya Nation, na gatheti no ikandikana ndemwa nene 2027 choices no clear favorite yet. Ati thei korwo githurano ni kirekirwo muthenya wa ira, gutire mukenya ungikinyia 50% plus 1. Mundu gwitwo President Dr. William Ruto agenyita 28%, Matiang'i 13%, Kalonzo 12%, na kwoguo ri giki no gicokeranirwo. Gatheti unekaga 50,000 learners scrabble for 20 top senior schools. Ati arutwo 50,000 nio marahuranira thukuru iria iretwo C1. Riu ici ni thukuru iria cia ngathi ya iguru muno, na ningera gatheti ino tiguo tondu hari mundu njura ena 71 wa 72 na ti umwe ni andu eri na aretirwo C2, na ona ni ageretie gucenjia na ndari aracokerio, kwoguo handu hau hari ona thina. Uyu ni thigithigi mutheri kuratuika thukuru cia C1 no cikorwo ikiingiria andu 50,000. Aya nio mararwirwo ni andu aria marekite wega, no waituika gutinoyanwo na njira iyo. Gatheti iyo ndimikiritie wega, no rugano ruu ni ndiraruona, no ruo rwiha gatheti-ini hapa kwa hapa. Gwatuika githurano kingikwo ni ugwati muno tondu no tucokerire. Gatheti-ini wega kiuga ati 28% Ruto, 13% Matiang'i, 12% Kalonzo. Bob Owino uyu ni amakia muno ena 7%, ni aragwetwo muno makiria na mbeo njithi. Rigathi Gachagua ni 5%, Martha Karua 2%, Maraga 2%, na Governor Natembeya 1%. Acio nio magwetetwo mareumiria thiini wa maundu maya. Good morning. Ari thaa imwe yatigaria ndagika 8 Inoro FM tugagikwendithiria thiguku njega muno muno, na mahinda maya ni wega ngikwire ni kuri maundu mega ingikwira na maundu mangiguteithia na njira nene muno. Undu umwe ni ati we ungikorwo umaga barabara-ini ya kuma Embu guthie kuria mwena wa Makutano na njira nguhi wi kuria mwena wa Mwea, ni hari kiria gitagwo Nice Digital City. Nice Digital City ni marakwira na niguo kuri ati we ndukanahetũke hau wi ngari-ini kana ona njira oro yothe, i ngari-ini ya mundu kiumbe kana wi ngari-ini yaku mwenyewe. Wa mbere hau ni ukuhetũka uingire ukore mikawa etatu, mikawa mitheru na njira nene muno. Hau ni haria nie thiaga na ndiragweta tondu ni handu ngeraga na ni handu thiaga. Wona waingira mukawa-ini yothe ni koragwo iri ya ngathi ya iguru muno, no ni nyendaga uria wa muico uria uri cero-ini ya muico, tondu hau cero-ini haria ya muico uthiaga waikara thi ukauga ta ona kiroko nyenderia ngima ya nyama, oroho gecia ni ungiaria itumbi riu ritikurugirwo na guku. Ni hari mundu wi haha oikaire akoroge itumbi riu ukionaga ena gakari, ni hakoragwo hehega muno. Wina ngari wenda kunyua maguta ukunyua ro hau Nice Digital City. Undu wa mwanya ni ati uri oro hau ni ukuona haria harathondekerwo mutu uyu witagwo Nice Extra Premium, ari mutu wa ngima. Kiganda wakirora uguo karigwo jams inginyitirira ha ni uria gigitheru noguo kihana thiini. Ndathiete kuingira thiini ngiamba ngiohwo gambuti ndo kuingira kuu is a food industry. Ni kundu nginya uragererio kundu ukaiguaga ona kabota ngeingirire na kuu gutingagirwo ro uguo. Riu ni undu wa gitumi kiu ri magakwira mena mutu wa Nice Extra Premium, na mutu uyu hena wa ngima na wa ngano. Riu ningi ungikorwo mahinda-ini maya ma thiguku ni urenda gutwara ciana ciaku kana family, ni mari na kiria gitagwo Modern Fun Pack. Ati urathii uko ugetubira, kwina icuho, kwina kiria kingi kirendeka, na muno makiria gucokia haria ha kindu gigwitwo swimming pool. Riu ri ni urenda mutu wa ngima ni urenda mutu wa ngano ino itagwo Nice Extra Premium. Namba igiri, mucere uria ungiona thiini wa bururi wa Kenya utari mutukanie, nduri handu hangi ungiwona ati ni bicuri theri
o tiga hau Nice Digital City gaikwira maundu ni uji nice na nice tondu Nice Digital City mena kiria giothe urabatara neno ni a city in itself. Mahinda mega Na by the way gutiri hindi ugikorwo na mahinda mega na muhuko waku ni mugarie kwanja Chris ta Inoro FM ni turona Christmas ino yahota gukorwo ni ikariire andu muno onawe ego ikariire o ta andu aria angi riu haha ngagikwira niho twina changamkia Chris ta riu umuthi na ni bururi wothe ukiguaga ta uria kwari Jumamothi ni hari na ciringi nuthu milioni ngwitanira Jumamothi ndeteire mundu wari kuria Mwea haria hakuhi na Jegas na njirire ni bundi wa gypsum umuthi ndwahota gukorwo niwe hihima abocokie kiuria kwa Inoro reke umenyane na Inoro wacokia kiuria ni uguthie haria urengwo ciringi igana rimwe uingire thiini wa draw ugieterere na riu thutha wa ta ndagika 20 na kindu hena 100 cia mbere ati mucuora uiga atia oya thimu yaku thie hari ohuragira tari kuhura urahura hau niho kuhinya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash warikia gwika uguo riu maya mangi ni kurumirira mitaratara warumirira mitaratara ukinye handu uge riu mugere wa wetereri. Mahinda mega ndeto ino igie Nice Extra Premium ni ndeto ndirenda menyite wega tondu uyu ni mutu wa ngano na mutu wa ngima ni urenda mutu wa ngima witagwo Nice Extra Premium. Nice Extra Premium ino ya ngima ri mbembe ciambaga kugirwo kuria kwagiriire muno tondu kuri hindi ngihiyo ngithio kore hari mundu urenda kwendia tubebe turia twabuthire kana ki kuo no ngithi kuga ni urenda order ya mbembe ndungineo tondu onio methagira mbembe kuria kwagiriire muno ciaingira ikamba kuingirio thiini wa laboratory igathimwo kana no ikorwo na aflatoxin na thina ungi o wothe ciahetuka igakorwo igithio na njira njega muno kundu gutheru muno mutu uyu ugakorwo ni mutu wa mwanya muno na noguo wa ngano thiaga witagwo Nice Extra Premium ni hari wa ngano na ni hari wa ngima na ciothe ikoragwo haria Nice Digital City handu kwionera na maitho kiganda uria kihana in fact ungithi wirorere kiganda kiu tondu ni ugukiona nima no wone hatire nganja riu kuria Nice Digital City ri kuri na maundu ma mwanya ono ngigatuika ni wauma Miru kana kuri urathi kana ona ni urenda kuhuruka hau hena accommodations ya mwanya muno swimming inde kirikuo gutire na modern fun park na ginya andu aria marenda micemanio tariwo ngoro ni thukuru na ni murenda kubanga strategies yanyu kwina conference hall na riu nitakuga kuu no kuo murikiria kiria mugukira ni handu in fact is a digital city riu ndu wa mwanya ni atiriri ni kwendagio mucere na nduri handu hangi na njokere nduri handu hangi ugathie ukore mucere utari mukoroge kana utari mutukanie ni kuri mundu woyaga mucere teno ya Pakistan agatukania na komboka na agatukania na bisuri nigetha thogoro cokethi hau wathie kugura mucere ugukora Nice Pure Mwea bisuri uria utatukanagio ngaikwira hindi yothe wi haria mwena wa Mwea wi ngari-ini hena mikawa itatu na nginya thaa ici irio ni hiu tigwetherera ni maundu mega muno kuria Nice Digital City. Good morning. Mahinda mega mahinda mega mahinda mega Christmas ino na mwaka mweru mahinda mega mahinda mega mahinda mega mwaka mweru wina irathimo ni mani turakwendera mwaka mweru wina irathimo kuma gukwa Inoro FM na tondu riu ni thaa imwe irehanda ni wega ngwire ati Fidelis Wang'ang'a ni aguturehera mohoro na akirikia guikurukia feda ati mohoro ni mathira nie na nie no thimu guoya
nigetha hurire Mukenya umwe nigetha be akenere Christmas yake na 100 na riu ri mweke uyu na ithi ndukiri waku. Oya thimu yaku thie hari huragira hinya *236 *2#. Rumirira mitaratara *236 *2#. Rumirira mitaratara. Fidelis yakirikia mohoro ni 100 no thenya atigaria ndagika 5 ni ciringi $500,000. Inoro Mogene Mutare Inoro Oroshine. Akenya gutariria moritu maria maratunganire namo mwaka-ini uyu turatiriha wa 2025. Family mwe mwena wa Soweto Changamwe Mombasa gucarania na muthuri wa Wiriga kunyitwo migwate ni andu marekwo ni borithi na President Trump na Muruna wa Zelensky kuga ni matacoketie makinya manene mbere hari kunina mbara gatagati ga bururi ucio na bururi wa Russia. tukoria thirikari mwaka uyu uroka mageragerie muno kurora cost of living tondu iguru muno na anake macario mawira oko ni ta mbia cia kurwa kurumahea kuheo mbia uria magiru kuheo tukukaririo mbia ciao. Tukoria thirikari ino itu itiiguire tha ni guithie maguta magetuguthie igoti ya maguta tukuhota Kenya kugura ngari nyingi citeithie aikari a bururi witu wa Kenya. Nie kuma Sakaja thiku icio aheirwo nie ndionete ugaruruku arehete thiini wa Nairobi tondu ko ni arehete ugaruruku ni tungiwonete tondu ni aremetwo ni mucii munene na niguo mucii uria munene wa Kenya na niguo Nairobi. Serikali hakuna second class citizen, ni nyinyi lazima mtupatie jawabu pale Harrison yupo. Amukira gethi ciakwa cia thiguku rucini ruru rwega rwa Jumatatu ino ya tariki 29 Dithemba na ngakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro. Gitikiria ngumenyithia maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa 1. Fidelis Wang'ang'a. Riri ciatigaria o thiku ithatu tu na nigetha tutirihe mwaka uyu wa 2025. Akenya ni matariirie moritu maria maragereire mwaka-ini uyu kwambatira gwa thogora wa muturire mathina ruhonge-ini rwa githomo kuhotoma gwa biashara no mamwe ma mathina maria maugite maramatindikire na riu maratariria mwihoko mwaka uyu turaingira wa 2026 maundu maya nari kugacira makienda thirikari nayo etemeite miriayo hari kugacirithia mwathanire na kugacirithia ruhonge rwa githomo gwata thogora wa uturo. Mwandiki witu guku Nairobi Wainaina wa Kamukwa agitwambiriria na riboti ino. Turo iguru muno tondu ginya basic commodities ta maguta me iguru muno ginya mutu bado uri iguru muno ita mwako sugira miaka igirite tukona ginya horo wa mawira na kego kumatina mawira ginya ibarua kuria cironekanaga thiku cironeka wagi wa miaka ya mawira uritoa kwa miturire hamwe na itutukanio cia mwathanire ni mamwe ma mathina maria magumire muingi wa Kenya mwaka-ini wa 2025 na gikiro kinene magitariria mathina maria matuganite namo Kenya aya mari na mwihoko ati mwaka wa 2026 maundu ni kugashira na viongozi ambao hawataki hata kidogo kushirikiana na wananchi. Tunasema they are drunk with power. So hata wakuu kama hawa hata kujua mambo ambayo inafanyika mtaa inakuwa ni ngumu sana, manake wananchi wanajitenga nao kabisa. Tukoria thirikari mwaka uyu uroka mageragerie muno kurora cost of living tondu iguru muno na anake macario mawira oko ni ta mbia cia kurwa kurumahea kuheo mbia uria magiru kuheo tukukaririo mbia ciao. Sekta-ini ya ukui manegenete ni kuongerereka gwa thogora wa maguta mwaka wa 2025 ukiona kuongerereka gwa thogora ucio na gikiro kinene riu makienda kwagirithio to mathogora ma maguta tu indi ona waindo mwanya mwanya cia ngari sekta-ini iyo. Njitagwo Mwangi wa Hirari wa Ford Travel Sacco. Maguta marari iguru muno na tia ni wea irakira iguru muno barabara star itari ndiku guthondeku koguo ngari ndi atua mathibiringi muno na warora thibiringi cina goro muno makiria barabara ya Kagundo Road igire na hiyo
yararamio ati korwo ituwe nitukumenya ati hathara ya spring ni kunyihanyiha tukoria thirikari ino itu ituigwire tha ni guithie maguta magituguthie igoti ya maguta tukuhota kinya kugura ngari nyingi citeithie aikari a bururi witu wa Kenya. Na waciari mendekithĩtie kũgacĩrithio kwa honge cia gĩthomo arĩ hamwe na kũnina mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda gatagatĩ-inĩ ka arutani a gĩthomo kĩa igũrũ hamwe na kũnyorothwo kwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE. Kwanza kwa serikali ningeomba mambo ya capitation iweze kutolewa kwa wakati unaofaa na kwa kiasi ambacho kinafaa, kwa sababu hakuna haja ya kutoa capitation ikiwa imechelewa na tena kwa uchache. No matige gwĩkĩra maũritũ megiĩ atĩ anga mwana no oke na kĩna mũciari nĩ aingĩrĩirio ho na rĩngĩ kwĩ mwana ũtarĩ na mũciari na nĩ erirwo athiĩ akaheo homework na mũciari wake, so ũkona nĩ kũrĩ ciana imwe cingĩtuĩka nĩ iratigwo nja tondũ wa maũndũ mamwe marĩa maroka ta macio. Andũ-inĩ ha mũciĩ wotũ Ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamakwa. Tuthie kaunti-inĩ ya Mombatha na famĩlĩ ĩmwe kuma itũra-inĩ rĩa Soweto gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Changamwe rĩu ĩrakaĩra thirikari ĩmateithĩrĩrie gwethana na mwendwa wao ũrĩa wanyitirwo mĩgwate nĩ andũ marerĩkana gũkorwo marĩ maobitha borithi. Kũringana na Lea Jerry, mũtumia wa mũthuri ũrĩa wanyitirwo mĩgwate, augĩte mũthuriwe Harrison Nyamu atharĩkĩirwo nĩ andũ mahithĩte mothiũ mao na magethaya na mĩcinga. Augĩte ona thengia kũra riboti kũrĩ maobitha borithi gũtirĩ ikinya rĩtacũkĩtio. Mwandĩki witũ gĩcũa-inĩ nĩ Francis Madi. Famĩlĩ ĩno ĩtongoretio nĩ Lea Jerry ũrĩa nĩ mũtumia wa Harrison Nyamu ũrĩa ũrĩte. Baroiga ũtukũ wa tarĩki 24 mweri ũyũ wa Dithemba nĩguo andũ mehithĩte thio ciao matharĩkĩire nyũmba yao metharĩte na mĩcinga kũrĩa mathire na makĩnyita mĩgwate mũthuri ũyũ. Tukaona watu tu wameingia, wamekoka, wamesema lala chini. Edu akalazwa jikoni, Jile ni akapelekwa chooni, mimi nikapelekwa bedroom. Mzee wangu akalazwa hapo, wakaanza kumpigia hapo. Vile waliingia waliuliza kuna laptop inafanya kazi hapa. Wakaingia wakanipata nimeshika simu yangu, wakaichukua, wakachukua simu yake. Kuna simu ndogo ya watoto kabambe, wakachukua pale kwa mesa. Kulikuwa na 1200 pia wakachukua. Ohore athiĩte na mbere na kuga andũ aya matigire mamuhũra mbara ya mwĩrĩ na kũrĩa acokire thutha ũcio akiona ngari igĩrĩ iria macokire makĩhũthĩra gũthiĩ na mũthuri wake. Simu hiyo siku nilikesha nikipiga hiyo simu. Ilizimwa tarehe 25 asubuhi. Saa 7 nikaenda Changamwe ya usiku, wakaniambia hajapelekwa huko region, kwenda wakanichuma poti. Huko kote nikamtafuta, nikamkosa, ndio wakaniambia sasa nirudi Changamwe niandike report ya missing person. Oho athiĩte na mbere na kuga thengia kũhũra riboti kũrĩ ceceni ya borithi ya Changamwe erirwo mũthuri wake ndatwarirwo kũu. Simu hiyo siku nilikesha nikipiga hiyo simu. Ilizimwa tarehe 25 asubuhi. Saa 7 nikaenda Changamwe ya usiku, wakaniambia hajapelekwa huko region, kwenda wakanichuma poti. Huko kote nikamtafuta, nikamkosa, ndio wakaniambia sasa nirudi Changamwe niandike report ya missing person. Kũringana na kuiya nduthi arĩa meyoneire gĩko gĩkĩ gĩkĩhanĩka, moigĩte andũ acio mahamũrithirie mũndũ wothe warĩ hakuhĩ. Vile walikuja walituambia tusonge, ukawa tu hapo kuna nafasi. Hakuna mtu yeyote alikuwa pale karibu. Askari mmoja alikuwa hapo. Wengine wakaingia ndani, wengine wakakuwa kule juu. Mwena-inĩ wao ateteri ihoto cia ũmũndũ matongoretio nĩ Hussein Khalid nĩ mamenereirie gĩko gĩkĩ na njĩra nene. Krismasi ambayo imetokea 2025 kwa familia hii imekuwa ni Krismasi ya utekaji nyara. Serikali hakuna second class citizen. Ni nyinyi lazima mtupatie jawabu pale Harrison yupo. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo bũrũri-inĩ na mũno makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ ikoretwo ikĩonekana njĩra nene na kaunti ya Kirinyaga. Nĩ imwe ciĩko ici ikoretwo ciĩhĩrĩirie makĩria, arũme makĩonekana gũtindĩkĩrĩrio makĩria, na hamwe na itũmi iria iheanĩtwo harĩ gũkuruhanio na ciĩko ici nĩ kũhotoma kwa ũgima wa kĩmeciria. Na gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ mũthenya wa ira kũrĩa mũtumia ũmwe arerutire muoyo taũni-inĩ ya Kĩrogoya kiumia kĩmwe tu thutha wa mũthuriwe gũthikwo. Johnson Mũrĩithi nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno ya mwanya. Niko makangirwo ndamaka muno ndoka ndakora gacucu wako ni geiti wakora tukimenyithua kwina mundu umwe akoretwo ecurĩtie nyomba agĩte kwa mĩthenya kuma Wednesday. Nĩ ciĩko cia kwĩruta muoyo ikoretwo ikĩiguĩka bũrũri-inĩ, ona kaunti ya Kirinyaga gũkorwo ĩgĩtigwo na thutha, gũkũ angĩ magĩkorwo mecurĩtie mĩtĩ-inĩ, angĩ magakorwo nginyagia mecurĩtie kwao nyũmba, na marĩa makorwo makĩnyua thumu ona thengi wa gũkorwo magĩteithio
magacoka gukorwo makiuraga. Nitwamuteithia na niaringĩrio tĩri harĩa na kaomo na akunda aeruruka. Nĩtwaigua mbu akora nĩ mũirĩtu eitire na nĩ nĩimba yake. Nĩkanjigirwe atĩ kwĩna mũndũ wĩcuririe gũkũ na ndoka na ndakora nĩ ũboro wa gũkũ nĩ gwitũ mũgũnda nĩ kabwa tũgũtuaga twaumĩra kũgĩra maĩ ma kũnyua coka nĩrĩo tuona mũndũ aitĩte mũtĩ igũrũ. Ũhoro wake wa gũkorwo mũingĩ ũkĩruta muoyo nĩ wonekanĩte gũkorwo ũkĩgũmĩra arũme na njĩra nene. Ũguo arũme kwĩita kwao nĩ ndĩrona nĩ ũndũ wa kwĩigira maũndũ ũkarĩa kũruta maũndũ kũrĩ andũ. Arume hemo mene mamatiaragia nĩ tondũ inikĩcirĩ maheagwo gĩa kũrĩa nĩ atumia. Arume gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma meite maũndũ maingĩ bire mũno ciongo nginya cia biũba. Arume nĩ meyaragie tondũ rĩu arume nao nĩ mareme nĩ gwĩitũrũra. Arume mena stress angĩkorwo ũthiro agakĩmarũa waga akamũtumia nĩ oirwo nĩ ũngĩ ndũgwĩita. Gwaica ũndũ rĩrĩa agĩa mathĩna na gũtaga kwĩaria ta atumia. Thĩna ũngĩthira rĩrĩ gũkorwo na semina cia arume negetha arume makahota kwĩitũrũraga. Nĩ ũboro ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio kinyagia makanitha-inĩ anene a thirikari bamwe na atarani thutha wa gũkorwo gũtirĩ kũndũ gũtarĩ kũhutie. The death rate is too high, especially suicide cases in Kirinyaga, but in 2023 I think. Ongea sema ikutoke. Koguo tutigetagirire nginya riria maundu matuikika maundu makathukana ni turorie kama mtu ameanza kuwa na behavior fulani, tafadhali mpeleke hospitali kwa sababu hiyo ni ugonjwa. Atarani kaunti ya Kirinyaga magitongorwo nĩ mũikarĩri gĩtũo nĩwe Kamau wa Mũcira nĩ maugĩte nĩ mathiĩte na mbere na kwarĩria arũme ona thĩinĩ gũkorwo na mbere nĩ thiĩte na mbere na kuongerereka. Na njĩraga mũndũ ũrore andũ arĩa me thutha waku tiga kũrora arĩa me mbere yaku tondũ warora andũ arĩa me mbere yaku wabota kũbinyĩrĩka no ũngĩrora arĩa me thutha waku arĩa maroria mangĩkinya bagũ ũrĩa atĩa ndũngĩruta muoyo. Bamwe na anene a thirikari magĩthiĩ na mbere na kũbũrana na ndeto ĩno mũthenya wĩra mũtumia ũmwe thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩrũgũya nĩ arakorirwo akĩruta muoyo kiumia kĩmwe tu thutha wa mũthuri wake gũkua. Ndĩ haha nĩ ũndũ wa ũmwe witũ watũtiga etagwa Jacqueline Njeri wa mũthuri ũrĩa twathikire mweri 23 Tuesday etagwa Mĩgwi na nĩ igũtha rĩnene ta aikari a Kĩrũgũya thoko tigĩtwo nĩ andũ erĩ na wiki ĩmwe. Andũ a thoko a Kĩrũgũya Ngai nĩke tuge nĩ tũretia mahoya na njĩra ya mwanya. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Ndereti ya kwendekithia uthamia wa mahinya ma ũramati wa thirikari ya kaunti ya Nairobi kũrĩ thirikari nene ikoretwo igĩthiĩ na mbere. Okuma mũtongoria wa bũrũri William Ruto, maseneta oro hamwe na mũingĩ makoretwo magĩteta wagi wa umithio wa thirikari ya kaunti ĩno ĩrĩa nĩyo mũciĩ mũnene. Ĩndĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Jathani Kamau aratarĩria, Governor Johnson Sakaja augĩte nĩgetha Nairobi ĩkinyanĩrie matanya mayo nĩ nginyagia yongererwo igai rĩa kĩgĩna kĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩamũkĩra kuma gwĩ thirikari nene nginyagia igoti rĩrĩa monganagia. Kaunti ya Nairobi yarĩyo mũciĩ mũnene wa bũrũri wa Kenya ĩkoragwo na mĩhang'o kĩondoria ya thirikari wonjoria gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. No mwaka ũyũ tũrainĩkĩrĩria wa 2025 ũrarĩ na mĩhĩnga na moritũ kũrĩ wathani wa Governor Sakaja, mũingĩ na atongoria makĩenda motungata mamwe mathamerio thirikari nene na angĩ makĩenda kaunti ya Nairobi ĩninwo na ĩramatagwo nĩ thirikari ya bũrũri. Ũyũ nĩ President William Ruto na Senator wa Homa Bay Moses Kajwang' arĩa mũikarĩri wa kamĩtĩ ya gũthũrima mathabu ma thirikari cia kaunti bunge-inĩ ya Senate. We're in the final stages of signing an agreement with the private sector on how we are going to clean this city. It cannot continue the way it is. I want to ask President William Ruto, he must save Nairobi. When Uhuru Kenyatta came up with Nairobi Metropolitan Service, it was because the political leadership was incapable. As things stand now, the political leadership in Nairobi cannot give us the best. The president has an obligation, and that is provided for in the Cities and Urban Areas Act, that requires the national government to partner with the city, county, to ensure that services are delivered. Onaguo mũingĩ matũra-inĩ matiganĩte gũkũ Nairobi nĩ ũkoretwo ũgĩteta kwaga gũkinyĩrwo nĩ motungata ma ũthii wa na mbere makanyita mbaru thirikari ya Nairobi yaigwo rungu rwa ũramati wa thirikari nene. Niĩ kuma Sakaja thikũ icio aheirwo niĩ ndionete ũgarũrũku arehete thĩinĩ wa Nairobi tondũ korwo nĩ arehete ũgarũrũku nĩ tũngĩwonete tondũ nĩ aremetwo nĩ mũciĩ mũnene na nĩguo mũciĩ ũrĩa mũnene wa Kenya na nĩguo Nairobi. Tũtingĩkorwo twĩna gavana na mũciĩ ũrĩa mũnene ũhana ũguo. Thaa ici gũtirĩ wĩra ũthiaga na mbere gũkũ. Wakati kulikuwa na NMS kazi ilikuwa inafanyika. Ma street lights ilikuwa inachukua siku moja kama ilikuwa imezima, hiyo siku nyingine ilikuwa imefanyika.
inafanyiwa repair. Lakini saa hii unapata kuna watu wako kwa ground, mkiwaambia hii hapa kuna shida, wanasema mdosi atashughulikia. Sasa inakuwa ni trend, sababu unakuta kwamba huyu governor amelemewa. Nairobi ni kubwa na Nairobi imebeba watu wengi, watu wanataka sana vitu kama maji, vitu kama usafi, unaona. Unajua Nairobi ni city, so ikipelekwa kwa national government inaweza kuwa vizuri sana, inaweza fanya idea iko nzuri. No mwana wake governor Sakaja ugete thina munene uragomira Nairobi ni wagi wa mbeca cia kuigana cia ukinyaniria motungata ma uthii wa nambere ikiringithania na andu makaria ma milioni 3 aikari na aruti wira guku mucii munene. It brings you the question now, where do you align resources? Do you put medicine in hospitals? Do you clean the city? Do you feed the children? Do you put it all into one issue? The only way you'll solve these issues, no matter whether it is NMS or Badi or Sakaja, whoever it is sorting out the financing of the city. Gary Fatara Inoro FM kuma county ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Inoro Roshini. Na ja ya bururi ni ati mutongoria wa bururi wa Amerika Donald Trump na murunawe wa bururi wa Ukraine Volodymyr Zelensky maugite makinya manene ni marikitie gutacukio hari kunina bara na bururi wa Russia. Ni kurumirira giikaro kiria kirahanikire gatagate ka atongoria aya eri mukawini wa Mar-a-Lago uria uri gitaru-ini gia Florida, Amerika. Na Trump augite ona ni aranaririe na president wa Russia Vladimir Putin na njira ya thimu. Ona kuri ogwo Trump augite kuri ona maundu meri marehete kienjimuti maria makuruhaine na itoka cia mabururi macio. We discussed a lot of things. As you know, I had an excellent phone call with President Putin that lasted for over 2 hours. We discussed a lot of points, and I do think we're getting a lot closer, maybe very close. The president and I just spoke to the European leaders. Somebody would say 95%, I don't know what percent, but we have made a lot of progress on ending that war, which is really certainly the most deadly war since World War II, probably the biggest war since World War II. Na akigathiriria miario no President Zelensky augite thutha wa maria maraiguanire riu ari na umate gicunje kia 95 hari igana kia mathina maria magomeire ni kireketie gutwithanio. Thank you for everything, dear colleagues. First of all, I would like to thank President Trump for a great meeting at this amazing place in his home in Mar-a-Lago, and we had a really great discussions on all the topics, and we appreciate the progress that was made by American and Ukrainian teams in these recent weeks. Na ripoti yo ni gututirihira mohoro maito maitharire amukira mohoro mage wona shihada tha igire roshine jetagwo Fidelis Wanganga. Inoro roshine niundo wa mohoro maena magi maige o hindire marahanika. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Nashare toy torare Daudi, nemo share
Wĩ mwega? Mwega muno. Niĩ njĩtagwo Mũcwena nĩ kuma kwa Inoro ĩ. Patrick Gĩcobi e hakuhĩ? Nĩ wocio mũraria nake. Kwerwo atĩa Patrick Gĩcobi? Kwega muno. Patrick Gĩcobi wĩ kũ? Witũ nĩ na gũkũ Gĩcũgũ mwena wa Kĩambatha. Kĩambatha harĩ ha? Haha Tibeti. Hau Tibeti? Tibeti no Gĩcũgũ Tibeti. Anga Kĩambatha harĩ mũtumia warĩte mirioni 2. Narĩte. Etagwo ũũ? Etagwo Mũmbi. Mũmbi wĩho warĩ na kabiacara kũrĩa Kĩanyaga Gakahara. Atũraga kũ Mũmbi? Mũmbi atũire kũ? Mũmbi atũire kwĩ handũ aigire wĩra Kĩanya ka mũgũnda. Ni nĩngũririkana ngĩũka gwake hĩndĩ anjĩraga arĩ na kana karwaru. Nĩ ndakena mũno. Rĩu hau Kĩambatha rĩ, ingĩũka ngũria mũndũ wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Gĩcobi kana manjĩtaga Chope. Magwĩtaga Joffrey? Chope. Chope? We nĩwe Chope? Nĩ niĩ. Chope rĩu ũrĩa wĩkaga atĩa? Ndutaga kawĩra ga kũhamba mũciĩ. Ndĩ mũkulima. No ti ũrĩmi atĩ ingĩũka mũgambo wa mũrĩmi? Ti ũrĩmi ũcio mũnene mũno tondũ nĩ tũmajani. Na kahũa. Nĩ wega mũno Chope. Rĩu ũingĩrire Rebesa kũrĩa kwa Changamkia Kirisi thaa cigana? Ingĩrire kĩndũ thaa 11 ũguo. 11? Na nĩ ũrĩ weyonera kanyamũ gũkũ? Ndĩrĩ ndarũma tondũ nĩ ndĩrathũra njũthaga kĩrĩa kĩa mbere. No ndĩarĩa. Na ndũrĩ warĩa? Rĩu mũndũ wetwo Chope rĩ, nĩ ndakena mũno nĩ tondũ nĩ twakĩnyitanĩra nawe, na rĩu nĩwe wakĩhotanĩra ici cia mbere 100,000. Thank you Jesus. Rĩu no ngĩrora thĩinĩ wa thimũ yaku tũkĩaria nawe rĩ, nyamũ nĩ njũku. Koguo rĩu ũgĩkorwo harĩ mũndũ wĩna gathirĩ gaku wĩna gathirĩ gake rĩ, nĩ ndĩramwĩra agĩre gwĩ Chope. Nĩguo Chope. Geithia mũndũ ũmwe Chope. Nĩngũgeithia arata makwa metũra rĩrĩ rĩa Kĩambatha. Mandĩmere mathi na mbere na kũgeria. Ndaiguĩte harĩ mũndũ watheka hau thutha hanini. Nĩ mũtumia wakwa. Ta mũnengere, nengera mũtumia. Hello. Nĩ atĩa mũtumia wa Chope? Nĩ kwaga biũ. We wĩtagwo ũũ? Gĩtagwo Esther Wambui. Wĩtagwo Esther Wambui? Mũmbi nĩ ũmũĩ, nĩ njĩrĩgĩte gũka hau haha Mũmbi. Nĩ neighbor. Nĩ neighbor? Nĩ hega mũno. Rĩu Chope rĩ, ena 100,000 thimũ-inĩ. Ona ndĩraboya Ngai ngairĩagwo nĩ maũ. Ũkĩũrie na Mũmbi nĩ ahotanĩte? Ũria irĩagwo nĩ maũ na Mũmbi nĩ ahotanĩte na nĩ wa hau hanyu? No tũkũtho rĩngĩ, no tũkũrĩa ciĩngĩ. Nĩ wega rĩu nĩ ndagwĩtĩria 1,000. Mũthee no kinya kũne 1,000. Ta mũnengere thimũ nĩgetha ngwĩtĩrie. Rĩu Chope rĩ, niĩ no ndige kĩrumi ũngĩaga kũnengera mũtumia 1,000. Rĩu wa mũnengera 1,000 tondũ irĩ thimũ-inĩ kũu kũngĩ na indo ũngĩbanga. Nĩ wega mũno Chope.
Asante sana, ni wega muno ucio etagwo Chope, na Chope niwe wakihotana mbia icio ni ciringi kana niwe waingira wachangamukira kirisi na Chope riu ena ngirigana rimwe thimu-ini na njira nguhi umuthi ni ngwirie ni nuthu milioni thainya yatigaria ndagika 5 na hari ngiringi 100 na rikorwo wakigia na mweke uyu riu ari thai 1 na ndagika 24 reke ngutume thiini wa thimu yaku uhinye *236*2# urumirire mitaratara na wire Ngai tondu Chope ni akinya hau nawe Ngai no akuringie riri-ini uri ungi ungikorwo Chope niwe wakinya hau onawe Ngai no akuringie riri-ini ucio ungi no gutiri undu kungiuka ukiamukire krisi teo ya 100,000 na kwina nuthu milioni utangithi haria *236*2# *236*2# thaa 1 na ndagika 25. Mama Kanana, nyenderia mutu. Benga no faster. Made, kama kawa. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Eni, thiri ni mutu uyu wa nice. Uria we 100% extra premium. Bei yayo. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ithe biũ nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kuri premium ciothe bũrũri-inĩ. Mutu uria we 100% original extra premium. Ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi, geki na sabasi njoro na ciecama. Naguo mucere uria utongoretie bũrũri-inĩ ni nice pure pishori kuma nice rice millers. Mwea. Nice na nice extra premium. We, atiriri, niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate? Cai wa haha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ũcanjamũraga biũ. Ona ni ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We, waiter, ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea unyitaga wega na wi mucamo mwega muno makiria. Eden Tea ucanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugerie ũmũthĩ. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Good morning, thaa 1 ĩrĩ na ndagĩka 28 na Inoro FM hingo ciothe ngwĩraga ngũkwĩrĩra maũndũ marĩa mega na ũndũ mwega nĩ atĩ gũtirĩ handũ ngĩthiĩ ũhurũke hega wĩ kũrĩa mwena wa Mwea ta harĩa hetagwo Nice Digital City. Rĩu ũngĩkorwo kwanja nĩ ũrauma na mwena wa Meru, we umaga Meru, we umaga na kũrĩa mwena wa Embu, we umaga Tharaka Nithi ũgĩũka ũguo, we umaga Kĩrĩnyaga na handũ harĩa hothe ũrĩthiĩ harĩa Nice Digital City. Nice Digital City ikoragwo taũni-inĩ ya Mwea na nĩ yonanagia hau niho hena petrol station igĩrĩ nĩ cia Shell, ũgathiĩ ũgatungatwo wega biũ, ngari yaku ĩgekĩrwo maguta wega, na petrol station ici irĩ ngumo mũno nĩ ũndũ wa ũtungata wao. Hau noho kũgũra mũtu wa mwanya mũno ũrĩa wĩtagwo Nice Extra Premium kana Nice Extra Premium ya ngima kana ya ngano, na itirĩ oro hau nĩ thĩinĩ wa bũrũri wothe. Nduka yothe ĩna mũtu ũyũ wa Nice Extra Premium. Nĩ mũtu ta rĩu warĩa ngima ũkaigua gĩcama tarĩ ngano, tondũ mbembe yethetwo kũndũ kwega ĩgathĩo na njĩra njega. Rĩngĩ ona nĩ ũkũrĩa mũtu ũyũ wa Nice Extra Premium wagĩre gĩtoero bata.
riu ngagikwira hindi ria ningi wakorwo githie haria Nice Digital City ni ugukora ati maundu mao ni mega muno tondu hena Nice modern fun park na ningi ni hari na kiria gitagwo na njira nguhi swimming pool nijue kuri mundu utari wakorwo agithambira wega kwa njata Central Kenya njui tikoragwo iri njega no haria ni swimming pool na ndireciria ona thiini wa Kenya no wone swimming pool ikoragwo iri theru teo na ndugetigire ugitwara mwana tondu hari haria hatari hariku muno ningi hena andu aria mandikitwo madivers a ngathi ya iguru wi hau ni uiganiire ningi ona ungikorwo ni wacererwo koma haria Nice hau hari ona accommodation na nginya conference hall ni undu wanyue muthia micemanio ndukona conference hall ingi ikirite ati nyamu yo icetetwo nginya we ukaiguaga wikuo riu ri wona wenda maundu mega mathi guku hatiri undu ungi ni Nice kwanja mutu wa Nice extra premium wa ngano na wa ngima reke ngwire haha ni fiu ningi ni wega ngutume kuria bengi-ini ya KCB niki giratuma ndirakwira undu ngitiga ni bengi ya KCB ni mararwa makona atiriri ni kuri uria kungiukai mundu akorwo ni areigirai ni undu wa rucio ni undu wa gitumi kiu ri ni makoragwo na kiria gitagwo KCB Goal Saving Account thiini wa KCB Goal Saving Account riu ni mamenyete atiriri safari rari ni iroka Kenya na ni ikoragwo ire njega muno magakwira revision na KCB yoguo ni kuga atia mucwe uguo ni kuga atiriri hindi no uraigithia mbeca na KCB thiini wa Goal Saving Account wina mweke wa mwanya wa kwihotanira iheo mwaki kihitahitano gikiranjiriirie mweri 26 wa December na giguthii nginya April mweri 26 riu ngagikwira thiini wa kuigithia na Goal Saving Account Goal Saving ni kuga ni ukuheana nguru yaku kana ona we wina nguru yaku tari wahingura account ni ukuga ndirenda kuhingura ngure buroti ndirenda kuhingura ngagura nyumba na ukuiga ciringi 5,000 wamba wiga 5,000 ucoke o mweri ni uriigaga 2,500 na weka uguo kaingira thiini wa kihitahitano giki ni uraimagine mweri wa Januari andu 50 ni makuhotana bithi ya ciringi mundu 50,000 bururi wothe ukimenyaga Januari na hari mundu umwe kuhotana ciringi 50,000 ici tumwo thiini wa Money Market Fund February andu 30 ni makaheo mweke wa guthie kuria Naivasha kwirorera maundu ma safari kana gwithagathaga kwirorera safari rari ciringi 50,000 o mundu na hari mundu umwe 50,000 Money Market Fund ndetu ino ni nguthie nguhete njega muno ya KCB no ni wega uhingure account ya KCB Goal Saving Account no ndu uria wiho ni atiriri ona ucio tiguo muthia tondu ni ngukuhe maundu maingi ma KCB Goal Saving Account na riu ni January wina mwana by the way urikitie form 4 na akanyita C+ ona kigeranio ni kiroima mwana uyu tokinya nyite C+ grade iria o yothe nayo ni aretikirika kuria Gretsa University tari wagikona C+ guthi na iguru kigeranio ni ndehoka ni gikuma ndaikoro yothe riu nigetha ciana cia kuingira ma colleges no iria njega muno itagwo Gretsa University neno university hetwo Chataneri haria mwena wa Thika kothi ciothe ni ikoragwo nacio kuma computer science education wenda mwana waku atuike mwalimu hospitality and tourism food production public hospitality community health public health community development and social work biko mwiri okuona degree ingi nyingi uri okunyita C+ guthi na iguru ucio guthie degree wanyita C na C- nawe ugukorwo uri wa diploma D+ kana guthie uguo nginya D- certificate gutakire mundu uratigwo ayothe na Gretsa University iria iharia Thika makwiraga quality education for the real world hatigwetherera ni for the real world mahauria namba 0711 949 006 0711 949 006 thaa imwe ina ndagika 34
riu ngirie kwamukira mugeni witu wa muthenya wa muthi. Wazazi, today's lesson ni kupunguza pressure ya back to school. Kufanya nini? Kupunguza pressure za. Good. Question 1. Who gives you convenient school fees payment options on app, USSD, branches, agents na more? KCB. Very good. Unataka loan ndogo kusaidia uniform na books. Utapigia nani? KCB. Now last one. Who helps you save for next term school fees na bado una earn interest? KCB. Excellent. Back to school is easier when you have the right financial partner. Talk to KCB and punguza pressure. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Inoro TV turakurehera mugithi munene muno wa kurugia mwaka ni wa gatatu tariki 31 mweri uyu kuria Quev Sound Lounge Station Mwea. Nini ndobire wendo atini gukwira na maunyete Rwimbo naruo ni tu ukirigithirio ni aini wendete na Kijo na Mike Muremi na kio kigoco rigithirio ni Jeremano. Turugie mwaka tucanjamukite kuria Quev Sound Lounge Station Mwea. Ni ugoko cemania na atangathi akuendete a mugithi wa Karende wa Ndeithi na DJ Mark George nao MCs ni Jonathan Gikonyore na Kamode. Ni tariki 31 mweri uyu kuria Quev Sound Lounge Station Mwea. Turugie mwaka in style. Mwagoyo ni ukamemerekio live Inoro TV, Inoro FM na View Sasa kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ. Ndũkanatere Wanda thaya mũkurukuthu ndũgatũmendeke. Nĩ ihinda rĩa revision na bengi ya KCB 2026 thiĩ na mbere kũigithia akaunti-inĩ ya KCB wahota kwĩhotanĩra bithi ya ciringi 50,000 thabarĩ ya gũthiĩ Naivasha ya mũigana wa ciringi 50,000 holiday ya ciringi 50,000 rĩ hamwe na famĩlĩ yaku kana wĩhotanĩre ciringi 50,000 wĩkĩrĩrwo akaunti-inĩ yaku ya Money Market Fund. Thaa 1 ndagĩka nĩ 36 na nĩ mĩtambo ya Inoro FM thaa 1 na ndagĩka 36. Kĩũria ndĩrorio atĩ wauga atĩa mũcwe ndauga atĩrĩrĩ rĩu nĩ Ndithemba. Yes, na tondũ arĩ Ndithemba rĩ nĩ hĩndĩ ya thigũkũ na nĩkĩo Inoro FM nĩ tũranyitanĩra mahinda-inĩ maya ma thigũkũ ngĩkwĩra changamkia Krisi. Changamkia Krisi nĩ harĩa ũgũkorwo nĩ ũndũ wa kũmenyana na Inoro na nĩ ũndũ wa gũcokia kĩũria na nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ũrathiĩ tũkĩnyitanagĩra wĩna kamweke ga kwamũkĩra thigũkũ. Ta rĩu nĩ waigua mũthuri ũmwe kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga noro hau hao harĩ mũtumia by the way ndahete mbia akiuga mbu mũno arĩ na kawĩra gakĩhara wetagwo Mũmbi. Mũmbi nĩ ngũmũririkana tondũ na ndathiĩ kwao nĩ ndiratwaririe mũno na Mũmbi mũndũ ũngĩmuona nĩ amũgeithie tondũ ona kwao ndarĩire kamũcere ngĩigua wega na tũkĩarangia na nĩ agereire handũ haritũ by the way. Ta rĩu ũcio mũthuri ũngĩ nake nĩ akorwo akĩamũkĩra 100,000 na angĩkorwo wĩna thirĩ wake Chope etagwo Chope thiĩ mũkore nĩ ndĩmũnete. Rĩu ciaku rĩ itiahota gũkorwo igĩũka mahinda mangĩ thigũkũ yaku ũkenerere. Tũkĩnyitanĩra na mũgeni witũ gaka nĩ kairĩtu watonya harĩa thĩinĩ wa Facebook ya Inoro FM nĩ ũgũkona ona hĩndĩ ndĩonanirie mbica yakwa andũ nĩ maranjĩrĩirie kũmũrĩka ũguo. Nĩ ngũkũria kĩmũciĩ gaikaire atĩa mũingĩ ũkĩiguaga no tũtananjia nako oya thimũ yaku ũhinye *236*2# *236*2# ũgĩkaga ũguo rĩu ingĩra thĩinĩ wa rũrenda rwitũ ruothe rwa Inoro FM. Rĩu nĩ kamũrĩkwo nĩ macini itũ nĩ mũgũkorwo mũkĩonana. Kwerwo atĩa Jerry? Gũtirĩ na ũru mũrĩ okuo. Ithuĩ tũrĩ okuo Jerry. Christmas yanyu ngũhopu nĩ njega. Christmas itũ nĩ njega na tũgakĩrĩgĩrĩra Ngai nĩ agũtũhe mwaka mwerũ mwega wa irathimo nĩguo kwagĩrĩire. Yes. Na noguo tũrakĩhoka. Otherwise Jerry no naumĩte kũ ona itanakwĩra ũgeithie mũndũ rĩ Jerry no naumĩte kũ? Hama rĩtwa njĩtagwo Jerry wa Kahiga. Jerry wa Kahiga Witũ nĩ Nyandarua County. Nyandarua ndĩmĩũĩ yothe. Kũrerwo na gũciarĩrwo Nyandarua mwena wa Ndaragwa. Ndaragwa Andũ hetagwo Mairũ Inya Kĩandege.
tauni iria itu nene itagwo Mairuinya Mairuinya no riu gicagi gitagwo Kiandege kwanyu ni kuria Kiandege ni ndakena muno mundu gwitwo Jerry riu Jerry agathomera kana maundu make mathire atia thomeire cukuru wa okone primary Nyandarua boarding yes iria ihari ogithie na barabara ya Naikuru ndirahona ngacoka ngathie secondary school ngathomera mwena wa Pioneer yes ngacoka ngathie university for my diploma ngeka criminology haria Zitech University yes ngacoka ngathie na mbere ngeka degree yakwa University ya Mount Kenya University yes ngeka degree ya public administration and governance yes ngacoka riu ngakiona mundu agithia kuhoya wira sector ya waruta wathomera sector ya governance na public administration ni kuga nyandikwo wira ni muingi tondu public ni yo muingi na governance ni guki make sure maundu ma bururi uyu ni maragikara uria makiagiriire nikio ndirakionire thie hoye gite kia women rep Nyandarua county makihe office ya muingi ya gite kia women rep kairetu by the way ni hega muno ndina miaka 25 rejo ni gorenda kuria ndona kuria riu ni undu wa anake aria maratinda ndekira mbica yo hena mumo urathumbura ndumahe uhoro mere ki mucii haria ukinyitie ke mucii ri ni ukiwe ningi ugikuyu-ini ri maundu ma mundu gwikara ki mucii ri ni ndeto tutigagira mostly mwena wa the men yes tondu ndungiharakisha mundu guka kwanyu na ndingiuga ndi thoko ndi muiritu wikindirite ndi muiritu wi handu ndi handu ndigutinda ngiuria muno tondu ndinanyita uria woiga no riu ri Nyandarua nikuo umite na wi Mukenya na mbeu njithi na mundu muthomu rugendo rwa Singapore wa mbere rugendo rwa Singapore ni 2022 ndari mwena wa Azimio tondu ndathikiriria maundu maria nderagwo ma bottom up na dynasty na hustlers ndire kwita hustler nie tondu to wega ningi kwirathagira maundu moru na wi hau thi no wega kwirathagira wi mundu munene koguo nie riria munene wa bururi okire na maundu ma hustler na dynasty ndarora ri ndonire ni mundu renda kugayukania bururi na kindu gitagwo class category arenda gutugayukania na mithingi ya uria mundu athukumaga na hau niho ndarora ngiona maundu maya araririria ma bottom up ri ndigwiciria it is doable na nikio ndathire mwena wa Azimio now again in 2025 ni arehe maundu ma Singapore na njuge no wega kukiheaga mundu one muru ate no nginya haria ugi wake wakioneka tugakiugaga president ni mundu ugirire muge muno in terms of his political shrewdness is top notch ni mundu ungikuhenia kisiasa na wikare miaka mingi muno utari wamenya ni akuhenirie na ria roni ndangicokanaga story ka dynasty na hasora tondu murakimuona ona ndugu ciake na Gideon Moi no ciracokire no turakimuona rimwe ikikara magetana na Uhuru magaceranira koguo ndangihota gucokia narrative ya dynasty na hustlers agacoka ningi akaririkana Mama Mboga na mundu wa bodaboda arerire mawira ri ndahotire kumakinyaniria haria merite koguo akamenya discussion ya Mama Mboga na mtu wa bodaboda ndangimihota akarora akona bururi uria andu mangiririria muno na nima Singapore is a very beautiful country ni bururi uri no thi wa na mbere muno no uria tarera andu ni atiriri bururi wa Singapore data yao na data ya Kenya citingitwarana wa mbere bururi wa Singapore ndigwiciria ni ukinyitie andu milioni 3 na wa mbere Singapore arume ni wengi nginya gukira atumia I think we have around 3 million plus men and roughly 2 point something women na bururi wa Singapore ti bururi wa kuona muthenya umwe one ni bururi munini in terms of even the landscape ni bururi munini two kuria kwao corruption na maundu maria mekikaga Kenya macio ni maundu matari maigua so if you want to make Kenya a Singapore no umiriganithirie na bururi uraiwo mbeca cia muingi kuringana uria Kenya kuraiwo ndungiringanithia bururi utoe uhoro wa uici wa mbeca cia muingi utwire wenda gututua bururi to uria na aria matiri mamenya corruption ni kuga atia wakere the political landscape in Singapore and Kenya is again very very different
andu aria maingiraga kurutira muingi wa Singapore wira maria mathia kuruta wira. In Kenya it is dealership, yani siasa cia Kenya cikinyite handu cikahana business opportunity. Mundu athia thondeka milioni ciake 700 Nairobi akorani no ndugame gitikia Nairobi tondu again to buy in Kenya has become one of the most expensive things. Na rugano rwa Singapore president akirehe ni aramenyaga ni rukufascinate andu tondu ni wakiona ni ruturariria ithuothe kuma media house kuthigecagi andu othe na ni marwa riu thaicire Singapore iha mapu-ini. So I think the president arageria tu gwetherera kiundu kingi tu fascinate kitumakie kamuna turikitie kumaka ri ni twathiathia mieri ingi 3 twaga kumuria maundu ma Kenya. And then again ukiaririria maundu ma Singapore ugitwitwara atia Singapore bururi we development wise almost close to first world class na ithuĩ twĩ third world. In fact bururi wa Kenya thaici as we speak I think we should even be fourth tondu haria twari miaka 10 tucokete thutha much way behind in terms of how we do our governance na in terms of development. Tajira bururi utari na dawa basic medical health care, tajira bururi tura struggle ate o Christmas no nginya andu mabango raini meshie ya ma president meshie ya ateti maheo mutu na maguta ucoke ujirenda tuhareta Singapore atia. Ni wega muno twina muiretu umwe kuma kuria kia ndege na ni undu wa andu othe aria mari kuria kia ndege ruru ni rwimbo rwa Wainaina wa Kiandege. Rwimbo ruru rwatumire nie thie nginya haria hetagwo Sauri, na hau Sauri niho ndakorire mundu witagwo Kamija, na riria twerigite kwaria nake ni anjirire ni ambire kuritaya ari na handu endagiria hau njohi
na endagia njohi ĩrĩa njega. Rĩu hau nĩho mũndũ ũgwĩtwo Wainaina wa Kĩandege macamanaga athiaga harĩa nja akarũgama ha mũthuri wetagwo Ikua no nĩ erĩgĩte kũhurũka na Ikua nĩ gũcinĩrĩra cinagĩrĩra. Rĩu Ikua arĩ harĩa ha Ikua harĩa hacinagĩrĩrwo nĩonaga harĩa ha Kaminja na kanitha ũrĩa gekaga andũ hau karĩ mwaki. In fact ũguo harĩ itũra nyendete nĩ rĩu rĩa Kĩandege na twĩna kairĩtu ga Kĩandege gũkũ getagwo Jerry. By the way, Jerry kwanyu nĩ Kĩandege? Hau Kĩandege hau center-inĩ. Wainaina wa Kĩandege nĩ ũĩ kwao? Wa Kambera. No menya Kĩandege nĩ ngwenda gũkũra nĩ Kĩandege nĩ aini ega mũno nginya wa Ngari wa Kambera no wa itũra ritũ. Yes. Koguo Shauri nĩ ũhoĩ? Nĩ tũhoĩ Shauri. Nĩ hega mũno tũgĩcokeria nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Jerry wa Kahiga kuma kũrĩa Kĩandege, nayo Kĩandege ĩrĩ Nyandarua na ndiyo wega kana Kĩandege ĩrĩ Laikipia kana Nyandarua no nĩ agũkorwo agĩtwĩra. No nĩ wega nyambe ngũmenyithie we wĩna mwana ũrenda kũingĩra university ũhoro wa Gretsa University. Gretsa University ĩthĩka. Gretsa University nĩ chartered kana nĩ he marũa ma gũtwarithio ta university na ĩna kothi nyingĩ mũno itiganĩte. No ngwĩre ũhoro wa computer science, education, hospitality, food production, public health, maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ kũndũ wĩra ũtagaga, BCom, journalism na maũndũ maya mangĩ mothe. Rĩu Gretsa University nĩ ĩrakwĩra intake ya January rĩu nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere, na wathiĩ kũrĩa Gretsa University ndũkamake wae na grade ĩrĩkũ. C+ gũthiĩ na igũrũ nĩ ũgũthomera degree, C na C- nĩ ũgũthomera diploma, D+ gũthiĩ na thĩ nginya D- ũrĩ ona certificate ũngĩthomera na njĩra nguhĩ. Gretsa University ĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Thĩka. Ĩno nĩyo center ya gĩthomo ĩho nĩ ũndũ waku na nĩ kũrora mwana waku na njĩra njega. Namba yao nĩ 0711 949 006 0711 949 006. Ngũhe ũhoro wa KCB tũtanacokereria na Jerry. KCB nĩ marakwĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ ihinda rĩa revision na KCB. Ndiũ kana nĩ kũrevu nĩ gwĩka atĩa, nĩ harĩa ndiũ kana gwĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ gũkinya ngari maguta ũguo ĩkarevu ũguo. Rĩu nĩ KCB nĩ ĩrakũririkania atĩrĩrĩ kwĩna macindano ma World Rally Championship na magakorwo kũrĩa mwena wa Naivasha nĩ ũmoĩ mwaka ũyũ wa 2026. No ũhoro mũnene nĩ atĩ KCB marĩ na goal saving account. Goal saving account nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩngĩ nĩ tũsavaga mbia ta rĩu ũkahonokia mbia ũkauga niĩ no kinya ngaka na nĩ wega mũno, niĩ no kinya thomithie ciana ciakwa ici nĩ bithi na maũndũ mangĩ. Na rĩu wahingũra goal saving account kana wĩna goal saving account already wĩna mweke wa mwanya mũno thĩinĩ wa bengi ĩno ya KCB. No wĩhotanĩre school fees rarĩ ya gũthiĩ kũrĩa rĩu mwena wa kũrĩa Naivasha, Tiribo nginya cia Mombasa, family holiday na iũndũ ingĩ. Rĩu ũrendwo atĩa ũngĩkorwo nĩ ũkinyĩtie mĩaka 18 na wĩna kĩbandĩ no ũhingũre goal saving account. Kwanja andũ arĩa marandĩkwo wetamba ũgerie kũhingũra goal saving account kana wĩna kawĩra kanini. Rĩu ũkerwo atĩrĩrĩ wahingũra goal saving account ũrahingũra na ciringi 5,000 na ũrĩa wĩnayo no gũthiĩ na mbere. Wahingũra na 5,000 rĩ o mweri ũigae 2,500 na nĩ ũgũkĩũrio ngoru yaku nĩ kwahota kuga niĩ ndĩrahingũra ngagũra buroti, niĩ ndĩrahingũra tondũ ndĩna mwana ndendaga thoma, niĩ ndĩrahingũra ngoru yaku nĩ ĩrĩkũ, matanya maku nĩ marĩkũ, niĩ ndĩrahingũra tondũ nĩ ndĩrenda gũkagũra nyũmba. Rĩu ngĩgĩkwĩra wona wahingũra ĩyo na wanjia mĩtaratara ĩyo ta rĩu mweri wa January nĩ kũrĩ andũ 50 makũhotana bithi ya thukuru o 50,000 o mũndũ tondũ nĩ ahingũrire goal saving account na 5,000 na ningĩ nĩ anjia kũiga o 2,500. Mweri wa February harĩ andũ 30 makaheo 50,000 we ũthiĩ Naivasha ũkonera rĩ. Mweri wa gatatũ harĩ andũ 20 makaheo family holiday cia gũthiĩ kũrĩa makwenda 50,000 na njĩra nguhĩ andũ 20 na njĩra nguhĩ. KCB ina goal saving account na nĩ kĩndũ kĩa mwanya mũno. Tũkĩnyitanĩra na Jerry nĩ wega na ni nyambe ngwĩre ona gũkũ kwa Inooro FM Chris
maundu mayo ni turarora muno na ngakwira kwina changamki ya Krisi riu tugithitanira na Jerry kuma kuria kia ndege oya thimu yaku hinya star 236 star 2 hash ucoke weterere thaithatu mohoro mathira kirigana rimwe icio ni ukwamukira ni undu wa kumenyana na Inoro na gucokia ciuria icio kuona hau no uhoro wa mwanya muno na wa iguru muno ni ati haria iri kinya thainya yatigaria ndagika 5 ni mundu umwe nuthu milioni star 236 star 2 hash rumirira mitaratara maundu maku mahota gukorwo makiingirana Jerry kia ndegeri hahasa tondu ndiona teri ni ingagira Laikipia kana Nyandarua mwena uria wa Kienda ri he mwena wi Laikipia na mwena uyu he mwena wi Nyandarua ni ndi mwena uria wi Nyandarua kwoguo muhaka-ini piu yes okay na nikio tugaga andu aria mekire boundaries icio cia counties tariu kwi kundu Nyandarua wambaga guthi Laikipia ukaingira Nyeri nigetha wingire Nyandarua kwoguo ni nyonaga aria magayaga matia tutikuga matiagaire wega no nitukuga ni magiakigaite wegega asa matiagaire wega tondu tariu ri Nyahururu high school ri itwikaga Nyandarua in fact biacara cia Nyahururu nyingi ri ni ukoraga kwicirihaga magoti Nyandarua county na kwicirihaga Laikipia county na goraki no menyere utari Nyahururu town ri igucanagirio ni Laikipia na Nyandarua no legally ni yaheirwo andu a Laikipia no ungirora in terms of balance kindu getagwo OSR own source revenue legally Nyahururu yayo ni ukorwo iri Nyandarua tondu twa force andu a Nyandarua twambie town gitu from zero nikio wonaga Karau town na nikio wonaga OSR ya Laikipia county ona ikundu riuwa ria kanete iri iguru makiria gukira OSR ya Nyandarua county because Nyandarua we had to start from scratch tariu magoti regime no eho no erokire na kinya kurekirira kwa magoti uthamirio kwa registrar migunda yani in the third term of devolution Nyandarua county no ira settle down in terms of administration yet for counties like Laikipia they went on running because ni mari na nyukie kuma regime ya mbere so in terms of development nikio koraga Nyandarua ni ture thutha tikuga ati atongoria aria meho they have a right to delay development because of the administration issues no ni kuga korwo ni kugayagwo kana korwo cira ucio ni ucokagio riko ri tondu aikari aingi aria mukoraga Nyahururu mathiaga guikia kura Nyandarua but also a good share of them maikagia kura riu Laikipia ni ndanyita na riu we ukiri wa kuria Nyandarua na riu tugicokereria ni ndenda utwire mbeu njithi no tongoria ri haguthia atia hihi mbeu njithi no tongoria ni conversation nyendete tondu nie ndi mbeu njithi na muno makimenye kwi mbeu njithi matari Gen Z no nie ndi mbeu njithi Gen Z tondu ndina miaka 25 years na ngoretwo siasa-ini from 2021 na 2022 ni twekaga campaign cia Azimio na njuge uria ndorete siasa cia Kenya ri ukikona mundu wi siasa na ni mundu munini ona utari uramba gwika undu ungi ambio tu tap on their back umere you have tried because ni undu muritu muno mo youth gwika siasa cia Kenya tondu muikia wa kura wa Kenya ni atumire siasa cia Kenya cigie goro muno goro na kuga ati umuthi ugika siasa ukonita county ya Nyandarua we mo youth na mundu ungi uturite siasa ini kana kuretwo mabiacara ini kana in terms of career gutire hende mukaigana na in terms of resources in terms of logistics okonta kuigiraga mashinani okorwo ni maundu ma experience na uria muingi utaukagwo utongoria nyambe ngwire tiga ni riri Gen Z turahotire kumira barabara turarugamia finance bill 2022 andu aria marugamaga maria youth ginya senator itu ta Methu na women rep ta Gaceri no makwire undu wa ayuthi gutongoria wonekanaga tari gute kura kana makona ta utabati gukorwo gitongoria because ni kwari na mwiciririe wa kuga ati mo youth abati ambe athia thukume ambe athia hikania ambe agie family nigetha ukia tutongorie no gakena tondu Gen Z ni mararehire revolution na ona aria marugami 2022 maria youth ni mageririe muno gutindika tugakorwo ati ni tuonire
atongoria aigana ona below 35. Yes. No hori tugakora ati otore koraga andu mari 200 ona mukiugaga inyuothe no mutuike andu ega gutiega andu ari oru. Koguo ni ukoraga andu anini aria manathi utongoria-ini mageka maundu ma magigi, mageka maundu ma kuonia muingi itumi njiganu cia kuga matibati gucagura yuthi. Tota riu ria kurari na finance bill ri ungira expect ri andu aria nini biu thiini wa bunge ta mwiritu uria waingirire bunge munini muno etagwo Linet Toto nio makurugama na muingi tondu nio ithina wa magoti nio ithina wa school fees tondu hindi yakikiri kwambia kurera ciana na all that nio imathina ma health insurance na maundu maria mangi tondu ake ni hindi arambia muturire no mundu uyu ukona akinyire bunge decide gutwika an extension of the executive aigira bunge ri handu harugame na generation yake ri atuire matua ma guthi mwena uria ungi na macio ni matua ma mundu individually tondu ni kuri kindu gitagwo democracy no tukera muingi wa Kenya na muingi wa Nyandarua atiriri na handu hothe Gikuyu kia rugama tutigatuagire andu othe matua simply because of a decision ya mekirwo ni mundu umwe mu yuthi umwe ahitia ri mutigakuithia yuthi othe mahitia na oho ningi mu yuthi umwe eka wega ri tutigakiugia ati ni yuthi othe mangigika wega ni wega mundu athimagwo na githimo giake individually nigetha undu uyu wakugaga atiriri utongoria wa president no twathio ni mundu kinyetie miaka 60 ati mundu utari wa korwo kindu kingi muturire-ini ri ndangituika president ndangituika mubunge ndangituika women rep ndangituika governor na ngwire utongoria wa youth 2027 na thaici ginya within the financial years ni utekaga very big shaping of uria siasa ciraikara tata riu kwi hindi president araturaga thiaga na turamwitaga tourist no riria Gen Z mambirie revolution agikindiria bururi-ini undu tari woneka agikindiria 3 months atari arumia ndege na oi kwi hindi ndege tahoraga niguo ekemucukithia ngiraga koya suitcase ngi akarora mwena ungi he was living on the air ni wega neke tugicokereria ni hindi tukwaria na mbeu njithi thikiriria haha na mundu mbeu njithi mundu uramenya uria bururi uhana na inyue niguo mwagereirwo ni gukorwo muri hau Inoro, mogene mutare. Oro Oroshine. Mohoro maitha riri ria thaa igiri. Thirikari kuhitukira ministry ya barabara ni thingatitwe tigirire uriohetwo kandarathi ya gwaka barabara ya kuma Ndunyu njeru guthie wa Njohi county ya Nyandarua ni arikia gwikira rami haria itigarite waki wa barabara ino iria ni ya makiria ma kilomita 50 waruguririo makiria ma miaka 2 mithiru ni President William Ruto no ende icigo imwe cigitigwo itari njikire rami noguo kurituhia mihango ya ukui ni mwandiki witu kaunti ya Nyandarua Simon Ngure uratariria matura mari utonga munene wa irio ta kahuruko kwambe Kenya na Getambuci ni mamwe mahutitio na njira nene ni gwikururia kwa ukinyaniria wa tabarira iyo muingi ukiuga ndurahota kumeria irio migunda-ini yao na president ni atu promise wega na agitwira uguo agicoka agitwira ni gutwakira bara hatire bara akire irakwo macigo ri iria kumeria ni thina waru kumeria ni thina urabindwo waru wendia 2,000 no nduthi irakorithia 300 wina mundu wa wira niki ureka wathukumira thirikari maugite hari bata uria uhetwo kandarathi iyo ehike kurikia wira uria mutigaru kuona riu matinga maingi makomete mikira-ini ya barabara thutha wa kwenja mitaro miriku ona ngirora ungicuthiriria bara iyo ni ukuona guku gutie ginya ona ngoro bara ino ni ikoragwo na contractor aria mahetwo wira wa gwaka na mutongoria witu witagwo Samoei Ruto ni okire haria Ndunyu na agitwira bara ino ikinina mieri 8 igukorwo indi kuki either kwina mbura ka gutire no guku mbura ya guku ndingigiria bara ya kike to mutongoria ni atuheire mieri 8 ndiwe kana makibangite nginya either 2027 niguo gekatia igakirika
Mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau augĩte arĩ na mwĩhoko mũnene thirikari nĩ ĩkũrĩkia waki wa barabara ĩyo gwata tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere iria ciambĩrĩirio. Ihoya rĩao rĩrĩa maratũhoya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ atĩ bara ĩno ya kuma Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Gĩta ĩrĩkĩrĩre, na nĩ ndamera magĩe na wetereri nĩ tondũ contractor nĩ aroka na nĩ tũkũrĩkĩrĩria na maũndũ macio nĩ megũka wega. Mũmbunge ũcio ningĩ nĩ atugĩte aikari a matũra ma Karĩma, Kahurũko na Kwambe Kenya na Irio arĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra thigũkũ kũrĩa akinyĩrĩirie bata wa gũtambũrũkia guoko gwatha kũrĩ arĩa matehotete matũra-inĩ matiganĩte. Tondũ ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ rĩa kũrĩa nĩ rĩa gũcerehekea, ũguo ndoka nĩgetha tũkenanĩre na arĩa matarĩ, na nĩ rĩu rĩrarĩ ihoya rĩakwa atĩ arĩa marĩ mahe arĩa angĩ matarĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Famĩlĩ ĩmwe kuma itũra-inĩ rĩa Soweto gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Changamwe kaunti-inĩ ya Mombasa rĩu irakaĩra thirikari ĩmateithĩrĩrie gwethana na mwendwa wao ũrĩa wanyitirwo mĩgwate nĩ andũ marerĩkana gũkorwo marĩ maobitha borithi. Kũringana na Lea Njeri, mũtumia wa mũthuri ũrĩa wanyitirwo mĩgwate, augĩte mũthuri wake Harrison Nyamũ atharĩkĩirwo nĩ andũ mahithĩte mothiũ mao na magetha na mĩcinga. Augĩte thengia kũhũra riboti kũrĩ maobitha borithi gũtirĩ ikinya rĩoetwo. Nĩ mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Madi ũratarĩria. Famĩlĩ ĩno ĩtongoretio nĩ Lea Njeri ũrĩa nĩ mũtumia wa Harrison Nyamũ ũrĩa ũrĩte. Baroiga ũtukũ wa tarĩki 24 mweri ũyũ wa Dithemba nĩguo andũ mehithĩte thio ciao matharĩkĩire nyũmba yao metharĩte na mĩcinga kũrĩa mathire na makĩnyita mĩgwate mũthuri ũyũ. Tukaona tutu wameingia, wamekoka, wamesema lala chini. Edu akalazwa jikoni, Jile ni akapelekwa chooni, mimi nikapelekwa bedroom. Mzee wangu akalazwa hapo, wakaanza kumpigia hapo. Vile waliingia waliuliza kuna laptop inafanya kazi hapa. Wakaingia wakanipata nimeshika simu yangu, wakaichukua, wakachukua simu yake. Kuna simu ndogo ya watoto kabambe, wakachukua pale kwa mesa. Kulikuwa na 1200 pia wakachukua. Ohore athiĩte na mbere na kuga andũ aya matigire mamuhũra bara ya mwĩrĩ na kũrĩa acokire thutha ũcio akiona ngari igĩrĩ iria macokire makĩhũthĩra gũthiĩ na mũthuri wake. Simu hiyo siku nilikesha nikipiga hiyo simu. Ilizimwa tarehe 25 asubuhi. Saa 7 nikaenda Changamwe ya usiku, wakaniambia hajapelekwa huko. Region kwenda wakanituma poti. Huko kote nikamtafuta, nikamkosa, ndio wakaniambia sasa nirudi Changamwe niandike report ya missing person. Oho athiĩte na mbere na kuga thengia kũhũra riboti kũrĩ ceceni ya borithi ya Changamwe erirwo mũthuri wake ndatwarirwo kũu. Simu hiyo siku nilikesha nikipiga hiyo simu. Ilizimwa tarehe 25 asubuhi. Saa 7 nikaenda Changamwe ya usiku, wakaniambia hajapelekwa huko. Region kwenda wakanituma poti. Huko kote nikamtafuta, nikamkosa, ndio wakaniambia sasa nirudi Changamwe niandike report ya missing person. Kũringana na kuiya nduthi arĩa meyoneire gĩko gĩkĩ gĩkĩhanĩka, moigĩte andũ acio mahamũrithirie mũndũ wothe warĩ hakuhĩ. Vile walikuja walituambia tusonge, ukawa tu hapo kuna nafasi. Hakuna mtu yeyote alikuwa pale karibu. Askari mmoja alikuwa hapo. Wengine wakaingia ndani, wengine wakakuwa kule juu. Mwena-inĩ wao ateteri ihoto cia ũmũndũ matongoretio nĩ Hussein Khalid nĩmamenereirie gĩko gĩkĩ na njĩra nene. Krismasi ambayo imetokea 2025 kwa familia hii imekuwa ni Krismasi ya utekaji nyara. Serikali hakuna second class citizen. Ni nyinyi lazima mtupatie jawabu pale Harrison yupo. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Twambĩrĩrie na kũmũrĩka ngucanio cia kerĩ cia makundi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gwetha njorua ya gĩtarũ kĩa Africa AFCON thĩinĩ wa makundi matiganĩte, na kũrĩa thĩinĩ wa group E timu ya bũrũri wa Sudan ĩrayũkirie ũhotani wa bao ĩmwe gwa kĩbũgũ magĩthaka na Equatorial Guinea. Algeria nao marahihinya Burkina Faso na bao o ĩmwe gwa kĩbũgũ.
timu ya Gabon irathie na mbere na kuonio kanyoni wa ng'ethe thutha wa kuguthwo na igutha ria bao 3-2 ni timu ya bururi wa Mozambique na ngucanio iria iretereirwo na hege kinene gatagati ka ngothi igiri cia gitaru kia Africa Ivory Coast aria nio ateteri a gikombe giki magithaka na timu ya bururi wa Cameroon maraumire draw ya gubungana bao 1-1 bao iria cirabungirwo ni athaki Amad Diallo wa Ivory Coast na kirabu kia Manchester United goko ya timu ya bururi wa Cameroon makiigananirio ni muthaki Ghislaine Konan. Beautifully done. It's a great ball to find Ahmad. He's got Bayo with him. Ahmad! Oh, what a goal! 2-2 for Ahmad Diallo. Magnifique! He gave the ball 1v1, went inside and killed the ball beautifully at the second post. Great goal. What a goal. What a player. 1-2, the shot. The goalkeeper was a bit out of his line. Nake minista wa mathako guku bururi-ini Salim Mvurya runiranĩire atĩ waki wa kĩharo kia Mombasa Municipal Stadium nĩ gũkorwo kĩambĩrĩria mweri-inĩ ũkĩte wa Januari. Waki wa kĩharo gĩkĩ ũkoretwo gĩkururia ũndũ ũrĩa ũtũmĩte iheo nyingĩ cia mbeũ njĩthĩ cikorwo cikĩũrĩra. No akĩaria arĩ mwena wa Changamwe, Mvurya augĩte nĩ marĩkĩtie kũiguanĩra na mwene kandarathi na waki wa kĩharo gĩkĩ nĩ ũkwambĩrĩria ica-inĩ ikuhĩ. Ile kiwanja ya hapa Mombasa ambayo tayari ilikuwa imeanza zile changamoto ambayo mimi na wewe tunajua tutaisuluhisha mwaka huu ukianza Januari, tupate contractor ambaye atajenga stadium ya Mombasa. Wizara yangu tayari tumepata agizo kutoka kwa rais na wizara ya ulinzi wamepata agizo hilo, na ndio maana zile stakabadhi ambayo ilikuwa upeane ushapeana. Kwa hivyo iliyobaki ni kutafuta nafasi kusuluhisha yale mambo madogo. Na muthia tukimurika maumirira ma ligi nene ya Ngeretha EPL thiini wa ngucanio iria cirathakirwo muthenya wa ira. Kirabu gia Sunderland kiranyitirwo draw ya bao 1-1 ni kirabu kia Leeds mari kwao mucii. Guku Tottenham muthia makiandikithia uhotani wa bao 1-0 magithaka na kirabu gia Crystal Palace. Na gukinyeria riu kirabu kia Arsenal no kio gitongoretie na pointi 42 thutha wa ngucanio 18. Kirumirirwo haha ni Manchester City kina pointi 40. Aston Villa kina pointi 39 na thiini wa timu ithatu iria cireka ũru makiria ni kirabu kia West Ham kinyitirire namba 18 na pointi 13 o thutha wa ngucanio 18. Burnley mena pointi 12 guko Mithige kana Wolves makinyitirira Muting'oe na pointi 2 tu. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-ini. Nie njitagwo Moses Gige, faida tupu. Netuva wa mathako na Noro FM. Uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna ndora 1385 uri na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ugerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Suk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Na nĩ wega nyambe ngwĩrĩre maũndũ mamwe mega ũngĩgomana namo rĩrĩa ũrakorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. No mwe wamo nĩ atĩ nĩ ũrenda gũthiĩ rũgendo handũ andũ arĩa mangĩgũbangĩra rũgendo ongorwo nĩ ndora magũcenjerie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno na makwĩre ũrĩa igũcenjio na nĩ mbeca irĩkũ ũkũhũthĩra ũgĩthiĩ kũna
na hiyo gukona ta cigana atia na niko kwega muno gucera ta riu ndirakwirite hĩndĩ ndĩrarĩtie nao maranjĩrĩte ti wega mũno mũndũ gũthiĩ Masai Mara ta hinda-inĩ ta rĩrĩ. Masai Mara ekwenda kuma mweri wa 7 wa kanana nĩguo nyamũ cionekaga wega, atĩ rĩu mĩrũthi ĩhũtĩte kũhũta rĩu thaa ici magagĩkwĩra kũrĩa ũgũthiĩ. Andũ aya metagwo View Travel na namba yao nĩ 0703 254 254. Ningĩ ũngĩenda gũkuo nĩ mũtoka wĩ gũkũ mwena wa Nairobi ũkombore. Nĩndaiguĩte ira andũ makiuga Thika Road kwĩna ihenya inene mũno rĩratengerwo hĩndĩ andũ marathiĩ gũcokia ngari cia kahaya. Haha ndĩrakwĩra rĩu andũ arĩa mangĩkorwo magĩkũba kana mena ngari iria njega mũno kana handũ ũngĩtia mũndũ ũmwĩre nĩndĩrenda ũngue ta taxi nĩ wingo, no kũingĩra harĩa thĩinĩ wa Play Store kana App Store, na warĩkia gwĩka ũguo nĩ ũgũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa mũtaratara ũcio na nĩ ũgũkorwo nginya ũgĩtia ngari ĩgũgũkenia. Wĩ mũruti wa wĩra wa thirikari MyMobi eho nĩ ũndũ waku. Ĩno nĩyo ĩtagwo MyMobi Civil Servant Emergency Loan, na ũngĩkorwo na mbia cia ngahĩha ũrakorwo ũkĩenda hatarĩ nganja no kũingĩra hau na ndĩrenda gũtũma thĩinĩ wa thimũ yaku hihinya *531# na wona waingĩra rĩu mũtaratara-inĩ ũcio maũndũ nĩ magũkorwo marĩ mega na marĩ mega makĩria. Rĩu nĩ ndĩrenda hĩndĩ ĩno ya thigũkũ rĩ ũingĩre thĩinĩ wa supermarket ya Naivas. Nĩkĩ kĩngĩtũma ngwĩre ũhoro wa supermarket ya Naivas? Naivas nĩ makoragwo makĩmenya thigũkũ, hĩndĩ ĩno ya thigũkũ nĩ hĩndĩ ya gũkũngũĩra, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ makoragwo na indo ciothe ũngĩkorwo ũkĩbatara. Nĩ moya atĩ kũrĩ mũndũ ũngĩbatara TV na ũngĩ arabatara mũgate, ũngĩ nĩ arabatara nyama, ũngĩ nĩ arabatara vegetables, nĩ tuge thũkũma na indo iria ingĩ, ici ciothe irĩ kuo. Igũrũ rĩa ũguo rĩ nĩ moya andũ nĩ matiganire na mbeca baribari. In fact nĩ kũratuĩka in the next 10 years we are going to have a paperless world. Ndũkona maratathi ta maya twĩ namo rĩngĩ thutha wa mĩaka 10-20. Rĩu nao nĩ makoragwo na kandi ĩtagwo loyalty card. Ũngĩhũthĩra loyalty card kũgũra indo nĩ ũgũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa draw ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩamũkĩra ngari, kibikibi, fridge, TV na indo ingĩ na njĩra nguhĩ. Ihinda rĩa thigũkũ nĩ ihinda rĩa gũkena, na ndĩrakwĩra ũkorwo gĩkena na bengi ya KCB. Nĩ wega ningĩ ngwĩre ũhoro wĩgiĩ mabengi. Nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩũria bengi itaraga interest atĩa kana kĩ. Bengi nĩ irakwĩra rĩu kwĩna kĩrĩa gĩtagwo Kenya Shilling Overnight Interbank Average. Haha nĩ harĩa rĩrĩ bengi ĩramba ĩkarora ĩno nĩ bengi ndĩna honge cigana ona ndĩna andũ aigana, koguo magĩkũhe rũni rĩ mageka mathabu mao. No ta ũrĩa nĩ tuge wendagia macungwa, ũkamenya wagũra ikũnia rĩa macungwa mbia cigana, harĩ mũndũ wĩtagwo kuua nĩ akũrehera, harĩ kanjũ na harĩ kabaida karĩa ũrona. Rĩu nĩ ũkũhota kũmenya ũkwendia matatũ baũni kana rĩmwe 10 kana ũkwendia atĩa. Noguo bengi kũrĩ. Rĩu maũndũ ma bengi namo marathiĩ atĩrĩrĩ. Kesoni ĩno nĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Central Bank, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ nĩ marakĩrora maũndũ matiganĩte. Wahota gũkorwo we nĩ ũrĩhaga mbia na ihenya, koguo risk kana mathĩna marĩa mangĩona nĩ ũndũ wa rũni rwaku nĩ manini mũno makĩria. Koguo rũrĩa ũrĩhaga wega wahota gũkorwo interest yaku ĩrĩ thĩ, no nawe ũngĩkorwo nĩ wanakorwo na mathĩna ma kũrĩha rĩu ũthiĩ ũrĩhĩte wega nĩ ũgũkora interest yaku ĩrĩ thĩ. Na njĩra nguhĩ rĩu kwĩna Kenya Shilling Overnight Interchange Average, na ĩno nĩ njĩra njerũ, nĩ formula njerũ ya gũtara interest ya o mũndũ oro mũndũ kũringana na maũndũ matiganĩte. Rĩu nĩ hĩndĩ cihandĩte wega thaa 2:18 na twĩna Njeri. Njeri nĩ ũiguire nĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Nyandarua, no nakorwo anakorwo akĩenda gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia. Njeri reke tũke haha twambe tũtigane rĩu na maya tũĩ. Ndĩkũigua kũrĩa mwena wa Nyanza Uhuru akĩgucio na agaikio ndoro-inĩ. Ici ũyũ nĩ ũteti wa aina gani kana ũrona ta harathiĩ atĩa? Nĩ ũiguĩte by the way? Nyambe njuge you know ũngĩra
he maundu the smallest details. Yes. Siasa-inĩ twĩragwo gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo coincidence. It was planned to happen, it was meant to happen. Yes. Ona ũtanathi kũraihu rĩ, kwĩ kĩndũ gĩtagwo urore mũndũ ũrĩa ekĩrĩte. Ngĩragoria ũrĩa president na governor ũcio wa ũgwĩtwo Gladys Wanga marekĩrĩte rĩ, nĩ hararĩ na coordination. Hatirarĩ blue, hatirarĩ nganja. Nĩma. Yes. Na njĩre andũ atĩrĩrĩ, siasa-inĩ no wega tũkamenyaga rĩrĩa tũrakũngĩrwo wara na rĩrĩa siasa cirenda gũthakwo. Rĩu marambirie ningĩ kuga Uhuru arenda gũthũkia kĩama kĩa ODM anga atĩa. Anga nĩ aragũra na ciringi bilioni 1. No rĩu ngũrie rĩ, ona tũkiuge Uhuru ena bata na kũgũra kĩama kĩu. No ũmane atĩ Uhuru ena kĩama gĩake. No anyita. Na njuge ndikwenda kwaria cia Uhuru wa Kenyatta mũno tondũ orani ndĩ mbeũ njĩthĩ rĩmwe nĩ ndigagwo nguga atĩa tondũ rĩmwe nĩ ndĩmuonaga agĩcererwo nĩ Ruto ngamuona kũrĩa Icwareri. Yes. Njikaikarĩte ningĩ ngamuona State House akĩonio mabati merũ marĩa marekĩrirwo ũrĩa nyũmba ĩrathondekirwo. Na njuge niĩ ndĩta mbeũ njĩthĩ rĩ, nĩ ndĩrarakara mũno nĩ maũndũ maya ma State House gwakagwo mũthenya. Ndũngĩtuĩka we are spending billions of money kũ renovate State House ukĩnjĩraga uma capitation ya cukuru tũtirĩ. Ndũngĩkorwo ũra renovate State House mwaka ũyũ ũkamĩkĩra tarmac, ũyũ ũngĩ ũgekĩra kabro, ukona mabati ti mega, ukaruta mabati, ugekĩra flat roof, ukimenyaga fiu our health sector is on a deathbed. Koguo njuge priorities cia thirikari ĩno first of all they are upside down. No ngĩcoka mwena-inĩ wa siasa cia Uhuru na kĩama kĩa ODM rĩ, niĩ kone ni mũtongoria witũ tondũ Uhuru nĩ atutongoririe mĩaka 10 na tũrĩ andũ ta Kĩrĩma ũcio nĩ mwana witũ. Yes. Na tũtarĩ tũramba kũmenya ona arahũrĩrwo kĩrĩ, no nginya tũkamba kwenda kũmenya mwana witũ arakĩũrio kĩ. Na ngwĩre Uhuru wa Kenyatta arĩa mamũrigicĩirie kono mamwarĩrie mamwĩre atĩrĩrĩ, I think it's time Uhuru openly oke atwĩre atĩrĩrĩ, either he rĩmwe manyitanagĩra na mwena ũyũ wa thirikari kwĩ rĩrĩa akoragwo mwena wa opposition kana gũthiaga atĩa, tondũ rĩmwe tuonaga biũ mwena witũ wa United Opposition. Yes. Tũikaikara ningĩ tũkamuna nĩetwo State House na tukambia kuona andũ a kĩama gĩake ningĩ magĩ champion maũndũ ma thirikari. Tarĩu rĩrĩa tũrathire by elections rĩ, niĩ ndarĩ Mbere North na gũtirĩ andũ makenereire kũgwa kwa kĩama kĩa JB Mũturi, kĩama kĩa DP gũkĩra andũ a Jubilee. Tukarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ twakĩrĩ mwena ũrĩkũ? Mũtingiuga mũ United Opposition na kĩama kĩa United Opposition kĩa DP kĩagwa gĩtĩ nĩ inyuĩ mũrahũra makobi gũkĩra andũ a kĩama kĩa UDA. Nĩ makũngũĩire. In fact kĩama kĩa Jubilee gĩtiokire gwĩkĩra DP campaign. Gũtirĩ ũrĩ Kĩoni tondũ nĩwe SG wao, Matiang'i tondũ nĩwe deputy party leader na Uhuru tondũ nĩwe party leader wao. Tũtiamonire mbere. Niĩ ndikwenda kuga atĩ me mwena wa thirikari kana matirĩ mwena wa thirikari, but they need to be very clear where they stand. Tondũ gũtingĩgĩtuĩka atĩ rĩrĩa tũrenda gũtindĩka agenda ya one term, rĩrĩa tũrenda gũtindĩka agenda ya kũinũkia kĩama kĩa UDA, kũinũkia andũ arĩa othe maranyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Ruto mũrĩ silent, na mũndũ wothe ũkiraga rĩrĩa ũratindĩkwo kona-inĩ, mũndũ ũcio akoragwo akĩsupport ũcio ũragũtindĩka tondũ nĩ araremwo gũkwarĩrĩria we ũratindĩkwo. Njuge atĩrĩrĩ, it is better nĩ tũĩ kĩama kĩa ODM nĩ kĩa kwĩ andũ arĩa marenda gũkĩendia, kwĩ amwe me thĩinĩ marenda kuma broad based ĩyo, kwĩ arĩa me broad based marenda gũikaikara broad based na metie shares. Na njĩre mũthikĩrĩria wothe warithikĩrĩria na ũiguaga rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya impeachment ya Rigathi wa Gachagua, thitango ĩmwe ya ĩrĩa athitangĩirwo nĩ kuga nĩ agayũkanagia bũrũri na maũndũ ma shares, na akĩrwo nĩ mũndũ mwĩyendi tondũ nĩ augire rũrĩrĩ rwake rũheo shares. Nĩguo. No ningĩ nĩ tũraiguire andũ a ODM, nĩ tũraiguire mũndũ ũgwĩtwo agwĩtwo atĩa ũyũ wa majority wa mwena wa ODM. Badi. Aca Badi nĩ CS. Mũmbunge ũyũ wa mwena ũcio wa Western but he's a Somali guy, etagwo atĩa? But mũmbunge ũcio rĩ arũgama rĩ, urauga Junet Mohamed? Yes. Okay. Junet Mohamed arũgama rĩ araririe ũhoro wa shares, arauga rĩu nĩ hĩndĩ ha kĩama kĩa ODM, na andũ aingĩ a ODM nĩ mambĩtie kuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ hĩndĩ kĩama kĩa ODM tondũ twĩ broad based rĩ, thirikari ĩno ĩngĩ tũrenda gũthondeka rĩ, no nginya shares citũ ciongerereke. Ona party leader wao thaa ici Oburu Odinga nĩ ararĩrĩirie ũhoro wa shares na arauga nĩ hĩndĩ kĩama kĩao kĩneneherio shares.
no ta imagine icio nicio thitango iria twinukirie Rigathi wa Gachagua nacio na nicio riu ambunge acio marenda kuhuthira nigetha 2027 kiama kia ODM gigakorwo na cia nyingi na njuge ungirora aspa nao already shares ciao ni nyingi tondu makire na ma CS mana na mari na very powerful CS tondu office ya treasury ti ministry nini no ministry nene yes blue economy nayo to ministry nini ne ministry nene ngwire atiriri ni uru muno ati maundu maria maratumaga Gachagua thitangwo na twarwo impeachment na igatwo ri ni mo riu thirikari ira champion ikiugaga ni kunengera andu amwe no ria cia nene na njire andu akirimaini no wega mukaroraga maundu uria maikaire thaici maundu mothe turerwo ati nigetha thirikari eke maundu tari unyanda tutinda tukirwo ati tunyite thirikari baru ndaigwa mugethoma matemo ma thaa igiri news cia mbere ni cia barabara yo ya ndunyu njeru guthigita ndiri yako ndiri yarika ituraga barabara ni nyenje andu matirahota kumigera no ni wamenya Nyandarua ni were bunge ari ingi manyitagirira thirikari Nyandarua ina bunge atandatu wikirite ginya office ya women rep na atano masapotaga thirikari umwe tu Wanjiku wa Muhia wa Gibibiri no yo supportaga United Opposition na andu ari mundu ungi supportaga United Opposition ni Senator Methu no Nyandarua ina bunge atano ina CS wa tourism ina PS wa barabara na turaoka guthomwo inoro uhoro wa barabara ndirirakwo tondu contractor ndari kuo na PS ni wa gwitu enda kuga atiriri thirikari ikira makaunti maria mangi na ikira Kenya uhoro wati munyite thirikari baru nigetha muheo development kou ni kuhenia andu na gukungira andu wara gutifati hatiri handu gatifa yugite ati county area iranyita thirikari baru muno ni iriheagwo development is your light tondu ni urariha magoti na nie njuragia thirikari atiriri oguo makiugaga aria maramanyita baru nio magutwarira maendeleo ri matige kiuge acio mataramanyita baru basi matikamarihe magoti tondu gutingigituika turakuriha magoti barabara nduguthondeka mathibitari matire dawa oko ni cukuru tha ici ciracokwo nini ndiraigua tha muno tondu nima ni turonire mbica nyingi biu media ini ciothe andu magibangwo raini maheo irio no ndiroria atiriri January ni magubangwo raini maheo mbeca cia gucokia ciana cukuru capitation ni gutumwo on time the billions that we have spent this festive season gutwarira andu irio which is handouts tondu ndungihota ku account uge uraheanire michere kiro igara you cannot prove to us uraheanire cigana kuma budget ine yaku ta deputy president ta MP ta governor kana urio mundu ungi koguo ri thirikari ya Kenya kwanza netige maundu ma political theatrics mbeca ici marahuthirire uma na kihoto kaba wage kuria Christmas shabashi mweri 25 no tamu ino turarora first term yothe ri ndukorio ni mundu kiuria kia bithi capitation I am very sure tari tukihinga mwaka arutwa university matiathomire semester ya mwisho tondu kwari na mugomo wake wa lecturer strike kwari atia na mugomo makaga mbia cia kuriha arimu no Christmas ya kinya gutire mubunge wa Kenya kwanza utarari na andu makiria ma 50 gwake mucii akimahe irio ni wega ni tuko tugicokereria thutha wa ihinda ritari haraya na niguo ndirenda gutuma thiini wa supermarket na ndiragutuma thiini wa supermarket etagwo Naivas tondu Naivas ni makwiraga ihinda riria thiguku makoragwo magikungwira kikwetu na magakwira thiguku ri ni ihinda ria guikara twi hamwe thiguku ni ihinda ria gukungwira na thiguku ni ihinda ria gukenerera na ni undu wa gitumi kiu gutiri kindu matari thiini wa nduka ciao kiria giothe ungikorwo kienda kana ni electronics kana ni nginya nyama kana vegetables kana ni indo iria nene ciothe ire kuo magakwira mena matuka maingi muno tondu ti kuria Tatu City Gacie Magadi Mihango Athiriva koguo the mena matuka na riu ri huthira royalty card kuriha wahuthira royalty card kuriha ni ugukorwo na gikeno makiria tondu ni uraingirio thiini wa draw waingirio thiini wa draw yo kwina ngari kibi fridge indo ingi riu gukiri undu ukirite ucio Naivas magakwira watu wa kugura indo tigirira wagura Naivas na Naivas mena Naivas kikwetu ningine ndirakumenyithia ati mafegi mothe ma Kenya manyitanire ni marakwira kwina njira njeru riu ya gutara njoherera ya gutara interest taru ni urenda gukomba ciringi ni tuge 100,000 wona watonya fegi ni ugikenda gukomba ciringi 100,000 no guthie no gutarirwo na njira itagwo
kana marahuthira kiria kiretwo Kenya shilling overnight interbank average kesonia ha mareka atiriri makamba makarora ni toria mundu akoragwo akiendia ni tuge kabici ugituika ni urendia ri wagurira atia mugunda transport ni bia ciganona woka ri ugatareta kurio na thiku inya thoko-ini kwoguo kanjo ni gukurihia thiku icio inya kana uria kanjo yanyu irihagia hari wosimeni ukurora ukarora maundu macio mothe warora maundu macio mothe ugacoka ukauga nie ngwenda profit ya 20% ongerera o mboga kuma bia cigana riu kuma hau ukamenya uria kwendia mboga na weno no we rathi no gwe rathi makarwa mena arutwo igana wira makomborete nyumba cigana atia system ciao ciothe magacoka makarora mundu uyu turakombithia ri no akorwo hihi ni akaturuga uhuthu wake wako riu gitari ungiko ni urihaga wega thiini wa kesonia ni ukora ati maundu maku ni maroka wega tondu na ni ukurihio interest ya the hau ni njui ni wamenya uria riu kurathie mahinda-ini maya na ni njui ni uguthie na mbere ona gugitara na njira iria yagiriire. Uri customer mweru wa bengi ya KCB riu ni ihinda ria kurevisha na KCB. Hingura account yaku ya kuigithia wikire deposit ya shilingi 5,000 ucoke deposit shilingi 2,500 o mweri gatagati-ini ga tariki 26 December 2025 nginya tariki 26 mweri wena 2026 wihotanire iheo ngurani. Nyihia pressure ya back to school na KCB. Hii ni utingiarirwo ni mionere ya besha. Amukira ngombo kugerera flexible mobile loans na ihenya makiria kugerera KCB mobile app ona kana hure *522# hatiri kuihuria fomu ona kana stress ni na ihenya makiria. KCB for people for better. Riu ni tugukorwo tugicokereria thutha wa ihinda ritari haraya na Njeri wa Kahiga no mbere ya tucokereirie reke Fidelis Wang'ang'a nake akorwo agitumenyithia mohoro kuringana uria maragithie makinyeire metha itu ya mohoro. Maya ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Na wona cihanda thaa 3 ya rucini mamwe ma maria ugukorwo kiamukira ni ati ndereti ya guthamia mahinya kuma thirikari ya kaunti ya Nairobi kuguciriria mawoni ngurani ciiko cia andu kwiruta muoyo kuongerereka kaunti-ini ya Kirinyaga na ikaria matura mamwe ma magumu Nyandarua guikara nduma-ini ihinda-ini ria mweri umwe riu. Macio ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Ungihurirwo thimu ni andu metwite kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndugetikire kuheneka. Cooperative Bank mahuthagira namba igiritu iria nicio ciao cia wabici ni 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angikorwo wahurirwo na namba ingi hura riboti kuri 333. Cooperative Bank, we are you. Yes, riu cihadite wega thaa 3:23 na tondu hii ni urenda ukorwo githie kugura kindu nduka-ini thiini wa supermarket ni ndiragwathirira ringi uthioro kuria kwa Naivas tondu Naivas ni makoragwo mebangite wega muno gutiri kindu gathie nduka-ini ya Naivas wage magacoka makamenya tariu tondu ni hindi ya thiguku ni wega makurorere thogora naguo kamurikwo na njira njega muno macio magakorwo namo ni maingirana na njira nguhi ndenda gukwira maundu mothe ni maundu maingiranu wega muno makiria na wathie nduka-ini ya Naivas. Riu undu wa mwanya ni ati hari kandi mundu ekagira mbia tariu nie ngekira kandi yakwa mbia ni tuge ni ndekira 10,000 niwe kugura indo mieri iganona wekira mbeca icio niyo itagwo loyalty card. Wagura na kandi iyo ri ni ukuingira thiini wa draw kwina ngari kibikibi fridge TV na indo ingi kwihotanira na ningi ona wathie nduka-ini o muthenya ni gukiri na ngoko iraheanwo full chicken na njira nguhiriria urathie kugura indo thiini wa supermarket ya Naivas urakorwo ukigura bila stress bila pressure. Riu ningi mabengi ni kuri andu makoretwo makiuga bengi ni iratunyarira muno kana ringi ugakorwo ringi nduramenya uria harathie ihi bengi ina njira njeru ya gutara interest ya iria magukurihia
bengi ciothe na ĩno nĩyo ndakwireretwo Kesonia rĩ nĩ Kenya Shilling Overnight Interchange Average. Rĩu haha rĩ nĩ bengi ĩrebanga kiviayo na nĩ irarorwo o mũthenya nĩ Central Bank of Kenya nigetha kũringana na ũrĩa kũhana mũthenya ũcio rĩ real market cost nĩcio irethwo nigetha ũrĩhio njoherera kana interest. Niĩ ngũgũtũma kũrĩ bengi yaku ũtarĩrio makĩria no rĩu rĩ ĩno nĩ ta ũrĩa mũndũ angĩkorwo akĩhũra biacara onawe rĩngĩ harĩ biacara ũhũraga nĩ tuge nĩ ya kwendia iria ng'ombe yaku ĩrĩaga irio cigana atĩa maĩ nĩ kũrĩ andũ mararuta wĩra nĩ ũraiga silage maũndũ macio mothe wameka cost ũkamenya iria itangĩendia ciringi 50 ndirĩ mbeca-inĩ iria itangĩendia mbeca cigana ona ndirĩ mbeca-inĩ ũguo noguo bengi ireka kũrũmĩrĩra mũtaratara ũyũ wa Kesonia. Jerry wa Kahiga andũ aingĩ nĩ maranjĩra nĩ marakena mũno tarĩ mwarimũ Jagon ũyũ nĩ mwarimũ ritaĩte mwarimũ wa bata mũno ũrĩ kũrĩa mwena wa Kagira Kandara akanjĩra mũndũ ũcio kana mũirĩtu ũcio nĩ araria wega mũno. Jerry wa Kahiga reke tũcoke haha nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ United kana nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ president nĩ araingĩrio president wa tene nĩ araingĩrio thĩinĩ wa ndoro na harĩ kĩndũ ũreta United Opposition na ndorora United Opposition yũguo hana rĩ na nĩ wauga Jubilee nĩ yahũrire rũhĩ mũno DP yagwa kũrĩa mwena wa mbere north rĩ andũ aya no makahota kũruta Ruto na ũrĩa ũĩ Ruto. Nyambe njuge atĩrĩrĩ ciama rĩ ciama nĩ andũ arĩa a Kenya me thĩinĩ wa ciama icio na andũ a Kenya nĩ anogu. Uma na kĩhoto nĩ atĩ andũ a Kenya nĩ anogu. Nĩ thirikari ĩno tondũ wa mbere mamereire pesa mfukoni na ona mbeca iria mamakorire nacio nĩ mamaborire. Wa kerĩ thirikari ĩno nĩ yagĩire mũndũ ũgwĩtwo mũikia wa kura kĩene atĩ biũ thirikari ĩno nĩ kũihũria andũ kanitha ĩmahũrĩre makobi maheane milioni 60 cia gwaka tuge kanitha kana kũhe pastor kagũre ngari na hĩndĩ ĩyo thibitarĩ ya Kenyatta nĩ collapse. Wa gatatũ okorwo nĩ ta contractors pending bills cihũrĩte thĩinĩ wa account na thĩinĩ wa national government nĩ maregire kũrĩha no we hakuhĩ na thirikari nĩ ũrarĩhwo pending bills ciaku. Ngwĩciria nĩ ũiguĩte thĩinĩ wa mohoro mũndũ nĩ ayũragire ũngĩ ningĩ arĩ o thibitarĩ nĩ medical conditions tondũ thirikari wamĩrutĩra wĩra ndĩgũkũrĩha ũtarĩ ũrauga tutam. Nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ United Opposition of course andũ makĩũka hamwe rita rĩa mbere rĩ aya tarĩ ithuĩ arĩa twarĩ Azimio rĩ twatigirwo opposition kwĩ arĩa mathire thirikari-inĩ tondũ wa ODM nĩ mathire thirikari-inĩ kwĩ andũ me broad based metereire mweri wa kanana macuhũke tondũ nĩ areka mathabu ndenda thũkũme nginya haha nigetha nduge mwena ũyũ ũngĩ. All these hesabu ya United Opposition is na kĩhoto nĩ atĩ there is a teething problem ĩrĩa ihapenaga ona kambuni-inĩ njerũ yarehwo andũ ageni marehwo tondũ we ndũnjũĩ makĩkĩria na ndũĩ my strength na my weaknesses. Koguo rĩ United Opposition stage ĩrĩa ĩtagwo formative stage no na ithuĩ rĩ nĩ tũretĩkĩra atĩrĩrĩ no nginya to speed up our formation tondũ we need to get running. Mũndũ ũyũ gwĩtwo president Ruto ndakwĩra if there is one thing that we have to give Ruto for maũndũ ma gwaka bũrũri no aremwo gwaka no maũndũ ma kũhenania gĩsiasa nĩ namba ĩmwe na nĩ njorua no nawe ũrĩa kũhenagia ona niĩ rĩrĩa ndoraga andũ arĩa maikirie UDA ndimatutuagĩra matua tondũ nyenyonaga ũma biũ andũ acio biũ nĩ monetio kĩoneki kĩrĩa Ruto ameragĩra na ko nĩ ahingirie maũndũ macio bũrũri ũyũ ũngĩrĩ mbere mũno. No ngwĩre atĩrĩrĩ what I know is United Opposition within no time mwaka ũyũ kĩambia within the next 2-3 months nĩ mũkuona maũgarũrũku maingĩ tondũ na ithuĩ no tũrathi na mbere na kũmenya andũ arĩa me mwena witũ na andũ arĩa meho completely for the cause na andũ arĩa meho ta moles tondũ o mwena wa thirikari naguo wĩna moles a United Opposition naguo mwena wa opposition wĩna moles cia thirikari ugaicerũ moles ĩna yerĩ ĩna moles ĩna icerũ yes andũ akwendia no rĩu nake mũndũ ũgwĩtwo mũikia wa kura tondũ nĩwe wĩna bata mũno rĩ mũikia wa kura nĩwe ingĩarĩria nĩ arehe thĩ thogora wa gĩthurano nĩgetha maendeleo mamũkinyire as long as mũikia wa kura
atuire mwaka wa siasa niguo mwaka uria kuguraga kari niguo akuongerera kiugo niguo kugura kagombe keru gutire hindi tugacagura atongoria. We will be turicaguraga andu metagwo dealers kuga atiriri mundu arakurehera kindu gitagwo SHA tinigetha giguteithie tondu niramenya kugarura NHIF ginya SHIF ni kumuhe 102 billion athondeke mbeca cigana ona nigetha gwikinya haria muico ri one cia gukurehera Christmas nwanyita mundu uyu gwitwo dealer ri areka mathabu ni akuga hena project ararehe taru project ino ya barabara ino ona president agikuka kurauti haha ya rironi ri yes the former president barabara iyo ri ni amihete mbeca na we musa uria waheagwo hindi yo mu French ri ahetwo na 190 billion no president arona 190 billion ni mbeca nyingi muno kafame akithie na 290 billion mathabu-ini ma president 290 ni nini gukira 190 nikio araheire musa ina na 290 billion no hindi ya thirikari ya Uhuru riria ya envisionetwo ni gakwo ri yari yakwo na 190 billion koguo hena a whole 100 billion iria ciaka uyu wa mbere akanjirwo kandarathi yaheo ngimugeni no uyu waheo ri ciake ni ciongererwa 100 billion no president akiuga ri we nenda gwaka barabara koguo cio ni dealer not a leader. Ni wega muno Jerry tondu andu aingi ni marakenio muno niwe ona matiretikia wi munini na ungienda kuona Jerry tonya thiini wa Facebook ya Inoro FM mahinda-ini maya ni ugukiona hihi na wahota o gwicanjamuka hari Professor Kibiso tukoragwo nake guku Inoro aranjira good morning mwalim, the lady is bright, brilliant, updated, bold and abrasive. Thank you. My uncle is called Judah Kahiga from Mairoinya. Ask her whether she knows him. Yes. Toko namenya bare akahiga ti bare ati ne muno koguo ngiwa mundu gitwo kahigari no family ine icio yes wahota ukorwo ri family ya professor nake ni mundu mugi muno no nyitaga maundu korwo ni biororio ri hake gwetwo mundu gwetwo Kalonzo ri hari mathari hari mundu gwetwo Matiang'i ri hari oro mundu ungi wana kuri ogwitwo na Tembea ri mathabu macio wirwo ni mukumaikarira thi uikie ndameo ri ungiigirira wari namba imwe na wari namba igiri riu ngugicokia atia kiuria kiu na ni watiga party leader wakwa wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua nja riu ucio ndamutiga tondu riri hari wakawatho nitakara atigane na uhoro wa watho reka ngwire ona Ruto na Uhuru tukimacagura mari na cira ICC yes nima na cira wa ICC na cira wa Kenya ni uriku uria ni munene pio tondu wa ICC niguo moru ni wa njuragano cia kimumu yeni yes riu ngwire na ningi mwaka umwe thiini wa igoti ri cio ngikorwo thirite within that 1 year na akaheo marata na kiario gitagati-ini yes and he's also a formidable presidential candidate like the rest yes no ngwire atiriri ni tondu ndari mwena wa Azimio ri undu umwe one thing I've learned in politics no wega uguo tuiguaga tariu mathakaru atwathi riria araronchaga kiama yake akikiri brand agigita PLP kuma na Kenya ri arugamiria akiuga atiriri no ende giturwa kia president no ndarehura githuri kuga no nginya akorwo niwe mangikara thi macire ni mundu ungiri ni akamunyita mbaru yes tugithi kuria Uhuru Park mucemanio wa Wiper Kalonzo akiuga ni arugama gitegia president na akiuga nake ndarehura githuri muno kuga ati niwe kungiikarwo thi kuonwo ni mundu ungi timu-ini yo ya United Opposition akamunyita mbaru Rigathi wa Gachagua anetana mucemanio kuria wa Munyoro ageta mundu gwitwo Matiang'i Kalonzo Mathakarua all of them na ni igua agicokera akiuga hindi ciothe ekwo interview akauga nini ndirarugama gitikia president na niwe presidential candidate witu kia maine kia DCP no tungithi metha-ini muge ni ng'ania ri ni ngamunyita mbaru no ho agatenderithia akauga atiriri no nie munginjitikiria mundu no ndimutengerie ta muici ta mutwarithia wa muithikiri wa kuiyo ta muithikiri wa kuiyo right mundu gwetwo Matiang'i ri nake otaguo ni arugamaga akaria in as much as lately he's I'm not able to understand him properly tondu arugama kwaria I don't feel like he's speaking on behalf of United Opposition no nguga ngatitora mwendo cio dio tikumurega ndiramurega ndamuthikiriria na ndathikiriria Martha Karua ri ni njiguaga Martha Karua ena wendo wa United Opposition
na she's willing to step aside and let anybody else in the nominated opposition oegite angĩkorwo nĩwe wacagũrwo nĩ committee ĩyo. And I am also hoping kiama kia Jubilee nĩ gĩgũkĩbanga kidogo draw a line, complete line, tumenye me mwena ũyũ kana me mwena ũyũ, tondũ rĩmwe nĩ iguaga kĩonio kĩra akahũra Gachagua gwakia, kaigua ningĩ atongoria kia thĩinĩ wa neki mauga mwena ũcio wa Rigathi mwena mwega tũtingĩtongorio nĩ mũndũ wa impeachirwo, tũgacoka rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ hu nake akarũgama akauga Rigathi ndakarumwo, rĩu nĩ tũrarigwo nĩ makwenda mebangabanganie o wega harĩ mwena wa tiga politics is a game of numbers. Natembea. Yes. Natembea is a very nĩ mũtongoria tũngiuga ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ atona ta tũkuhĩrĩirie kidogo kĩmĩaka na not in terms of his age but in terms of how he does things, his vibrancy and all that. Na Natembea thĩinĩ ũrĩa tũrekaga by elections na kĩhoto nĩ atĩ mũthuri ũcio nĩ atindĩkirwo nĩ thirikari mũno, na siasa-inĩ mũikia wa kura nĩ amenyagĩrĩre mũndũ tatindĩkagwo nĩ thirikari, atĩ mũcemanio wa mũndũ ũcio ndũikagio tiaga, mũndũ ũcio gũtirĩ hĩndĩ thigari ciake cihũragwo, andũ mũcemanio ũcio gũtirĩ hĩndĩ mahurunjagwo, ũcio nĩ mũndũ thirikari nĩ ĩramenya nĩ mũinainu, nĩ mũndũ maramenya ũyũ no atuĩke witũ tũtikũmũtindĩka mũno, na nĩkĩo wonire Natembea he almost lost his life. Na kũrĩa kwa Western hĩndĩ ya by election kwĩ andũ makuire, kwĩ andũ arĩa marĩ hakuhĩ na Panyako, the driver wa security guard who lost his life. Yes. Koguo ngwĩre atĩrĩrĩ mwena-inĩ wa kũrĩa kwa Natembea nĩ maratũnyitĩrĩra mũno na tũgacokia ngatho tondũ ithuĩ ta Gĩkũyũ tũtingĩhota twĩ wike, nĩ tũrabatara tũcokanĩrĩrie kura cia united opposition nĩgetha we need to take back our country where it was, na to kũrehe tu thirikari njerũ tondũ nani ndingĩkĩenda tũrehe thirikari ya united opposition then ĩthi na mbere na mahĩtia marĩa marekwo, nĩ tũrehe thirikari ĩrahe gĩtĩo mũndũ wĩtagwo mũikia wa kura, atĩ mũikia wa kura akwĩra wathi public participation akwĩre niĩ bill ndũkahĩtũkie ndũgũthiĩ ũhĩtũkie, no ningĩ nake mũikia wa kura nĩ etĩkĩre kũgũithia thogora wa gĩthurano, tondũ angĩkorwo ngũkũnengera 200 ũnengere kura yaku, you have no moral authority to ever ask me a question on development, tondũ ndakũhe 200 ndahe andũ angĩ 100,200, that is almost 200 million. Angĩkorwo mũirĩtu mũnini ta niĩ ngũingĩra gĩtĩ kĩa women rep Nyandarua ngombete maroni ma milioni 200 tondũ ndikĩrĩ ndathũkũma mũno, nyingĩ na deficit ya milioni 200 na mũcara wa women rep even it's roughly around 500 to 600 in a month, ngakĩigania ngiri ici 200 ndaingĩrie nacio ciĩ deficit, ĩndirĩ gĩkoragwo kũrĩa bunge nĩ president kana nĩ ng'ani akanjĩra hetũkia kanyamũ gaka ĩke milioni cia kũigĩrĩ, ndaririkana ndĩna thirĩ wa mabengi macio ndaigwo kĩ advertise ma milioni 200 kauga Kenyambe njokie thirĩ tondũ mũikia wa kura twarĩkanjanĩire nake harĩa ndamũneire 200 akĩhe kura. So the voter needs to bring back the integrity of an election, na gĩthurano gĩtingĩkorwo kĩna integrity mũikia wa kura akĩoyaga mbia, akĩoyaga macuka, akĩoyaga mũtu na cabaci nĩgetha ikie kura. Njeri wa Kahiga ũraria wega mũndũ agakuona wĩ mwega tondũ ndũrĩ mũthure, tareke tuge Njeri nĩ athurwo. Nyambe ngwĩre ũrĩa ngwĩrire tũkĩambia, ndũkanatuĩre mũndũ cira na cira wa mũndũ ũngĩ, especially handũ harĩa mũndũ ũcio arathiĩ arute wĩra wake ũmũtuire na cira wake. Thĩinĩ wa bunge nĩ tũrĩ na bunge marutĩte wĩra, ta rĩu kũrĩa thĩinĩ wa senate twĩ na Senator Medhu. Medhu nĩ mwanake wacagũrirwo na mĩaka 32, ndatũconorete andũ a Nyandarua, no ũngĩingĩra Nyandarua ũmũthĩ the most popular person and the most person ũrĩa tũrutagia wĩra tũkaigua nĩ athiĩ bunge nĩ atindĩka tũreherwo mbeca tutarĩ twa receive for the last 2 devolutions, mbeca cia kuga atĩ to classify ta category ya andũ counties iria cirĩ na kiangazi like kiangazi tukareherwo mbeca icio thĩinĩ wa county government. Nĩ kũrĩ mũmbunge wĩtagwo Gaceri ga Kĩrĩnyaga nĩ women rep, acagũrirwo na mĩaka 27, finance bill yoka aikirie no, impeachment yoka aikirie no. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũnduĩra cira nduĩra na wa Gaceri ga Kĩrĩnyaga, angĩkorwo nĩ ũkwenda kũnduĩra cira nduĩra na cira wa Medhu, ndũkende tu kũnduĩra cira na andũ acio angĩ anini arĩa mekaga maũndũ moru. Na nĩkĩo njĩraga mũikia wa kura ndũrabatara kũmenya, you need to know that
o mundu ni ari personality yake na niĩ nĩ njĩraga aikia akura tondũ nĩ njũkaga haha TV-inĩ ngoka radio-inĩ ngoka kũrĩa kũngĩ mwaka wa tigaria ũyũ ũmwe twaingira the 14th parliament between now and 2027 is only 1.5 years left. Yes, you will have 2027 to 2032 aikoni gatwika women rep wa Nyandarua ni njue andũ a Nyandarua ni makuhe kura ri ndathie bunge ri ndukanage kunjicana ni ndiukaga haha kiroko for you to be able to examine and know if perspective yakwa ria ndari nja ta mundu wendaga kuhoya gitiri na ndaingira bunge ri ni ciatwana nigetha ningi utongoria ri tuhe gikiro kingi tondu tariu ndronire mubunge wa kuria Gatundu North weekend ngima araire akituma atumia tareke tutigane na ucio tondu turi radio-ini turi radio-ini no ndita mutongoria arugama giti kia atumia ri Yes. no wega njire thirikari ahutia kaundu very sensitive no menye SHA ndirugamagirira maundu ma fertility insurances nyingi cirugamagirira maundu ma fertility koguo no wega riu cira ucio wothe warika ri abunge makirore maundu ma reproduction health na uria thirikari ingitindika ati nie ndenda guthi IVF SHA no indihire SHA ndingi kurihira uthi wiko IVF ni kuga uria uthiaga ugathondekwo kana you are treated as a woman for your fertility issues cithire uhote kugia mwana gaceri witagwo gaceri kana witagwo njeri yes gaceri wa Kahiga yes Ndindi Nyoro ni uraigua tara igondo kana ni uri uramuigua we Ndindi Nyoro ri one he's a very young politician I admire a lot in fact njiraga ngai umuthi uyu ingithie bunge ya Kenya itari ndireka undu ungi ndarikia kwapicwo mundu wa mbere ngiamba gwetha ni Ndindi Nyoro nigetha anjire atiriri ahotaga atia na CDF yo yake ya kawaida iria mubunge ungi everywhere in the country araheo na kwi abunge mathiete itena nyingi gukira Ndindi Nyoro no maundu maria Ndindi Nyoro ekite gwake ni mamagegania tariu ndionire December ni arahotire gutwara nginya arimu aria maratongoretie results cia uma bururi wa nanja ngaigua ningi aciari makiuga ciana ciriaga cabaci ngaigua ningi aciari makiuga marihaga ngiri ndarora macukuru kou ni make kwina cabros and all those kind of things na mundu ucio araheo the same amount of money iraheo abunge aria angi there is something that he does different na undu ucio kaga tofauti ri niguo abunge angi magio no kwiyuria what does he do different tondu ndigwiciria he undu ati wa magegania muno ekaga no gwitikira kurutira Mwanjiko wake wira na gwitikira kwaga kwiyenda gwitikira kwaga gutwika dealer agatwika leader gutwika dealer ri akamenya tenda ciake cia macukuru cia gwaka macukuru na maundu maria mangiri ndagucihuthira ta njira ya kwitongia agucihuthira gwaka macukuru na market gikiro-ini kiria aramenya ndarabatara guthi gwika repairs in the next 5-10 years haya na kiugo leader na dealer agaire ndemwe imwe cire ndemwe imwe difference ni D na ero na hau niho mwikia waku rabatie kumenya tariu mundu urarugama kuria kwa Ndindi Nyoro ngwiciria na ukona ihinda iritu muno tondu okorwo ni ta macukuru ni akire okorwo ni ta fithi do you know what it means for a parent at tamu ngima secondary arariha ngiri imwe that is something that we need to study tabotige riu ha ciikoye hari maundu akoretwo akiuga mage siasa thirikari na ti ma siasa financial shares ici murenda kwendia cia Safaricom ri kwina makambuni maingi mangigura matietwo nigetha irie kuruta mbia nyingi ri yenderio yo tondu riu mwauga ni imwe ya South Africa ngaigua auga ningi ri hari nyamu ingi mwahota gukomba mbeca kana mwethe mbia iretwaga miario yake uramikua ate wa mbere ngwire you know Ndindi is an intellectual yes na ni mundu muthomu muno makiria ni ndionire nginya December ningi ni aragire masters ingi ngwire atiriri twacagurire thirikari ya dealers thirikari ikara uguo mwamagwetera ni murenda kwendia kindu mamba kwiyuria ithu tuikarite haha ri no ngigura makona tutie na mundu ngigura no we hakuhi na ithu ngigura ucio niwe tukwenderia yani we have a government maundu mothe ireka ri no nginya yambe imeka deal umuthi ungithi were thirikari ni ukugura kambuni iyo na mbeca cigana ona even if you are the highest bidder
na thirikari irenda mundu wao tondu andu acio makoragwo mari proxies cia thirikari undu ucio kurigiriria na andu acio nwanyita na nikio koraga atiriri okorwo he kindu nikio igwa gwitwo cartels, their system cartels, kwi andu wira wao koragwo ku negotiate na thirikari we waingira ri nigakutagira mawira maya ngakoragwo ndi proxy yaku na nikio rimwe ungigeria kunyita anene aya mweri ukoraga uragira mundu tari uria kwa ina scandal ya NYS andu amwe magiragwo karibu uyu nake arari kundarari thirikari ni kaigwa arari mundu wa saluni because government is Kenya Kwanza regime has decided to be a dealership regime. Wira wao ni kurora haria mangithondeka mbia ona muthi u thirikari ingirwo he kaundu kangi mangiuga magarura education system kumeno iriho maturehere ngi meo ni maguthondeka mbia ingirare githondekwo and that is why you are finding we are bringing so many innovations but they are not smooth. Tare uci ciari mararira makauga atiriri mwana wakwa arageire point cigana ona aretirwo kuna warora the difference between CBC na 844 reasons cia tumaga twirwo tucenjerio kuma 844 twino ya CBC ri tukerwo ati yari nigetha ku equalize nigetha ati mwana utiga koragwo na ku categorize ciana iria in terms of mageko selection cia macukuru categorize but we are having the same problem in this CBC thing ino ya jeto JSS nwanyita na ona ndregwire Faruku mwenyewe handu arathiete na haha kwao akiuria mundu ucio JCS orauga grade 9 ri ikoragwo ya mundu agithire veriku he does not even understand ati mundu ucio akiuga grade 9 ri hagithomo-ini giake nwanyita no ucio ni mundu ria wi hakuhi muno na president nio maratoya ni mara implement nyamuyo ara implement kido nake atangihota gutariria. So when we talk of what Ndindi Nyoro is doing, what he's trying to do neko break down the financial theory area mo Kenya utathomeire finance atangihota guthoma aelewe akametaura in terms that Wanjiku wa kawaida angihota no ta gukwira uria wakiri makoragwo na ruga yao ri andu a finance ni mari ruga yao riu Ndindi Nyoro ara simplify undu ucio akonia a Kenya haria thirikari irenda kumahinyiriria na uria thirikari iramakungiria wara no riu kiuria kiria joy andu aingi maroria ri so eventually politically agukorwo ariha of course andu ni makenda kuona mwena uria Ndindi Nyoro agagithie tondu joy ni athikagiriria Inoro no nginya ndimwire andu ni makwendete na ni maraona umuthi ukiri matungitwo twite andu a below 40 years ama 45 years aria tungienda kuona in the next 20 to 25 years or maybe 15 years to come marry in the prime of leadership he would of course be among the top 5 no nake ni akwenda aikare mwena uyu wa andu metagwo mundu ugwitwo Wanjiku no mwena uyu wa Wanjiku mwena uyu wa mundu ugwitwo Muikia wa Kura ucio niwe mundu uria wa bata na ndĩreciria riho no nĩ ndĩreciria riho no ndĩraiguire akiuria kauga atiriri we riu nĩ akinyite handu ndarĩ hindi akaruma mundu nĩ undu wa ũteti. In fact nobody should insult the other. Ni njiraga Muikia wa Kura atiriri u nĩ undu uria wa kumakania nginya nĩ ukoraga andu mararugama gĩtĩ kĩmwe me mũkawa ũmwe makĩgũranĩra cai makiana nawe andu aku nĩ marandindĩka mũno macinani brother acio aku nĩ marandindĩka mũno ucio ungi nake akamwira he ona we aku manake ndindikite muno last week marikia makirana atiriri me haha Nairobi kana kuria kungi umuthi reke ngure cai andu akwa ni magutindikite muno no andu acio maratindikana kuria macinani matinginywa cai mukawa umwe ndikurwa andu acio matingithoma kanitha umwe andu acio macemania gitate no nginya marorane uru no nginya maikanie ciugo cia gutemanga uria ungi ingira kwira Muikia wa Kura andu magwitwo ithue twendaga ite ithue twikaga uteti ndukanarume mundu ni undu wa mundu gwitwo muteti because at the end of the day umuthi uyu reke ngwire tikuga ati umuthi ingiingira mukawa ngore President Ruto ingiambia kumuruma aca akungeithia ndimugeithie na we munene ndiratutwara wega ajona inyu ni murandindika muno ku nenda-ini cio kinyaniria na ku TV ni kwanza we Njeri ni undindikaga muno no riu kuria macinani ri he mundu renda kuhura uri ungi na ku assault ari angi na no wega tugithigithwa nyumba cia mohoro mututeithiririe twariririe maundu ma police brutality
twarĩrĩrie maũndũ ma violence andũ nĩ matige kũndĩra gũtindĩkwo na thigari iria ciĩ mawĩra mũtigetĩkĩre kũhũthĩka nĩ ateti atĩ nĩ inyuĩ mũrathi gũthararia mĩcemanio nĩ inyuĩ mũrathi kũhũra raia arĩa me handũ makĩaria siasa ciao kana makĩbanga maũndũ mao tota rĩu kũrĩa gwitũ Chamatahe mũthigari ũrarathire mũndũ over the weekend o maũndũ-inĩ maya ma kwarĩrĩria social gatherings na rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ how are we going to deal with police brutality angĩkorwo mũteti ũcio wĩho arenda kũhũthĩra mũthigari ũcio athiĩ agaikĩria andũ opposition tia gas rĩ nĩ ũgwĩciria mũteti ũcio nĩ agũtindĩka mũmbunge athiĩ agathondeke police reforms thĩinĩ wa bunge because police brutality needs to be solved through reforms through structures na through maybe upgrading qualifications cia our police officers so again we are going to a dangerous season where urakora the engagement ya raia na mũthigari nĩ irarema first of all because of the bare minimums of our qualifications tari mũndũ ũrĩa ũrarathirwo rĩ nĩ mwarimũ ũrĩa ũramũrathire rĩ nĩ mũthigari in just utakwenda nginya gwĩciria mũno kĩrĩa kĩratũmire makinyanie hau rĩ you can tell he ũmoragire emotional intelligence ya ku accommodate the view of the other person Jerry mathaa maitũ nĩ mathira Jerry wa Kahiga kuma kĩa ndege Nyandarua na reke njuge kanua wĩnako you have the gift of the gab no rĩu kuma hau rĩ na rĩkorwo rĩu you are very good orator by the way na rĩkorwo hihi ũguo nĩguo ateti maragia na mageka Jerry kiugo kĩmwe na sekondi 10 njĩre Gen Z na andũ arĩa othe maroya ibandĩ thaa ici nĩ twĩtĩkĩra ikwĩyumĩria tuoe kura na njĩre mũikia wothe wa kura ndagũthaitha kĩrĩa gĩothe ũrĩrehagĩrwo kuma barabara gĩtikanatũme wendie kura yaku na njĩre andũ othe a handũ kĩrĩma kĩa Ruma tũikare tũrĩ kĩndũ kĩmwe tũtikende kũrũa nĩ ũndũ wa ateti tũtikende kũmenana nĩ ũndũ wa ateti na ngĩrĩkĩrĩria njĩre andũ a kĩrĩma-inĩ kĩama gĩakwa nĩ kĩama kĩa DCP tũnyitagio nĩ Rigathi wa Gachagua na mũthi na mbere na gũtũnyitĩrĩra na andũ a Nyandarua Ngai atũkinyanĩria 2027 mũgakĩhe kura cia women rep wa Nyandarua county na rĩkorwo no ngorwo gũkũ mũno no ngwĩte kaingĩ tondũ andũ ta inyuĩ nĩ andũ arĩa resource nĩ wega mũno tuma na Jerry wa Kahiga kuma Nyandarua mũndũ ũrahota kũmenya maũndũ ma gĩũteti na njĩra ya igũrũ mũno thaa ithatũ nĩ weno na nĩ ehanda mũtambo wa Changamkia nĩ ũgũkwamĩte no rĩu rĩ hatarĩ nganja nĩ wakwamũka rĩu oya thimũ yaku ũhinye *236*2# Fidelis Wang'ang'a akĩrĩkia gũthoma mohoro nĩ ndĩragwĩtĩra ciringi 100 nĩ ũndũ waku yo kũgeretio gakwama nĩ andũ manjĩra nĩ wakwamũrũka ni *236*2#. Inoro mogene motare Inoro Oroshine ndereti ya gũthamia mahinya kuma thirikari ya kaunti ya Nairobi kũgucĩrĩria mawoni ngũrani ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo kuongerereka kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ikaria matũra mamwe ma magumu Nyandarua gũikara nduma-inĩ ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe rĩu. Tukoria thirikari mwaka uyu uroka mageragerie muno kurora cost of living tondu iguru muno na anake macario mawira oko ni ta mbia cia kurwa mahea kuheo mbia uria magiru kuheo tukukaririo mbia ciao tukoria thirikari ino itu ĩtĩiguĩre tha nĩ ĩgũithie maguta magĩtũgũthie igoti rĩa maguta ĩtũkũhota kinya kũgũra ngari nyingĩ citeithie aikari a bũrũri witũ wa Kenya. Niĩ kuma Sakaja thikũ icio aheirwo niĩ ndionete ũgarũrũku arehete thĩinĩ wa Nairobi tondũ korwo nĩ arehete ũgarũrũku nĩ tũngĩwonete tondũ nĩ aremetwo ni muciĩ munene na niguo muciĩ ũrĩa munene wa Kenya na niguo Nairobi. Serikali hakuna second class citizen. Ni nyinyi lazima mtupatie jawabu pale Harrison yupo. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Fidelis Wang'ang'a rĩrĩ ciatigaria o thikũ ithatũ tu na nĩgetha tũtirihe mwaka a Kenya nĩ matarĩirie moritũ marĩa maragereire mwaka-inĩ ũyũ wa 2025
kwambata gwa thogora wa muturire, mathina ruhonge-ini rwa githomo, guotoma gwa biacara ni mamwe ma mathina maria morotete. Na riu mataririe mwihoko mwaka uyu turaingira wa 2026 maundu maya nari kugacira makienda thirikari nayo iteme itemi riayo hari kugaciria mwathanire ruhonge rwa githomo gwata thogora wa uturo. Mwandiki witu guku Nairobi Wainaina wa Kamukwa agitwambiriria na riboti ino. Turo iguru muno tondu ginya basic commodities ta maguta me iguru muno ginya mutu bado ri iguru muno ita mwako sugira miaka ithirite tukona ginya horo wa mawira na kego kumatina mawira ginya ibarua kuria cironekanaga thiku cironeka wagi wa mieke ya mawira uritoka kwa miturire hamwe na itutukanio cia mwathanire ni mamwe ma mathina maria magumire muingi wa Kenya mwaka-ini wa 2025 na gikiro kinene magitariria mathina maria matuganite namo Kenya ya mari na mwihoko ati mwaka wa 2026 maundu ni kugashira na viongozi ambao hawataki hata kidogo kushirikiana na wananchi. Tunasema they are drunk with power. So hata wakuu kama hawa hata kujua mambo ambayo inafanyika mtaa inakuwa ni ngumu sana, manake wananchi wanajitenga nao kabisa. Tutokoria thirikari mwaka uyu uroka mageragerie muno kurora cost of living tondu iguru muno na anake masario mawira oko ni tabia cia kurwa mahea kuheo bia uria magiru kuheo tukukaririo bia ciao. Sekta-ini ya ukui manegenete ni kuongerereka gwa thogora wa maguta mwaka wa 2025 ukiona kuongerereka gwa thogora ucio na gikiro kinene riu makienda kwagirithio to mathogora ma maguta tu indi ona waido mwanya cia ngari sekta-ini iyo. Njitagwo Mwangi wa Hirari wa Ford Travel Sacco. Maguta marari iguru muno na tia ni wea irakira iguru muno barabara star itari ndi kuthondeku koguo ngari ndi atua mathibiringi muno na warora thibiringi cina goro muno makiria. Barabara ya Kagundo Road igirene hiyo yararamio ati korwo ituwe nitukumenya ati hathara ya spring ni kunyihanyihia. Tukoria thirikari ino itu ituigwire tha ni gwithie maguta magituguthia igoti ya maguta itukuhota kinya kugura ngari nyingi citeithie aikari a bururi witu wa Kenya. Na waciari mendekithĩtie kũgacĩrithio kwa honge cia gĩthomo arĩ hamwe na kũnina mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda gatagatĩ-inĩ ka arutani a gĩthomo kĩa igũrũ hamwe na kũnyorothwo kwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE. Kwanza kwa serikali ningeomba mambo ya capitation iweze kutolewa kwa wakati unaofaa na kwa kiasi ambacho kinafaa, kwa sababu hakuna haja ya kutoa capitation ikiwa imechelewa na tena kwa uchache. No matige gwikira maurito megie ati anga mwana no kena kina muciari ni igiriirio ho na ringi kwi mwana utari na muciari na ni erirwo athi akaheo homework na muciari wake, so ukona ni kuri ciana imwe cingitukanira atigwo nja tondu wa maundu mamwe maria maroka ta macio. Ni hamuci wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Nie Njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Ndereti ya kwendekithia uthamia wa mahinya ma uramati wa thirikari ya kaunti ya Nairobi kuri thirikari nene ikoretwo igithie na mbere. Okuma mutongoria wa bururi William Ruto, maseneta o hamwe na muingi makoretwo magiteta wagi wa umithio wa thirikari ya kaunti ino iria niyo mucii munene. Indi ta uria mwandiki witu Njathani Kamau tariria, gavana wa kaunti ino Johnson Sakaja augite nigetha Nairobi ikinyanirie matanya mayo no nginyagia yongererwo kigina kiria ikoretwo kiamukira kuma kwi thirikari nene ona ningi igoti riria marongania. Kaunti ya Nairobi yariyo mucii munene wa bũrũri wa Kenya ikoragwo na mĩhang'o kĩondorita ya thirikari wonjoria gatagati ka maũndũ mangĩ. No mwaka ũyũ tũrainĩkĩrĩria wa 2025 ũrarĩ na mĩhĩnga na moritũ kũrĩ wathani wa gavana Sakaja, mũingĩ na atongoria makĩenda motungata mamwe mathamerio thirikari nene na angĩ makĩenda kaunti ya Nairobi ĩninwo na ĩramatagwo nĩ thirikari ya bũrũri. Ũyũ nĩ President William Ruto na Senator wa Homa Bay Moses Kajwang' arĩwe mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũthũrima mathabu ma thirikari cia kaunti bunge-inĩ ya Senate. We're in the final stages of signing an agreement with the private sector on how we are going to clean this city. It cannot continue the way it is. I want to ask President William Ruto, he must save Nairobi. When Uhuru Kenyatta came up with Nairobi Metropolitan Service, it was because the political leadership was incapable. As things stand now, the political leadership in Nairobi cannot give us the best. The president has an obligation, and that is provided for in the Cities and Urban Areas Act, that requires the national government to partner with a city, county, to ensure that services are delivered. Onaguo muingi matũra-inĩ matiganĩte gũkũ Nairobi nĩ ũkoretwo ũgĩteta kwaga gũkinyĩrwo nĩ motungata ma ũthii wa na mbere
makanyita mbaru thirikari ya Nairobi ya igũrũ rungu rwa ũramati wa thirikari nene. Niĩ kuma Sakaja thikũ icio aheirwo niĩ ndionete ũgarũrũku arehete thĩinĩ wa Nairobi tondũ korwo nĩ arehete ũgarũrũku nĩ tũngĩwonete tondũ nĩ aremetwo nĩ mũciĩ mũnene na nĩguo mũciĩ ũrĩa mũnene wa Kenya na nĩguo Nairobi tũtingĩkorwo twĩna gavana na mũciĩ ũrĩa mũnene ũhana ũguo thaa ici gũtirĩ wĩra ũthiaga na mbere gũkũ. Wakati kulikuwa na NMS kazi ilikuwa inafanyika, ma street lights ilikuwa inachukua siku moja, kama imezima hiyo siku nyingine ilikuwa imefanywa repair. Lakini saa hii unapata kuna watu wako kwa ground, mkiwaambia hizi hapa kuna shida, wanasema mdosi atashughulikia. Sasa inakuwa ni trend, sababu unakuta kwamba huyu governor amelemewa. Nairobi ni kubwa na Nairobi imebeba watu wengi, watu wanataka sana vitu kama maji, vitu kama usafi, unaona. Unajua Nairobi ni city, so ikipelekwa kwa national government inaweza kuwa vizuri sana, inaweza fanya idea iko nzuri. No mwena wake Gavana Sakaja ugite thina munene uragomerera Nairobi ni wagi wa mbeca cia kuigana cia ukinyaniria motungata ma uthii wa na mbere ikiringithania na andu makaria ma milioni 3 aikari na aruti wira guku mucii munene. It brings you the question now, where do you align resources? Do you put medicine in hospitals? You clean the city? Do you feed the children? Or do you put it all into one issue? The only way you'll solve these issues, no matter whether it is NMS or Badi or Sakaja, whoever it is sorting out the financing of the city. Gary Fatarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Tuthie kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuria ciiko cia andu kwiruta muoyo ikoretwo ikionekana na njira nene, na arume nĩo monekete gutindĩkwo makiria nĩ ndeto ĩno, na hamwe na itũmi iria iheanĩtwo harĩ gũkuruhanio na ciiko ici nĩ kũhotoma kwa ũgima wa kĩmeciria. Na gĩko gĩca ikuhĩ nĩ mũthenya wa ira kuria mũtumia ũmwe arerutire muoyo taũni-inĩ ya Kĩrũgũya kiumia kĩmwe tu thutha wa mũthuriwe guthikwo. Johnson Mũrĩithi niwe ukoretwo akĩrũmanĩrĩra na ici. Niko makandigwo ndamaka muno ndoka ndakora gacucu wako ni geiti wakorwo tukimenyithua kwina mundu umwe akoretwo ecurĩtie nyomba agite kwa mithenya kuma Wednesday. Nĩ ciiko cia kwiruta muoyo ikoretwo ikĩiguĩka bũrũri-inĩ, ona kaunti ya Kirinyaga gũkorwo ĩgĩtigwo na thutha gũkũ angĩ magĩkorwo mecurĩtie mĩtĩ-inĩ, angĩ magakorwo nginyagia mecurĩtie kwao nyumba na marĩa makorwo makĩnyua thumu ona thengi wa gũkorwo magĩteithio magacoka gukorwo makiuraga. Nitwamũteithia na nĩaringĩrio tĩri harĩa na kaomo na akunda aeruruka. Nitwaigua mbu akora nĩ mũirĩtu eitire na nĩ nĩimba yake. Nikanjigirua atĩ kwĩna mũndũ wĩcuririe gũkũ na ndoka na ndakora nĩ ũboro wa gũkũ nĩ gwitũ mũgũnda nĩ kabwa tũgũtuaga twaumĩra kũgĩra maĩ ma kũnyua coka nĩrĩo tuona mũndũ eitĩte mũtĩ igũrũ. Ũhoro wake wa gũkorwo mũingĩ ũkĩruta muoyo nĩ wonekanĩte gũkorwo ũkĩgũmĩra arume na njĩra nene. Ũguo arume kwĩita kwao nĩ ndĩrona nĩ ũndũ wa kwĩigira maũndũ ukaria kuruta maũndũ kũrĩ andũ. Arume hemo mene matiaragia nĩ tondũ inikĩci-rĩ maheagwo gĩa kũrĩa nĩ atumia. Arume gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma meite maũndũ maingĩhire mũno ciongo nginya cia biũba. Arume nĩ meyaragie tondũ rĩu arume nao nĩ mareme nĩ gwĩitũrũra. Arume mena stress angĩkorwo ũthiri wa gakĩbarũa waga akamũtumia nĩ oirwo nĩ ũngĩ ndũgwĩita. Boicha rĩrĩa gĩa mathĩna na gũtaga kwĩaria ta atumia. Thĩna ũngĩthira rĩrĩ gũkorwo na semina cia arume negetha arume makahota kwĩitũrũraga. Nĩ ũboro ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio kinyagia makanitha-inĩ anene a thirikari bamwe na atarani thutha wa gũkorwo gũtirĩ kũndũ gũtarĩ kũhutie. The death rate is too high, especially suicide cases in Kirinyaga, but in 2023 I think. Ongea sema ikutoke. Koguo tutigetagĩrĩre nginya rĩrĩa maũndũ matuĩkĩka, maũndũ makathũkana, nĩ tũrorie kama mtu ameanza kuwa na behavior fulani, tafadhali mpeleke hospitali kwa sababu hiyo ni ugonjwa. Atarani kaunti ya Kirinyaga magĩtongorwo nĩ mũikarĩri gĩtũo nĩwe Kamau wa Mũcira nĩ maugĩte nĩ mathiĩte na mbere na kwarĩria arume ona thengia gũkorwo na mbere nĩ ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Na njĩraga mũndũ ũrore andũ arĩa me thutha waku tiga kũrora arĩa me mbere yaku, tondũ warora andũ arĩa me mbere yaku wabota kũbinyĩrĩka, no ũngĩrora arĩa me thutha waku arĩa maroria mangĩkinya bagu ũrĩa atĩa ndũngĩruta muoyo. Bamwe na anene a thirikari magĩthiĩ na mbere na kũbũrana na ndeto ĩno mũthenya wa ira mũtumia ũmwe thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩrũgũya nĩ arakorirwo akĩruta muoyo
kiumia kimwe tu thutha wa muthuri wake gukua. Ndi haha ni undu wa umwe witu watutiga etagwa Jacqueline Njeri wa muthuri uria twathikire mweri 23 Tuesday etagwa Migwi na ni igutha rinene taikari a Kirugu ya thoko tigitwo ni andu eri na wiki imwe. Andu a thoko a Kirugu ya Ngai nike tuge ni turetia mahoya na njira ya mwanya. Ngiriboteri Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Muraithi. Aikari a matura maria mari hakuhi na thukuru wa secondary wa Magumu mwena wa Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua maraikara ndumaini thutha wa mutambo wa transformer uria utambitie hinya wa thitima mwena ucio hamwe na matura mamwe ma wodi ya Naivasha irathiro kuyuo. Ni undu wikirite aikari acio wagagu munene makiuga mutambo ucio waga gucokio na ihenya maya kugumirwo ni thina wa wiki nae. Simoni Gure ni aramurika makaya mao. Aikari acio maugite mutambo ucio wa transformer wairwo mweri umwe muthiru na kuma hindi iyo matoire ndumaini orire mawira maria mahuthagira hinya wa thitima marikitie kuhotoma. Tuna thina wa thitima kwa hinda ria mweri umwe na ni turaigwa nginya guoya niko tuthiaga thoko rucini tutirahota nginya guthie thoko twina mathina maingi no wethire mundu akumagaria ta ithu atumia no kurwo ina muthuri akorwo ari mucii atuika wa gukumagaria ni tondu ngota guthie thoko nginya wi wika ni tondu turaigwa guoya ugo tukehoya moke tumatucokerie thitima. Maugite kuiywo kwa mutambo uyu wa transformer ni undu kumarehera hathara nene oriri ona thukuru cierekeire kuhingurwo. Nekoretwo haha kwa ihinda raihu muno tondu yaikirite haha 1980 something hindi ya Moi. Ugo tukorwo twina thina muingi muno ni ukorwo nyamu ino ni tuteithitie ikariri na ni koretwo gicabu itura riri ria Magumu na mwena umwe wa Naivasha East. Ugo ni andu aingi muno matari na thitima. Haha niho irarutirwo iraguithio haha na iracokera kunurio haha ni aruto indo ciothe cia thiini. Ugo no twihoe andu a Kenya Power nao magarie kuhala kicohoro uyu nigetha ithu tukorwo twina thitima tondu tukiriaga ta andu aria angi. Gukiri uguo marenda atongoria aria athure mwena ucio guthingata kambuni ya utambia wa thitima Kenya Power gwikira mutambo ungi mwena ucio kuona biacara imwe cirikitie kuhotoma ta cia waturi wa mbao ni ciandikite andu aingi wira na ene cio ni marihaga igoti na njira nene. Ndamahoya aturorere ndeto iyo ya thitima nigetha tondu thitima ino ihutitie nginya Naivasha East na itura riri turia thini. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa ni Simon Gure. Inoro Rucini. Eja ya bururi ni ati mutongoria wa bururi wa America Donald Trump na murunae wa bururi wa Ukraine Volodymyr Zelensky maugite makinya manene ni marikitie gutacukio hari kunina bara na bururi wa Russia. Ni kurumirira giikaro kiria kirahanikire gatagati ga atongoria aya eri mukawa-ini wa Mar-a-Lago uria uri gitaru-ini gia Florida, America. Na Trump augite ona no araranirie na president wa Russia Vladimir Putin na njira ya thimu. Ona kuri uguo Trump augite kuri ona maundu meri marehete kienjimuti maria marakuruhania itoka cia mabururi macio. We discussed a lot of things. As you know, I had an excellent phone call with President Putin that lasted for over 2 hours. We discussed a lot of points, and I do think we're getting a lot closer, maybe very close. The President and I just spoke to the European leaders. Somebody would say 95%, I don't know what percent, but we have made a lot of progress on ending that war, which is really certainly the most deadly war since World War II, probably the biggest war since World War II. Na akigathiriria mieri ino Zelensky augite thutha wa mieri ino riu ari na umate gicunje kia 95 hari igana kia mathina maria mamagumire nikirikitie gutwithanio. Thank you for everything, dear colleagues. First of all, I would like to thank President Trump for a great meeting at this amazing place in his home in Mar-a-Lago, and we had a really great discussions on all the topics, and we appreciate the progress that was made by American and Ukrainian teams in these recent weeks. Na ripoti niyo gututirihira mohoro maitu maitha riri amukira mohoro mangi ikihanda thaa 4 rucini gitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
nĩ Tuva wa mathako. Safi. Karibu to hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige Faida Tupu. Twambĩrĩrie na kũmũrĩka ngucanio cia kerĩ cia makundi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gwetha njorua ya gĩtarũ kĩa Africa AFCON thĩinĩ wa makundi matiganĩte, na kũrĩa thĩinĩ wa group E timu ya bũrũri wa Sudan ĩrayũkirie ũhotani wa bao ĩmwe gwa kĩbũgũ magĩthaka na Equatorial Guinea. Algeria nao marahihinya Burkina Faso na bao o ĩmwe gwa kĩbũgũ. Timu ya Gabon ĩrathiĩ na mbere na kuonio kanyoni wa ng'ethe thutha wa kũgũthwo na igũtha rĩa bao 3-2 nĩ timu ya bũrũri wa Mozambique, na ngucanio ĩrĩa ĩretereirwo na hĩgĩ kĩnene gatagatĩ ka ngũthi igĩrĩ cia gĩtarũ kĩa Africa, Ivory Coast arĩa nĩo ateteri a gĩkombe gĩkĩ magĩthaka na timu ya bũrũri wa Cameroon maraumire draw ya gũbungana bao 1-1. Bao iria cirabungirwo nĩ athaki Amad Diallo wa Ivory Coast na kĩrabu kĩa Manchester United, gũkũ ya timu ya bũrũri wa Cameroon makĩigananĩrio nĩ mũthaki Ghislaine Konan. Beautifully done. It's a great ball to find Ahmad. He's got Bayo with him. Ahmad! Oh, what a goal! 2-2 for Ahmad Diallo. Magnifique! He gave the ball 1v1, went inside and killed the ball beautifully at the second post. Great goal. What a goal. What a player. 1-2, the shot. The goalkeeper was a bit out of his line. Nake minista wa mathako gũkũ bũrũri-inĩ Salim Mvurya rĩu nĩeranĩire atĩ waki wa kĩharo kĩa Mombasa Municipal Stadium nĩ gũkorwo kĩambĩrĩria mweri-inĩ ũkĩte wa Januari. Waki wa kĩharo gĩkĩ ũkoretwo gĩkururia ũndũ ũrĩa ũtũmĩte iheo nyingĩ cia mbeũ njĩthĩ cikorwo cikĩũrĩra, no akĩaria arĩ mwena wa Changamwe. Mvurya augĩte nĩ marĩkĩtie kũiguanĩra na mwene kandarathi na waki wa kĩharo gĩkĩ nĩ ũkwambĩrĩria ica-inĩ ikuhĩ. Ile kiwanja ya hapa Mombasa ambayo tayari ilikuwa imeanza zile changamoto ambayo mimi na wewe tunajua tutaisuluhisha mwaka huu ukianza Januari, tupate contractor ambaye atajenga stadium ya Mombasa. Wizara yangu tayari tumepata agizo kutoka kwa rais, na wizara ya ulinzi wamepata agizo hilo, na ndio maana zile stakabadhi ambayo ilikuwa upeane ushapeana. Kwa hivyo iliyobaki ni kutafuta nafasi kusuluhisha yale mambo madogo. Na muthia tukimurika maumĩrĩra ma ligi nene ya Ngeretha EPL thĩinĩ wa ngucanio iria cirathakirwo mũthenya wa ira. Kĩrabu gĩa Sunderland kĩranyitirwo draw ya bao 1-1 nĩ kĩrabu kĩa Leeds marĩ kwao mũciĩ. Gũkũ Tottenham muthia makĩandĩkithia ũhotani wa bao 1 gwa kĩbũgũ magĩthaka na kĩrabu gĩa Crystal Palace. Na gũkinyĩria rĩu kĩrabu kĩa Arsenal no kĩo gĩtongoretie na pointi 42 thutha wa ngucanio 18. Kĩrũmĩrĩirwo haha nĩ Manchester City kĩna pointi 40. Aston Villa kina pointi 39 na thĩinĩ wa timu ithatũ iria cireka ũru makĩria nĩ kĩrabu kĩa West Ham kĩnyitĩrĩire namba 18 na pointi 13 o thutha wa ngucanio 18. Burnley mena pointi 12 gũkũ Mĩthige kana Wolves makĩnyitĩrĩra Mũting'oe na pointi 2 tu. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige Faida Tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Noro FM. Good morning. Nĩ cihandĩte wega thaa ithatũ iri na ndagika 22 thaa ithatũ iri na ndagika 22 tondũ ndakumenyithia macini nĩ gũkwamĩte ya Changamkia Chris no nĩ yakorwo yacoka, koguo mĩtaratara ĩyo ĩngĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia ũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ no mbere nene. Nyambe ngĩthane na mũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi 100 cia kerĩ. Good morning. Urahinya thimũ yaku star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Rwĩmbo rũrũ nĩ ndĩrwendete mũno na rwĩtagwo ndinainũka thigũkũ.
rwimbo rũrũ rũgĩthira nĩguo gwĩka ndũrũ nyambe njĩtĩre mũndũ ũmwe ya ciringi 100 no nĩ wega ũrũthikĩrĩrie wega tondũ kũrĩ mũndũ ũtanainũka thigũkũ na matikũrega. Angaramani wenda kũmĩte gĩcagi indina inuka thigũkũ na tikũrega igana rĩtingĩ ndwarire na rĩnjokie ngĩrĩhe maitũ na ngiuga rĩnyue cukari njugerwo ndĩo no ndĩraũra kĩrĩo no ndĩrahia ndirĩ na njoini tithũku gũkũ Nyairobi tũtũragio nĩ mwĩhoko onacio mũthĩ rũciũ nĩ rũkerĩrĩra oma tũmĩano igĩ moimie mbũgĩ maimagini ikeno iria makenaga icio nĩ iroto ndarĩ kanyamũ mũhuko gũtirĩ ũthũire kũrĩa wega tiga kĩaga ona niĩ agwetangano tũmeciana ihũgie matu citinde mũciĩ gĩthiũrũrũka riko-inĩ kinya inengerwo wa mbere hura rũgĩo ona ingĩ ihũnagio nĩ mũciĩ gũitarĩ irarĩa amwe mendagia ng'ombe mweri wa kanana nĩgetha mambĩrĩrie kwabanga thigũkũ makaiga mbeca tũrimo-inĩ magakira ona ũngĩ marũma mĩkonyo matingĩrekia wacha mchezo ya thigũkũ ici mawanjareke ngũtarĩrie thigũkũ nĩ rĩrĩa rĩothe ũtekũrĩo nĩ igego ihĩndĩ rĩoneko kamunya kĩrĩa kĩrĩho na mbembe oneko kamiuna gathawathawa ĩkainya ĩni thigũkũ njega nĩ rĩrĩa wĩna nda njega nũrĩoneka rĩgakira kuo tangiria mwanga woneka ũkawĩikia kuo mĩtũkĩ na woimĩra ndũ-inĩ mĩkwekwe ndĩrĩ ũtiganu ũkĩũniĩ nĩngenago na igĩthĩnjaga thungura bata nĩ nyama ngarorere na gatheri ndona karũbũ ndatarĩ kinya cia njaũ rũciũ ngĩũkĩra thigũkũ nĩrathirire kwisha mũhatĩkano wa thigũkũ ndihotaga karirĩagia goro ta nĩguo ngwa njogu ndeka mathabu anja yarega kuoneka koiga ngindĩrie mũciĩ witũ ndũrathama ondere inũka ciothe gakwa nĩrĩ ũkeruaga mũsafiricĩra ndũtũ indo twa thigũkũ ingĩkĩinũka ndĩa mũgogote nĩ ũrĩ wĩra nĩitũgacemania mũgĩũkana niĩ ngĩinũka nĩitũgacemania mũgĩũkana niĩ ngĩinũka thigũkũ ciothe gakwa nĩrĩ ũkeruaga mũsafiricĩra ndũtũ indo twa thigũkũ ingĩkĩinũka ndĩa mũgogote nĩ ũrĩ wĩra tũgacemania mũgĩũkana niĩ ngĩinũka tũgacemania mũgĩũkana niĩ ngĩinũka okuo rĩngĩ okuo mbũrũ wa wanja ũraigua cami ewa nyambura gĩkũrua the ũrendia mwĩtha kũu makongo mathondeke mwĩrĩ wĩ mwega mwega mũno ũyũ etagwo mũcwe kuma kwa Inoroi no ngwendaga kwaria na John Karũri nĩwe ũcio John Karũri ũkĩrĩ mwega mũno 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 mũcwe wĩ thĩ yakũ nĩ Nyĩrĩ mũico-inĩ wa Nyĩrĩ biũ nĩ ndĩmĩũĩ Nyĩrĩ itũũra rĩgetwo atĩa kwa Mwea B kwa Mwea B mũico-inĩ wa Nyĩrĩ hasa harĩu hau nĩ gakawa location
Kau ona ndirakumenya riu udete ta njira atiriri. Wauma Nyeri ugathie nako. Uguthie Narumoro. Narumoro, yes. Uthiite urathie Nanyuki. Ehe. Ukinye handu hau itwo nyumba ya Raudi. Nigukorwo ngerete gwa sessioni. Kwa? Ha sessioni. Hau ndiho wega. Ukiuma Nyeri ukihana ta urathie na Nanyuki ri. Na indo kugera haria ha muthungu witagwo sessioni kana kuingira ta urathie kuria kwa IDP. Nanyuki. Oh, sorry. Urahana ta urathie Nanyuki. Uhetuke Narumoro. Uhetuke haria ha thamaki hetagwo Trout Fish Farm. Uthie na kuriu. Uhetuke Bagureti. Ni nguhetuka Bagureti. Ucoke uhetuke kaharo ka ndege. Wahetuka kaharo ka ndege ri. Ukinye handu hagwitwo kwa huku nyumba ya Raudi. Riu wambate na njira iyo nginyania mwico turiganite na forest. Ya Mount Kenya. Riu hau ni hindi haya ukoragwo na kou. Kuria thiini piu ati gatura wageta atia? Kwa Mwea B. Riu hau nguri ya riu ndoka kwa Mwea B na no nginya ndigire ni ndoka. Ukuria wa Karuri. Wa Karuri arutaga wira uriku? Ni kurima ona riu ndi mugunda ngihura ndawa. Wi mugunda niki urarima? Ni waru. Waru na njira njega. We no kugerageria Koguo January twacoka njuke mugambo wa murimi na kou. Ndirebete uguo wega no ni ndigwita. Kiige na be wakinya no na kou gutingiaga arimi ngiuka kuona. Acha. Hakiri hega riu mundu gwitwa wa Karuriri. Kuri gugwachaga mukia waingira thaa cigana? Nyingirie ria mubana muiretu uria. Wana kuria Nyandarua. Riu hindi yo nirio nyingirire. Na ni waigua ni aracira muiretu ucio? Muno. Tukwenda mbeu njethete icio. Ni. Niguo bururi uthie na mbere. Riu ri. Ni ndikwenda kuiga muno nigetha ni njui ni Bobo wamba kuiga thi. Riu ndagwita tondu ni ukiingirire ri. Wina ngiri 100. Thank you hari Ngai. Riu ona ni iranjira ni ciaingira thiini wa thimu yaku. Koguo mundu wina gathiri tondu ni arakuigua ni agukigira. Niguo. Hari mundu wi hau hakuhi na hari uri? Acha ndio nyika. Ode mugunda. Na hau ni ndireciria haha na heho kuringana na uria ndiraheciria ri. Heho to ne kionde akihura ndawa itigakihie. Ni bugetha waru ndikahie. Na ndireciria tondu riu ni January uguo tondu ino yahota kuringana na yahota kugomana na mbia kana ona mitarira atia? Noguo. Amitarira mweri-ini wa gatatu uguo ri. Ikorwo ikiuma mbeca njega. Wahota gutobora? Ni wega wa Karuri. Thank you very much. Asante sana. Ni waigua athuri ta acio mangenagia muno. Ni waigua ciakorire wa Karuri mugunda. Riu ona tutigutinda tukiuga wacu ciakorire wa Karuri mugunda. Good morning. Riu ni hindi ikihandite wega thaa icigana thaa 3:31. Uguo ni kuga ciatigara ndagika riu 22 na tondu macini yakwa ni gukwamite ndiramenya uria tugutwarana no reke njuge wethie na mbere ona kugeria nigetha mitaratara ngimikira tukorwo tukimenya kana ngikorwo ngiuria aria mari kuria iguru uria haguthie *236 *2# ikwamirio thaa 1:30 yahinguka thaa 3 igikinya. Noro TV turakurehera mugithi munene muno wa kurugia mwaka ni wa gatatu tariki 31 mweri uyu kuria Quev Sound Lounge Station Mwea. Nini ndobire wendo ati ni gukwira na maunyete rwimbo naruo ni tu ukiringithirio ni aini wendete na Kijo na Mike Muremi na kio kigoco uringithirio ni Jeremano. Turugie mwaka tucanjamukite kuria Quev Sound Lounge Station Mwea. Ngai menyerera ngoro yakwa.
ni ugoko cemania na atangathi akwendete a mugithi wa Karede wa Ndeithi na DJ Mark George nao MCs ni Jona Tugikonyore na Kamonde ni tariki 31 mweri uyu kuria Quef Sound Lounge Station Mwea turugie mwaka in style. Mwagoyo ni ukamemerekio live Inoro TV, Inoro FM na View Sasa kwa bireria thainya cio tuko ndukana tere wanda thaya mukurukuthu tugatumendeke. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makureheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Wena akaunti ya kuigithia bengi-inĩ ya KCB, thiĩ na mbere na kuigithia na ciringi 2,500 o mweri gatagati-inĩ ga tarĩki 26 Dithemba 2025 nginya tarĩki 26 mweri wena 2026. Igithia ciringi 50,000 gũgĩkinyĩria mweri wena 2026, wongerere mweke waku wa kwĩhotanĩra kĩheo kĩrĩa kĩnene. Rĩu pressure ya back to school kĩhonia kĩayo nĩ bengi ya KCB. Tũrorete kũhingũra macukuru na gũcokanĩrĩria records cia cukuru ta kwamũkĩra bithi, kũbanga akaunti ũrĩa kwagĩrĩire na maũndũ mangĩ maingĩ nĩ kwa bata mũno makĩria harĩ cukuru. Cerera bengi ya KCB ĩrĩa hakuhĩ nawe, tũkũbangĩre mĩbango yaku ya kũbanga rekondi cia cukuru na ihenya na kwa ũhũthũ makĩria. Thaa ithatũ rĩu nĩ weno na ndagĩka 37 na nĩ wega thiĩ gĩkũmenyithagia maũndũ, na niĩ ngwĩraga nyendaga gũkũmenyithia maũndũ marĩa mega biũ. Ũndũ ũmwe nĩ atĩ ũgĩkorwo nĩ ũrenda kwĩbangĩra karũgendo, wahota kwĩbangĩra karũgendo gakorwo gatikũingĩrana, na haha nĩ ngwĩraga maita maingĩ tondũ we rĩngĩ hihi ndũramenya kũrĩa ũrathiĩ no kũrĩa umĩte. Rĩu ũgĩkorwo hihi nĩ ũrenda gũthiĩ rũgendo handũ oro hothe nginya thĩ cia kũnene, nĩ wega ngwĩre atĩ nĩ wega kũmenyaga nginya kũrĩa ũrathiĩ, na tondũ we ndwĩmenyera rĩ, ndwaranĩrie na View Travel kũgerera 0703 254 254 0703 hĩndĩ ĩno nĩ wega ngwere ũhoro wa Citizen Duka. Citizen Duka meho nĩ ũndũ waku. Haha nĩ ũkũhota kũgũra indo, yes, ũgũre kĩndũ ta mũtu thĩinĩ wa supermarket, ũgũre kĩrĩa gĩothe ũkwenda ũcoke ũrĩhe mbeca ka 6,000 na kĩndũ kana oro iria igĩũka. Warĩkia kũrĩha rĩ, inengerwo nduthi ĩyo ĩkũrehe indo icio nginya harĩa ũrĩ, na cioka rĩ ũkũmũrĩha ciringi 200. Ũguo nĩ kuga atĩa? Citizen Duka no gũthiĩ harĩa rũrenda-inĩ download app ya Citizen Duka kana kũgerera View Sasa no ũkorwo na app ĩyo. Weka ũguo ũrĩgũraga indo ũtagũthiĩ atĩ ware raini ũgakora mũndũ ũrĩa tera mara kama macini karĩa gakũrĩhia nĩ gathũka, hagetwo mũndũ ũngĩ na hau oke ahingũre pini ũtinde hau. Ĩhĩ ndeto ĩyo nĩ ĩrathira na nĩ ĩrathira piũ.
nawe ngwire ningĩ harĩ ngari cia wingo, ngari cia bata mũno ngari cina ũbacĩrĩri mũnene, ingĩra thĩinĩ wa Play Store kana App Store, na hau nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka. Nawe ningĩ mũruti wa wĩra wa thirikari handĩra kwĩra ũhoro wa MyMobi, harĩa ũngĩkorwo ũkĩona ngombo ya nginya ciringi 20,000 mũcara wa mweri ũrĩa ũroka ũkorwo ũkĩrĩha. MyMobi nayo ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku *531# ũrũmĩrĩre mĩtaratara na maũndũ moke wega. Rĩu no tũrathiĩ na haha ngagĩkwĩra nĩ hĩndĩ ya festive season, no tũtanaingĩra hĩndĩ ya festive season nĩ wega nyambe ngwĩre ũhoro wa bengi ya KCB. Na gĩtũmi gĩa gũkwĩra bengi ya KCB nĩ tondũ bengi ya KCB nĩ ĩragũbacĩrĩra mũno makĩria hĩndĩ ĩno tũracokia ciana thukuru. Ũngĩrora nĩ ũkuona rĩngĩ kwĩna mathĩna, na no ũkorwo na mathĩna wa kĩndũ kĩa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ bithi. Wa kerĩ rĩngĩ mabuku mwana nĩ rĩateire nĩ rĩenda kũreplacewo. Wa gatatũ nĩ rĩngĩ nginya shopping yake na maũndũ make mangĩ maingĩ. Bengi ya KCB ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mwana waku tondũ nĩ agũcoka thukuru rĩ, na igacoka kuma Monday nĩ weroka, andũ arĩa maraingĩra grade iria ingĩ grade 10 nĩo magacoka Monday oro ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu tondũ nĩ aracoka rĩ, aranĩria na KCB, thiĩ ũhingũre account kwa KCB. Na KCB ongorwo wĩna account yao, ona ndũrendwo atĩ maũndũ manene, ndũrendwo gũtinda ũgĩthiĩ kũndũ kũnene, thimũ yaku ĩgũkorwo na account ya KCB. Ona rĩu ũngĩkorwo wĩho ndwoe thimũ yaku, ũhinye *522#, thiĩ thimũ-inĩ yaku ũhinye *522#, na nĩ ũkwĩonera hatarĩ nganja atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩheo ngombo. Gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo nĩ tondũ KCB nĩ makwĩraga o makoragwo makĩhe value nene mũndũ, na makwĩraga KCB ni yetu, KCB for people for better. Magakwĩra punguza pressure hĩndĩ ĩno ciana iracoka thukuru, bata nĩ gũkorwo wĩna account ya KCB. Mahinda mega mwaka mwerũ wĩna irathimo. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Kumagoko Inoro FM. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Merry Christmas gũkũ kwa Inoro FM. Good morning. Na maũndũ magĩikarero marĩ mega, ngakwĩra Merry Christmas. Ithuĩ Inoro FM tũthiaga tũgĩkwĩraga maũndũ marĩa meho. Ta rĩu niĩ nĩ nyendaga mũno gũtigĩrĩra nĩ ndakwĩra ndeto ĩrĩa ĩho. Ta rĩu nĩ ngwĩrire Changamkia Chris mũthenya wa ũmũthĩ, ndakwĩra wega hena ciringi 500,000. Mũtambo ũcio wacoka wagwa kuma thaa 1:30 wacoka thaa 3. Ngwĩciria andũ arĩa magũkoragwo makĩchangamkĩra nĩ mona, na ndetĩra andũ erĩ mbia. Rĩu ũrĩa ngwĩka, mũndũ ũrĩa ũngĩ ngwĩtĩra ngũmwĩtĩra ciringi 100,000 handũ ha ciringi 500,000, tondũ mũtambo nĩ ũkĩgũire. No mũndũ wothe ũkũgeretie ũmũthĩ, rũciũ nĩ ngainyitithania, nĩ ndaria na andũ arĩa angĩ nĩ ngainyitithania, kwoguo nĩ ũgakorwo ũrĩ thĩinĩ wa draw ya rũciũ. We twanjanĩrĩirie nawe nginya rĩu no ũgakorwo ũrĩ thĩinĩ wa draw ya rũciũ. Rĩu ũkĩmenye thutha wa ndagĩka 13 nĩguo ngwĩtanĩra mbeca cia kerĩ, na ndĩraria ũhoro wa ciringi cia gatatũ rĩu cia mũico 100,000. No we ũgakorwo ũkĩgeria rũciũ, tondũ rũciũ ngetanĩra $1,000,000 na oke nĩ $1,000,000 mweri ĩmwe, nĩguo ngetanĩra $1,500,000. Kũrarĩ na $3,000,000, imwe cia mweri 25 na iria ingĩ cia mweri ĩmwe. Hau nĩ ndĩrenda ũnyite wega. Thursday nĩguo ngetanĩra $3,000,000. Rĩu kwoguo weterere thutha wa ndagĩka 12, thutha wa ndagĩka 13 nĩ ngwĩtanĩra ciringi bũrũri wothe ũkĩiguaga 100,000. We ũkũingĩrĩte ũmũthĩ ũgachangamkĩra, rũciũ ngĩneana $1,000,000 ũgakorwo ũrĩ thĩinĩ wa system.
hau nĩ njũĩ nĩ wanyita na ngagĩcokia ngatho mũno atĩ mũciĩ ũrauga atĩa ũhoro wĩgiĩ KCB ndakwĩra atĩrĩrĩ no nyite haha wega. KCB ĩrakũrora wega mũno hĩndĩ ĩno ya thigũkũ. Kwanja ũngĩgĩkorwo hĩndĩ ĩno ciana iracoka thukuru, ũngĩkorwo ũrĩ principal kana baza kana ona manager wa thukuru kana mwene thukuru yothe nĩ KCB nĩ ĩrakũmenyithia. Ũngĩkorwo na account system yao ya kũrĩha ĩrĩtũmaga mbeca icio icokanĩrĩre in such a way ona ũngĩenda kũmenya ũhihinye ũguo menye nĩ ciana cigana irĩhĩte ndagĩka-inĩ ĩno kũgerera KCB nĩ ũrĩonaga bithi ũrĩa yarĩhwo. Na njĩra nguhĩ maũndũ nĩ makũhũtha mũno wona ngoo nĩ ũgwĩtĩkĩra kana wĩna account ya KCB harĩa ciana irĩrĩhagwo irĩkoragwo ikĩrĩha. Namba igĩrĩ, ũndũ wa mwanya mũno mena kĩrĩa gĩtagwo asset finance. Ta rĩu wĩna thukuru na thukuru-inĩ ĩno rĩ nĩ mũrenda kũgũra mbathi ĩyo nĩ 105%, hatirĩ mĩario, ũkaheo ngombo ĩyo. Nĩ mũrenda gũthondeka clean energy, mariko mega, mariko maya ma clean energy, hau hena asset finance. Na njĩra nguhĩ ona mũgĩaka nyũmba KCB ĩho nĩ ũndũ waku. Rĩu KCB makũmenyithia KCB for people for better. Ndwaranĩrie na KCB kũgerera 0711 087 000 0711 087 000. Mahinda mega. By the way, niĩ reke ngwendere Christmas njega mũno harĩa ũrĩ, na ndũkende kũmenya mũndũ ũrĩa ũngĩ arekaga atĩa kana kũrathiaga atĩa, na ndũkegerekanie na mũndũ. We ĩka maũndũ maku nĩgetha ndũgakorwo mũgĩcaba kana akĩringwo nĩ iringa mũraringanĩrio hamwe. Ndenda rwĩmbo rwĩtagwo mwĩgerekanio rũngenagia mũno tondũ kũrĩ andũ megerekanĩrie mũno. Rũrũ nĩ rwa Mũsaimo wa Njeri na rũkinyĩre mũndũ gwĩtwo Mũirũrĩ wa Komuthai nĩ aranjĩra atĩ nĩ arwendete mũno. Mwĩgerekanio rwĩmbo rwega mũno rũinĩtwo nĩ Mũsaimo wa Njeri. Ndũkegerekanie na mũndũ ũngĩ oro wothe. No ũkĩririkane ndĩ na ciringi 100 cia mũthia *236 *2#. Kĩndĩ rũcokere rĩngĩ tondũ nĩ rwega mũno rwerũ rwĩtagwo mwĩgerekanio, na ndũkagerekanie na mũndũ, weka maũndũ kũringana na ũrĩa ũrona *236 *2#. Nĩ ngwĩrire macini yakwa nĩ yambire gũkwama. 2 3 4. Mwĩgerekanio mwanake tigana naguo, mwĩgerekanio mũirĩtu tigana naguo, ũrĩa niĩ ndĩreka tigana naguo biũ. Rekei ndĩmwĩre nĩ kũrĩ ũndũ nahĩ na nĩ kũrĩ iregaga mĩtheko, na mũrega kĩirwo ndarega kĩhetwo, mũndũ nĩ arũmie kothi yake. Andũ me maũndũ na nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩcaria kũna wage anja, waigua gũkigwo mbu nawe tiga kugo tamenyete gĩtũmi kĩayo. Waigua ũyũ nĩ mũici na wagathiĩ kũiya, waigua nĩ mũgũthi na wathiĩ ũkagũthe, waigua nĩ kauci na wagakauce, waigua nĩ mburũka na wakaburũke, na mwĩgerekanio nĩ warĩire ciora na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ. Andũ aingĩ mamenyerete kwĩgerekania, wona ng'ania rĩ mũrĩu ũkararamba, na rĩngĩ gwaku gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa we. Kamau aritaya na nĩ handiceti na wakaritaya mũiganane, angĩakaya higa ndũngĩara toro na wokaje yaku ĩgakwama. Jonia kwa baruni ũgathiĩ gũkomba na ndũĩ wega ũkarĩha atĩa. Jonia gũra ngari ũkagũra yaku ũkiugaga ndũngĩthiĩ na wangũra. Waigua ũyũ nĩ mũici na wagathiĩ kũiya, waigua nĩ mũgũthi na wathiĩ ũkagũthe, waigua nĩ kauci na wagakauce, waigua nĩ mburũka na wakaburũke, na mwĩgerekanio nĩ warĩire ciora na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ.
mwanake wona ng'ania akenywa ngwai ndutige kwigerekania ni ugote mbao kana marwa oikioda kiukurira njera haya ungiona muthoni aramitwa bisi na wokwaia ikurara mutwe angikira mini tondu ari na ikere na niguo hijite okenyuayo ungithie gucera kwa nyina wa Roisi ukore buriji ni ndiamu utuku ucio wothe ithe wa Gakenia ni mandagikoma na thayu waigua yo ni Moisi nayo gathie kuia waigua ni Muguthi nayo thiuka gothe waigua ni Kausi nayo gakaushe waigua ni Buroka nayo kaburoke na mwigerekanio ni warĩire ciora na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ Mũtumia ũyũ ndũtige kwĩgerekania kĩrĩa wona kong'ania ũkerirĩria ũkarara mũkĩrũa na mũthuri guo burĩ ũngĩigua kĩrothi gĩkĩhũra mũka na wokanjia waku na icinga na rĩngĩ nĩ mũndũ mamegwetereire kĩorio magĩkaruta mũrera ũngĩona mũthũngũ ehumba ikonia na nĩ mũgũrũki ũkenyua rĩo enjwo na kanyoi na woka ngũrũtwo kĩra gatĩnĩ baconi waigua yo nĩ Moisi nayo gathiĩ kũia waigua nĩ Mũgũthi nayo thiũka gothe waigua nĩ Kausi nayo gakaushe waigua nĩ Buroka nayo kaburoke na mwigerekanio nĩ warĩire ciora na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ Ona mũndũ ejetwo ta nyũngũ ngurumanie akemota maguta tatumia mĩkondi na rĩngĩ hihi ejetwo nĩ ũndũ wa magata turo waigua ndĩna nduka ya kwendia mĩtumbo gatiga warimu gĩa yaku waigua mwana wakwa nĩ arathiĩ rũraya mũgeka harambĩ waku athiĩ nyina wa mũgũre na ithe wa mũgũre ndũngĩmakũra na wikendi mekĩrĩte jini na menyetũkepu no ũmamenyire na ithũri waigua yo nĩ Moisi nayo gathiĩ kũia waigua nĩ Mũgũthi nayo thiũka gothe waigua nĩ Kausi nayo gakaushe waigua nĩ Buroka nayo kaburoke na mwigerekanio nĩ warĩire ciora na kũu kũngĩ inyuĩ nĩ mũĩ mũirĩtu ũyũ wona ng'ania agĩthiĩ rũthi waigua kĩgana nĩ aranyakire mũgũthũ ona wathaka nĩ ũkũreherwo mbu chunga Weliwo jia kama dhokong'o imadho njaga nyathini to pod iti omera wete moricho mag pinyni imadho kong'o to odi onge chiemo joha pipe muyaino lolanga mundu na hunga inzaga leka kufananina ulakora inzira ama ulakumirwa ufunzirwe mukari usakuliri mujela oi ayebwa maboti gakonyereng'ania okorore gingokora naye kwagania ogosindana na inche igokorosa bosa oe mwana janukia yelekanye na kwa nongi numete numbani lina chendo ninge na numba ya nindingwa chendo nongi asi ndugu yangu usige matendo ya watu tosheleka na chochote ulicho nacho ukifuata ya watu ndugu utaumia bure Ona mũndũ ejetwo ta nyũngũ ngurumanie ucio etagwo Musaimo wa Njeri rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo mwĩgerekanio ũrakĩgerekania nĩkĩ ta ũrĩa ngũkwĩrĩte kuma kĩndũ thaa ĩmwe na nuthu nginya thaa ithatũ macini yakwa nĩ yambire gũkwama na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ndagĩkwĩra ngwĩciria wĩ kũgeragia kana wĩ kũingagĩra changamkia nĩ wonire ũguo na nĩ ndakwĩra mũndũ wothe ũkũingĩrĩte ciake igatukanĩrwo mũthenya wa rũciũ no tondũ ndikiuma itaheanĩte wa mbere nĩ ndĩmwĩtĩire kĩrĩci ya 100 wa kerĩ
ona riu nindiretera omoro riu ngiri igana oro riu wa gatatu no mundu wothe ukugeretio muthi ari thiini wa system ya rucio ya milioni 1 riu ha ndiraina rwimbo ruru kana ndirathaka rwimbo ruru tondu riu wewe kuria mwea muthenya wa rucio weterere nduri waigua undu mwega toyo Mike Murimi niwe wetagwo wa Munyururu agakorwo ari kuria Kiev South Lodge Station ni kuria mwena wa Mwea niwe agatongoria cia muthemba uyu arega juga ndi ndona mundu ungikuinira mathaa matano non stop ta Mike Murimi onake Jerman wari ngithie icinge cia mwena uyu ungi nikuo turarugiria mwaka kuria Kiev South Lodge Station ni kuria mwena wa Mwea Gwito Mwea ngakobikie ureage musere kwamba simati ona musere wambisori todike mbembe ngakobikie todinga gutembeze utusimo sakude todito kadambire roero anyamimbi wanda daya mokurukuzu logatomendeke wanda daya mokurukuzu logatomendeke Ndona ongetawe kumarere andasiarirwe nderigwa njogoi nangigwa ndithi wanda thaya mokurukuzu logatumendeke wanda thaya mokurukuzu logatumendeke tothi gwito Mwea ngakobikie ureage musere kwamba simati ona musere wambisori todike mbembe ngakobikie gere ya buronje ngagokwire mababae totethia gwa kanombi totekarete nengite wanda thaya mokurukuzu logatumendeke Hello we mwega uyu atagwo Muswe kuma kwa Inoro Muswe kuma kwa Inoro tanyitithania na mundu gwitwo Stanley Wahome Stanley Wahome niwe ucio Wahome ari mwena uriku Wahome Jafine haya we haweri ya Jafine Jafine haha sa tondu ni njui Jafine ambe moeta wo Jafine odja mwena uria mukuru uria haria Jafine yakoragwo mbere we Old Jafine hau Old Jafine we tauni kana weha we tauni kata kiri hore tondu ngianjira ndi haha tauni riu wanjira ndi hau tauni we hau tauni ndi haha tauni we duka-ini kana we ki-ini ndi handu duka-ini ni kwendia wendagia kana waka kugura kwendia nyenda aya duka yaku itagwo atia reke andu magakoragwo riri ni maragura ndirenda kwanja kumatuma duka-ini haku itagwo atia ate ha muthambi muthami niwe we nowe muthami muthami. 哦， na riu niwe ukoragwo ho
athirikari ecoka nĩ wega mũno mũthami rĩu nĩ ndagũtũmĩra 100 ũingĩrie thaa cigana gũkũ thaa ĩmwe na ndagĩka ta 2 kĩrore thimũ yaku na ona wĩna mũnyaka tondũ rĩu we wĩna mĩthece mĩingĩ tondũ ona rũciũ rĩ no ũgakorwo ũrĩ thĩinĩ wa ndurũ nĩ waigua nyamũ nĩ kwambĩte gũkwama no nĩ yacokereria koguo ũrĩ o thĩinĩ wa ndurũ nĩ wega mũno Stanley Wahome wĩ hau Old Jabini. Asante sana. Thank you. Nĩ wega mũno mũno ũcio uma county ya Nyandarua nĩ kũrĩa Jabini by the way ĩrĩa original ti haha tũgeraga ĩna harĩa mbere rĩu ĩno ngwĩciria yagucirio nĩ bara ĩkĩgucio nĩ bara nginya ĩgĩkinya rĩu hau ũmĩonaga mahinda-inĩ ma ũmũthĩ. Good morning Jeff kwĩrwo atĩa? Nĩ kwega mũno ũrĩ okuo ndina ũru yes ũmũthĩ tuma na Njeri wa Kahiga na nĩ anjĩra ngũgeithie mũno ndamuona mũndũ ũcio mũirĩtu ũcio na nĩ acira mũno rĩu na nĩguo ngũmũragia rĩu tondũ nĩguo mwĩkaga rĩu ũngĩthurwo we ũguo no ũkorwo ũkĩaria kana nĩ ũgacenjia akĩnjĩra harĩ gaceri kangĩ ga kũrĩa Kĩrĩnyaga harĩ metho nacio maticenjagio nake nĩ wa ngurubu ĩyo rĩu nĩ ndagĩkena nĩguo nawe woerere rĩu kuma hau mũthĩ gũtirĩ mĩario no nĩ gũcanjamũra rĩu tondũ rĩu menye andũ rĩu me Christmas mood andũ yathira by the way Christmas ndĩrathira tondũ kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ matigwĩka igongona mũthenya ũcio andũ othe nĩ mareka makarĩtwara 26 angĩ makauga matikũtwara hĩndĩ ĩyo megũthiĩ kũrĩa metĩtwo magatwara 27 ona niĩ tarĩu 27 nĩ harĩ handũ tũraĩ na igongona rĩega mũno rĩu na kũrĩ ona ũtarĩkĩtie gũka ũmũthĩ no kũrĩ wa rũciũ rĩu hagakorwo harĩ hega rĩu naguo mweri ĩmwe rĩ kũrĩ amwe ta ithuĩ mendete teithuĩ twendete andũ a 7th day rĩ nĩ makumĩtie mũno thigũkũ ya mweri ĩmwe tondũ nĩguo tumaga rĩu mwaka mũkũrũ tũgathiĩ mwaka mwerũ rĩu tarĩu 31st nĩ mũthenya mũnene mũno kaĩ rĩu wa kanitha ũrĩkũ ndĩmo 7 nĩkĩ tondũ ndimenyaga mara nĩ kathoreki acha maranga nĩ wĩ wa 7 ndĩmo 7 aya completely reke njũrie atĩrĩrĩ mũndũ wa 7th day rĩ muthenya wa Saturday no aruge irio arĩa mũndũ nĩ marugaga arĩa atene matirugaga ona kĩ tondũ ndaiguire maraga akiuga atĩrĩrĩ we nĩ wa 7th day ndangĩthiĩ kũndũ no na cira ongorwo wĩ Supreme Court muthenya ũcio ndagacira ndangĩthiĩ kũrĩ andũ me very strict matingĩthiĩ rĩu maraga nĩ ũmwe harĩ arĩa rĩu oru piyo nginya ngari matingĩrurumia ũguo nginya ng'ombe ndĩngĩkamwo kuma 6 pm nginya 6 PM ĩrĩa ĩngĩ nginya ng'ombe ndĩngĩkamwo gũtirĩ wĩra hakuna siku hakuna no we nĩ ũthiaga ũkĩregagĩria nĩ thiaga ũguo ndĩ mũkora kidogo nĩ wega mũndũ twĩra mũndũ ũgwĩtwo Peter Iswang'ang'a nĩ thiaga ngauga atĩrĩrĩ nĩ kũruta Inoro Oroshine. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 4 aikaria matũra marĩa marĩ hakuhĩ na thukuru wa secondary wa Magumu mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua maraikara nduma-inĩ thutha wa mũtambo wa transformer ũrĩa ũtambĩtie hinya wa thitima mwena ũcio o hamwe na matũra mamwe ma wodi ya Naivasha ya irathĩro kũiywo na nĩ ũndũ wĩkĩrĩte ikaria cio wagagu mũnene makiuga mũtambo ũcio waga gũcokio na ihenya maya kũgũmĩrwo nĩ thĩna nginyagia wa wĩkinaĩ nĩ mwandĩki witũ Simon Ngure ũthikĩrĩirie makaya mao aikari acio maugĩte mũtambo ũcio wa transformer wairwo mweri ũmwe mũthiru na kuma hĩndĩ ĩyo matũire nduma-inĩ o rĩrĩ mawĩra marĩa mahũthagĩra hinya wa thitima marĩkĩtie kũhotoma tũrĩ thĩna wa thitima kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na nĩ tũraigua nginya guoya nĩkũ tũthiaga thoko rũcinĩ tũtirahota nginya gũthiĩ thoko twĩna mathĩna maingĩ no wethire mũndũ akumagaria ta ithuĩ atumia no kũrwo wĩna mũthuri akorwo arĩ mũciĩ atuĩke wa gũkumagaria nĩ tondũ ngota gũthiĩ thoko nginya wĩ wika nĩ tondũ nĩ tũraigua guoya ũguo tũkehoya
moke tu matucokerie thitima. Maugite kuiywo kwa mutambo uyu wa transformer ni undu kumarehera hathara nene oriri ona thukuru cierekeire kuhingurwo. Na ikoretwo haha kwa ihinda raihu muno tondu yaikirite haha 1980 something hindi ya Moi. Uguo tukorwo twina thina muingi muno ni ukorwo jamu ino ni tuteithitie itariri na ni ikoretwo gicabu itura riri ya Magumu na mwena umwe wa Naivasha East. Uguo ni andu aingi muno matari na thitima. Haha niho irarutirwo iragoithio haha na iracoka irakunurirwo haha na iraruta indo ciothe cia thiini. Uguo no twihoe andu a Kenya Power nao magarie kuhla kicohoro uyu nigetha ico tukorwo twina thitima tondu tukiriaga ta andu aria angi. Gukiri uguo marenda atongoria aria athure mwena ucio guthingata kambuni ya utambia wa thitima Kenya Power gwikira mutambo ungi mwena ucio kuona kuhotomata cia waturi wa mbao ni ciandikite andu aingi wira na ene cio ni marihaga igoti na njira nene. Ndamahoya maturorere ndeto iyo ya thitima nigetha tondu thitima ino ihutitie nginya Naivasha East na itura riri ria Giriu. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na waikari a kaunti ya Lamu ni morĩtie rũhonge rwa waki wa barabara rwa Kenha rũhike gũthinga marima manene maria marĩ barabara-inĩ ya Lamu gũthiĩ Witu na Garsen. Maugĩte nĩ marima marehete hathara nene nginyagia ya ikuũ makĩenda mathikwo ũndũ matekwenjeka na ihenya. Barabara kibinafsi ningewaambia watu wa Kenya juzi walituwekea tamak mzuri, lakini hata kuna kifo ilitokea juzi ya yule kijana dereva. Kumekuwa na pothole nyingi barabara saizi zimekuwa gari inapiga pothole, ikipiga pothole imekosa barabara, imetoka nje, imeroll, mtu amefariki. Ningeomba tu kila moja akaze, wenye Kenya wang'ang'ane kutengeneza barabara, kila pothole ambayo barabara ya Lamu yote ilitengenezwa juzi lakini yote iko na mashimo. Ombi letu ni ya kwamba hizo pothole ziweze kutibwa, ziweze kuzibwa kisawa sawa, si kuziba tu. Kuna saa zingine huwa wanaziba ile pothole inakuwa ni ndefu kuliko barabara yenyewe, so kunakuwa na gari na cheza barabarani. Tunaomba izibwe kisawa sawa. Na bũrũri nĩ atĩ andũ matanyĩire 13 nĩ makuĩte na wangĩ 100 makagurara thutha wa mũgithi kũra barabara na kũgwa gĩcigo-inĩ kĩa Oaxaca mũhuro wa bũrũri wa Mexico. Mũgithi ũyũ ũrahĩtũka gatagatĩ ka Mexico na iria rĩa Pacific rĩrĩa mũtino ũcio ũrahanĩkire. Ũrakuĩte athii 241 na aruti wĩra 9 na harĩ andũ 98 arĩa maragurarire, 36 mararigitwo thibitarĩ-inĩ. Ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩire mũtino ũyũ rĩu nĩ wambĩrĩirie. Amũkĩra